Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu Toria mahota na gatea mũkũthĩno Nĩ hinya wa mahoya tũmĩte hane ũguo hana Nĩ hinya wa mahoya ũkinyũkithagia ikinya Ĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi Gĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte Satana bereria wĩra wake gũkũ thĩ ĩno ahoire kĩrĩma-inĩ matukũ 40 ihoya rĩgĩtũmetirie magerio ma ngoma one mũrũ wa Ngai nĩ ihoya rĩa mũteithirie karĩ maita maigana ndanokĩra ndĩ mũmaku ndarigwo tondũ rĩu nĩ gwakĩa kwambĩrĩria irangirĩte ngaũrĩrwo thimũ ngahũrwo ngaigua ta ingĩcoka mĩrengeti-inĩ ngakuĩre kuo nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte makinuka monaga ta mararota mũthenya nĩ thĩna ũrĩkũ ciongĩtiria hinya wa mahoya ũyũ nĩ mũtumia wa ndigwa tigirwo tene ici nĩ ciana cia ngoria iria aciari nĩ makuire ithe na nyina wa ciana cia ndigwa rĩo gĩtĩ-inĩ ũrĩa watũmire anetwo nyina wa rũrĩrĩ nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte Makĩoka hinya wa indo na wotoka niĩ nĩ njũĩ gwĩ kũndũ njĩtanaga na ngetĩkwo gũtũra njitaga maithori mbere ya mũnyũmbi gũtũra ndĩnyihĩtie mbere ũrĩa ũndeithagia nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte na itanarĩkia kũmweterera ngamweterera wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete Mũrungu na itanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ wĩra wakwa nĩ gũtũra njetagĩrĩra Ngai na itanarĩkia kũmweterera ngamweterera wĩra wakwa nĩ gũtũra ndĩhokete Mũrungu na itanarĩkia kũmwĩhoka ngamwĩhoka rĩngĩ nĩ hinya wa mahoya ũtũmĩte hane ũguo hana nĩ hinya wa mahoya ũnginyũkithagia ikinya ndĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte nĩ hinya wa mahoya ngĩũkĩria maru makwa njũkĩraga hotanĩte nĩ gwĩta mwathani nĩ kũmũthaitha nĩ kũmũhoya nĩ kũmwĩrekereria nĩ kũmwĩra tũrigata rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ na nĩ maingĩ matarĩ maringithie no ĩndĩ wĩra witũ ithuĩ nĩ kũhoya mwathani nĩ kũmwĩra nĩ kũmũmenyithia nĩ kũmwĩhokera nĩ hinya wa mahoya nĩguo tũhotithagia na nĩguo gũtũhotithia tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũyũ na rĩo rĩtwa rĩa mwathani rĩgocwo ngetwo Bwana Wainoro ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani akandeithia akamenyerera na akangitĩra na ũhoro wa muoyo ndithanganĩtie kana tiguo Njoroge Kaimenyi makanika
ndiage kuona no kanjira we mitambo-ini na we murathime muno makiria tugitwarana wega na tugithi na mbere na kwira Mwathani Jumapili ino ya muthia ya mweri wa mugwanja ni tumubataire ni tukwenda kumuona ni tukumwihokera miturire itu ni tukumwira aturirikane ni tukumuria tuiguire tha ni tukumuria tutongorie ni tukumwira Mwathani roboia andu ayaku ona Pius Njoro wa Gituro ndiramuona thengio muno makiria. Asante sana na 19 General Shop Spring Valley na Cristiano the Saint Monica Jiro Parish na customer cia kuciothe igithike maina wanyi na wada mama kutana na maenda maravini we mitabo ine ukumanya giwanya Kiambi Njoroge mutetezi wa Kiamutugu Veris Kiario wa Kuikandara wa Beni wa Matara Nendera muona inyuothe ona Ngugi wa Murithi wika Juko mwena wa Kamwa Gikuria Gatundu North. Asante sana na bari yothe ya George Gicuru wa Kinyogorire Muru na Gigi family yothe marathimwo muno makiria. Asante sana ona kuikuma kuria Nyeri County ni ndakuona thengio muno makiria. Asante sana ona Mahugi Akaja wa Kaja General Stores. Asante sana na Murithi Shema Guka Digital wa Kiamutwira. Asante sana urathimwo ni Mwathani ona Solomon Kimani wa nyina wa Dishoni Charles wa Gasi wa Kuria Kigumo Muranga ona Miri wa Ithira na Joel Kagombe na Mamurion yeni ona Angelica we Kuria Ruiru kwerwo atia Kuria Ruiru andu maroiga atia guikaire atia muturire rathi atia ona toguo ninge Nancy wa Miri wa Ithira wa Mwangiria agikuona ona we urathimwo muno ni Mwathani tugithi na mbere na kumwihoka na kumwira aturirikane na kumwira atuiguire tha na tuhotanire maundu-ini mari mothe ona kumwira aroboi andu ake ni tondu ni ari tha ni tondu ni ari hinya ni tondu ni ahotaga ni tondu ni akinyagiria andu ake wega wake twamwihoka twamwirekereria na nguririkanie bado ndinoka moko matheri tuguikia matatha mairathimo na tuikia matatha ma kiroho kuria gwacheza kwina mbia ciaku star 779 hash na nguririkanie ati kwina andu eri o mundu egukorwo akiinuka na ciringi 50 star 779 hash rumirira makinya ma option 2 ni ignore option 3 ni cheza box mathanduku mana hena Mary Mebia Mary hatiri we thura hau ni bahati yaku na nguririkanie ndugutigwo theirie na bonus ya andu eri o mundu 50 na rahuthira ciringi 99 cio thina ukure mecio thake na igire kicheza ni hitukie nega telefone BCLB license number 000085 6 tugitwarana wega guku kwa Inoro kanitha ni wa Kimuri kia Inoro na ni atiriri tondu turainikereria mweri wa mugwanja na Ngai ni akoretwo mwihokeku ringi ni uramaka no karigwo mweri wa mugwanja ri uguthira atia uguikara atia guguthi atia maundu ri uria maikarite na uria muturire ni unyonetie na uria radwara ri ndi mumaku na haho ni ndirarigwo ngurutia nako ni ndirarigwo ngorora nako ni ndirarigwo ngurira ku ni ndirarigwo atirire ure to ni mekwambia na kuhurira thimu ri kunjira ati anga ni atia kurathie ati anga ni ubatie kuriha ngakina thiri uhanona maundu maikaire ona gwika atia na ngorora nako na nguthi atia na niguo maundu maingihire na ni maundu maingi mekuo na ni maundu matari maringithie na ni mokaga ringi magatutindika na magatuhatiriria na tukarigwo tukurora nako na tukarigwo atiri muturire ri wendaga atia na ithue urenda atia na ithue no guturoria nako ni wega nguririkanie muru na mwari wa ithe witu ndukae gwitigira tamaka menya Ngai ari hamwe nawe aikorwo wi muoyo wi mutongu wi millionaire ririkana God is with you. Isaia 41 muhari wa 10 twiraga ati tutikamake ni tondu Ngai hamwe nawe ni tondu nie Ngai waku uguo niguo twiraga ni atiriri muru na mwari wa ithe witu ni hari kamwana we ari mwanake na ni ageragira kundu kwari nduma nene muno makiria na akeigua guoya ni tondu kwari gutumanu nduma yari ndumanu muno mutito-ini no ni aiguire mugambo wa ithe ukimwira ndugetigire mwana wakwa ndi haha hamwe nawe no mwanake uyu ndonaga ithe no tu kumenya ati ari hau agithie na mbere na kumagara kuri athiaga na njira ni atiriri no twage kuona uria Ngai areka miturire-ini hitu no ngwenda gukwira Ngai hamwe nawe Ngai ndagutiganagiria guoya woka ri wiririkanagia atiriri Ngai hamwe nanie na ndukareke kindu kiria utarona gikumakia na gikuinainie ni atiriri menya nduri wika menya wina Mwathani
ndina mwathani no ngarathimwo tondu Jesu ari hamwe naniĩ ndũre nake na ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Ũyũ nĩ wa Mũrathani, ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno. Na ririkane kũingĩra kũrĩa gwa star 779 hash wacheza cheza rahũthĩra ciringi 99 na andũ nĩ mekũinũka na ngiri 50 rũcinĩ rũrũ. Nĩ mũico wa mweri, jipange vilivyo, cheza cheza. Jason Murray. Yes, nĩma na ti itherũ ndũre nake Mwathani na ndikonaga mogwati njikarage moko-inĩ make ndũgetigĩre na ndũkamake
ni tondu mwathani hamwe nawe toria Isaia 41 mwari wa 10 yugaga ananse mugeriro no kiuga haleluya ene mane haleluya ne kugosha ni tondu mwathani ari hamwe na ithuĩ kanya watu maini the carpenter asante sana na gitawar magogo na gasheri gake ona wakamano wa kuria kirere duro wa jogu ne ndakuona bogua fashion wa day ya makutano. Asante sana tugithi na mbere na kwira mwathani ni mwega na ni mwihokeku na ni mutugi na ni aritha ona gitau ataru bothekio muno makiria kiori wa Ruben wa kuria mushorwe. Asante sana ni kwihoka mwathani ni gwitikia mwathani ni kwirekereria mwathani ni kwihokera mwathani muturire witu na kumwira ni agirire KK wa kirigiti na yu Queen Zikarani ni ndageithika muno makiria ona muthemo ngijogo wa Ishaga Shirukuri atetu thekio muno urathimo ni mwathani tugithi na mbere na kumurikirwo tugithi na mbere na kwihoka mwathani tugithi na mbere na kwira mwathani aturirikane. Riz Kamau karibu sana. Gerard Maisho rajira tuko pamoja sana. Yeni ni muthenya mwega na ihinda riega na mwekio kimwega wa kwihoka mwathani na kwihokera mwathani muturire witu na kumwira ni mane turamweka na maratuona kuria kwa YouTube. May God bless you and do you good na muturie wega-ini wake maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu twamwihoka twamwirekereria twamwira turumbuie hena Moses wa hinya wa Raneti Pius Njorwa Ritena Estate White House Julia Jogi. Asante sana. Thank you so much. Na guko kwa Inoro maundu ni mega ni kuririkania ora wa kwihoka mwathani ni kwirekereria mwathani na kuria gwacheza ukaingira kuo ukahinya thimu yaku star 779 hash ukana tarithi murahura ukarumira makinya mario gutaririo ukirikia kumarumirira ogwo ugatwarwo he mathanduku manayo ni option 3 ni ati guthura ithanduku rimwe meri mena bia meri matire na nie ndina bonus yaku ya 50 andu eri o mundu na ni atiriri no shiringi 99 urahuthira no rikane ciuthi no kwire mecio thake na uigiririki na cheza ni tukienega telefoni BCLB license number BK0000856 kwa kio giaku ni besha undu wa keri uria mwathani araturirikania riu tukirikireria mweri wa mugwanja na riria tukuigua guoya ni atiriri wihoke hinya wa Ngai makiria ma mathina maku wihoke hinya wa Ngai makiria ma mathina maku riu ri nitukiuge atia iguru ria maundu maya mothe angikorwo Ngai ari mwena witu ri no ungitukirira ni Aroma 8 mwari wa 31 tukiuge atia iguru ria mathina macio ragera tukiuge atia iguru ria maundu macio makuhatereirie tukiuge atia iguru ria murimu ucio gukorete tukiuge atia iguru ria ruo ruria rukoretwo naruo tukiuge atia iguru ria urarigwo kwambia na kuno kurutia na kuno kurura nako tukiuge atia iguru ria kihana maithori tukiuge atia iguru ria mitangiko na ciuria nyingi tukiuge atia iguru ria gutukanirwo aikorwo Ngai ari mwena witu ri no ngitukirira gutiri ti merimo ti mathina tike no ni atiriri karirikana David makirwa na Goliatho ririkana Goliatho ni atigeretwo muno ni endageria Israeli guoya mbuto ya Israeli ni amendageria guoya muingi muno makiria na to uguo ningi na mundu ni akiena gitumio giothe nginya mbuto ya gwitigera Goliatho tondu ari murui njorwa no Daudi akiririkana undu umwe akiuga ati na manatithero ni ndoka wajokera na itimu ria moja ni ngoka theinie wa ritwa ria Ngai wa Israeli wa mbuto ya Israeli no ti hinya wakwa ni tondu Daudi ndetikirie hinya wake no ehokire Ngai ona ndenda gukwira wihoke Ngai rucini ruru ati mathina macio na maundu macio ragerera mwathani no we ungikuhotanira ati mathina macio ti manene gukira hinya wa Ngai witu na manatithira matigakomakia na matigakoinainie na ndugethimithanie mathina maria uragerera na hinya waku either wa kimuhuko kana wa muture kana wa wira kana wa biashara no ni atiriri maundu macio mothe ri tauga atiriri Ngai wakwa ni munene Ngai wakwa ni munene Ngai wakwa ni munene Ngai wakwa ni munene na Ngai wakwa ni Ngai ni munene makiria ma mathina maku makiria ma maundu macio uragerera brother na sister Ngai waku ni munene makiria mathire makiria mawagi wa bia makiria ma maundu maria mothe makurituheire Ngai waku ni munene Ngai witu ni munene no egwikana no egwikira no egutwikira theinie wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru amen. Aresu aboi wa Mugeshi
ndĩ mũiyũro-inĩ nĩ gũcoerera ndĩracoerera ceceni hakuhĩ nawe. Kubarikiwa nayo. Hara
Mwathani njigua nĩ gũcoerera ndĩracoerera ndĩ mũiyũro-inĩ rwĩmbo rwa rĩcwa mbũi wa mũgeci. Mwathani ĩtĩkĩra kũnjigua, ĩtĩkĩra kũndirikana, ĩtĩkĩra kũnũmbũia, ĩtĩkĩra kũrũmbũia yothe marĩ mĩtambo-inĩ ĩno makinyĩrie wega waku. No rwe mbara ciao ciothe Mwathani, tondũ we nĩwe ũrũaga mbara citũ nginya gĩturi gĩacio ũgatũhotanĩra. Ndakuona Joseph Gĩtahi wa kũrĩa Pipeline ũranjĩra 33 Pipeline Nairobi twĩ hamwe mũno tũkĩrathimwo thengio mũno na Bruja Ntombo roiga nĩ ameni nĩ ameni. Nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga andũ ake, kũrĩ Ngai ũkagĩra andũ ake. Ona mĩrĩngo iri wa kive nĩ ndamuona nĩ gũkinya nginyĩte mũiyũro-inĩ mũriku, nĩ gũcoerera ndĩracoerera. Mwathani nyitana guoko na ũhotanĩre na ũnũmbũie tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Thengio mũno na team blessed and favored. Asanti sana harĩa hothe ũrĩ tũgĩtwarana wega. Ona wa Beni wa Matara thengio mũno makĩria. Ona wa Biden wa Gacarage ya Kenya na nĩ ndakuona tũgĩtwarana wega, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Mwathani atĩ korwo Mwathani arĩ mwena witũ rĩ nũ ũngĩtũkĩrĩra. Nĩguo Paũlũ andĩkĩire Aroma marũa thĩinĩ wa Roma 8 mũhari wa 31. Ona moka marĩkũ kana marĩkũ rĩ usiogope, ndũgetigĩre na ndũkamake na matigakũinainie, nĩ tondũ kwĩ Ngai mũnene matu-inĩ ũkaga na akarũmbũia andũ ake na akamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ndĩrakũririkania kũrĩa gwa cheza kwĩna maũndũ mega maku, nĩ tondũ rĩu ũrathiĩ ũkahũra thimũ star 779 hash harĩa ũhũragĩra thimũ. Ndũrabatara ya time smartphone kana data bado, na nĩ atĩ wahũra okorwo nĩ rita rĩa mbere ũkwĩrwo uthure option 2 Inoro FM. Ũthiĩ harĩa option 3 nĩ mathandũkũ mana merĩ mena makĩria ma 100 merĩ matirĩ kĩndũ. Hau rĩu nĩ bahati yaku, thura rĩrĩa ũgũthura ũndũ ndũĩyo. Rĩu ningĩ na niĩ ndĩna bonus ya andũ erĩ mũndũ 50,000 no rahũthĩra ciringi 99 star 779 hash. Wĩrutanĩrie kũrĩa gwa cheza mbia ciaku ndĩ nacio rĩkĩrĩrie mweri wa mũgwanja wega. Na mũndũ tondũ no mũndũ nĩ akĩmakaga na akagĩa guoya na agetigĩra na akainaina na akarigwe gwĩka atĩa rĩrĩa mũtũrĩre wa mũrigithia na wa mũmakia na wa mũhahũra. No ngwenda gũkwĩra ona ũkĩmakaga, handũ ha kũmaka, handũ ha gwĩtigĩra, handũ ha kũinaina, handũ ha kũigua guoya, handũ ha gũtwekia, ĩka atĩrĩrĩ, move forward in faith not fear. Thonga ũthongete na wĩtĩkio na ti guoya. Ndũgetĩkĩre kũgũra guoya, nĩ tondũ roho ũrĩa Mwathani atũhete ti wa guoya no nĩ hinya na wa wendo ona ũhoro wa meciria mega. Ũgĩthoma marũa marĩa Paũlũ andĩkĩire Timotheo ma kerĩ 1:7 nĩguo yugĩte, ririkana Aisiraeli makĩrora magĩthiĩ bũrũri wa Kanaani. Nĩũkũririkana nĩ Firaũni mbere nĩ Iria Itune, nĩ makinya Pihahirothu, mbũtũ ya Firaũni thutha wao yũkĩte marathoni, yũkĩte mahiga mũno ĩmahanyũrĩte, na nĩ atĩ rĩu yarĩ mbũtũ nene mũno makĩria. Na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ makĩigua guoya ũkĩmaheherera, ĩtĩkĩrai gũcoka Misiri. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nake aramera mathiĩ mbere, makarigwo tũrathiĩ mbere tũthiĩ kũ? Ĩno nĩ mbũtũ, mbere nĩ Iria Itune, tũgwĩka atĩa? Tamaka wĩtĩkio, Musa kuoya guoko na igũrũ ũguo, gũkĩgĩa njĩra. We nĩwe Ngai ũrĩ atũrenda, iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigue ĩgĩcoka thutha, we waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩ atũrenda. Ĩtĩkia biũ, tigana na guoya, tiga gwĩtigĩra, tiga kũmaka, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Nĩ arĩ kuona agia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesu. Haleluya. Ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke. Ona Beni Gĩthaĩ kĩiyĩ wa Ndeice haha gĩtangari kĩrĩa brand new. Gai, no canare que
Muciĩ wake Winotana. Oh yes, thank you. Mwathani ndũkanate kerusi vario gĩtagwo gĩtangari kĩrĩa. Mwathani tũrĩria andũ aya kwa vario matikaigue gwasikia uzito kwerwo atia. Ageithania muno kũrĩa mwena wa Gathanjĩ na matũra marĩa marigicĩirie nenda kuona uko mitamboni na wewe wothe wĩ mitambo-inĩ. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega twerwo tũtigetigĩre twerwo maũndũ matatũ tũririkane Ngai hamwe na ithuĩ ona ningĩ twĩhoke hinya wa Ngai handũ ha mathĩna maitũ na ũndũ wa gatatũ twerwo tũthonge na wĩtĩkio handũ ha guoya. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo. Oh yes, thank you muno makiria. Naguririkania kuria gwacheza uririkane mathano marathoka tondu ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩguo kuneana ngiri 50 cia mbere. Ndũkeyohe na jamu *779 hash. Ĩni no ciringi 99. Rĩu we nĩ kwĩrutanĩria biũ maũndũ moke memega. Gĩcoka nĩgetha heane kanya gandũ kũgoca rwĩmbo rũmwe ketũine rũrũ. Mũtumia Mũsamaria tũmũkumie Yesu Kristo. Macio Mutumia Mũsamaria macio gĩthima-inĩ kĩanja kuhuku macio kĩnyue nyotete nĩ kwaga maĩ ma muoyo Bwana nĩ nyakoria ũndere maĩ ma muoyo. Nyakire gutaha maĩ macio Yesu angĩmũhoya maĩ macio kĩnyue ngoigua nyotete nĩ kwaga maĩ ma muoyo Mwathani ndakoria ũndere maĩ ma muoyo. Ũkũnjũria maĩ nĩkĩ maĩ macio ũkĩmenya ndũrakũũria maĩ macio kĩnyue nĩ kwaga maĩ ma muoyo Mwathani ndakoria ũndere maĩ ma muoyo. Nĩwe ũngĩnjũririe mbere maĩ macio ngũhe maĩ ma ũtũũro maĩ macio kĩnyue ngoigua nyotete nĩ kwaga maĩ ma muoyo Mwathani ndakoria ũndere maĩ ma muoyo. Ũtũũro nĩ mũnyotoku maĩ macio na ndũgacoka kũnyota maĩ macio kĩnyue ngoigua nyotete nĩ kwaga maĩ ma muoyo Mwathani
Oh yes, mutumia Musamaria, thank you. Tumukumia Yesu Kristo. Mitambo-ini Inoro FM Angels Choir makiumagara guku ni kwa Inoro mucie naguo ni wo tuginotana kanithani wake murekia Inoro getwovuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithĩtie ni amenyereirie akahonokia akagitĩra na akandũĩrĩra na kuori kubarikiwa nayo. Ni na nikanyarira ndakuhe ga kugoca mwathani na kifungo kia rwimbo kugera 0722200720 kana 0735989989 na no ndirakuririkania kuria gwacheza ndukeyohe na jamu andu eri o mundu 50. Imagine ukoburo 50 na ni muisho wa mweri *779# option 2 ni Inoro, option 3 ni cheza box matharuku mana meri mena bia meri matira une bahati yaku nie na nie ndina 50 cia bonus ya andu eri nguhe na ni ati no ciringi 99 rahuthira na ciuthi no igukwira mecirio thake na uigiririkia ara makinyiti 18 ometigitio guthaka cheza na ni hitukie nega telefone ni BCLB license number BK 0000856 arakari utogoce wa theru. Hello Inoro. Haro ndungata ya Ngai muturi wa mwiro. Ndi mwega ndire na uru. Ucio ni Githenya kuma Irutiti Borowai. Karibu sana Githenya. Akedo ndire ruringithia. Ruringithie. Ikuo kia mutumo Stefano. Ikiare gikuo kia maithori. Tondu we uragiro Ayahudi. Oi Ngai ya mahoro ama Makeinga mato makemonyita makemohora na mahiga Stefano akirora iguru akihoya Ngai mohero ndungata Ngai guo John Githenya nĩndacokia ngatho na Ngai atũre akwehete hinya hĩndĩ ciothe. Amen. Ũngeithĩrie ithe wa Gaceri wa Romagogo nĩguo na njathimanie harĩa Robesi Flyover asanti na wa Hope mũgumo-inĩ na Kanyoro mũgumo-inĩ othe magĩe na mahinda mega. Thank you John Githenya wa kuria Irutiti Borowai ni kugoca turagoca wa theru ni kwambararia turambararia wa theru na kifungo kia rwimbo. Hello Inoro. Ndogo ni kwega ndire na uru. Ni wa mona Keburu. Karibu sana wa mona ruringithie. Kirinyaga ruringithie. Yesu wenda hetagia ithima kiria okeire ona roho ndahetagia urango wa ng'ondu ciake. Kĩrĩrokagana mũno na mũndũ gũta Pastor Mwangi wa Jericho Manani Yovi. Thank you wa mona na heragwo Jesu we ndahĩtagia ikihingo kiria akĩire ona roho ndahĩtagia muromo wa ng'ondu ciake nĩguo heragwo. Hello Inoro. Hello. Ndi mwega ndirĩ na ũru. Karibu sana ruringithie Kamau. Ngai nĩarĩtũrathimaga athima mawĩra maitũ. Arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo Ngai witũ. Hello. Hello. Mwathani agoco Efradi muturu wa mwiro. Akumia muno Ngai. Ucietagwo mari wa irĩnĩ kagararie. Karibu wa mari ruringithie. Karibu ruringithie. Yesu we unyendete igurira hariwe iria bara inene nowe wa kuhonokia igambari-inĩ ciaku iye mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa. Efradi muturu wa mwiro. Nĩguo wa mari. Nĩndarugama kũrĩa APC iria-inĩ. Thank you. Atukuona Pastor Gacoki. Asanti barikiwa.
Amen, amen. Amen. Thank you na no tuthiete wega na wageshi wa kabiu ka ugalo kuma kuria Gatunguru Matara Gatundu North. Asante sana Moses Kihara wajira we kuria Karisheni na Rumoro na we mitambo ini urathimo muno. Hello Inoro. Edugata. Ndemwega ndire na uru. Ucio no wakigogo ini tatonyere. Neguo. Ira kadero igithia. Rurigithie. Rugendo ine lolo lwagothie igulu. Twarana na mwathi Jesu. Mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na mwathi Jesu. Twarana nake. Twarana nake. Twarana na mwathi Jesu. Akorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya. Twarana na mwathi Jesu. Reverend Mũturi wa Mũirũ. Neguo Njohi. Tũtingĩthiĩ tũraiki tũtatwaranĩte na mwathani Jesu. Neguo. Ngai akũrathime ũngĩkinyanĩra HS mũthuri nyendete mũno mũrĩithi wa Kang'ararĩ o harĩa Kĩrĩnyaga ũnjindambirio rĩ. Neguo. Ngwaithie mũno na Michael Njogu Fasters kĩarĩ o harĩa kĩbere guo tũtwarane na Jesu cheza no wakigogo irathimo mũno Reverend Mũturi wa Mũirũ. Asante sana ni kuria kwa cheza turaruga rĩu irũngo ria bia ngiri 50 cia mbere ni gukorwo ngĩineana kuria kwa cheza na ni ũndũ mũhũthũ mũno ni star 779 hash aria ũhũragĩra thimũ kainya star 779 hash okorwo nĩ rita rĩa mbere ũgũtwara option 2 ũthure Inoro option 2 Othi option 3 hau ni cheza box mathanduku ni mana meri mena makiria ma ngiri igana meri matire kĩndũ ni bahati yaku na ndira gũtiga ũtheri ndina mbeca ciaku ngiri 50 andũ eri bonus na ni atiriri ũrahũthĩra ciringi 99 star 779 hash na ukirikane shudhi na ukuwe meshio thake na igiriki cheza ni hitukie na iga telefoni BCLB license number BK 0000856 na twaroga irũngo rĩrĩ rĩngĩ rĩa kerĩ nĩ tũkorwo tũkĩrora indo ithano tũbatiĩ gũtũra tũkuĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ indo ithano tũbatiĩ gũtũra tũkuĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe tũkĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ James Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza arĩ gũkũ and good morning. Good morning, Reverend. I'm fine and good and fantastic. God is good. All the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũndũ ũmwe naniĩ. Ĩno nĩyo Jumapili ya mũico. Nĩguo. Ya mweri ũyũ tũkĩrĩ wa mũgwanja. Oh yes. Na nĩ ũhoro wa kũgathĩra Ngai mũno. Nĩguo. Na kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtwara mweri ũcio wothe wa mũgwanja nginya wagĩthira. Nĩguo. Otherwise ndikĩrĩ na ũru na thayũ ni hamwe na nyũmba yakwa. Nĩguo. No kũgatha na kũrũhia. Nĩguo. Na kũgoca rĩtwa rĩa Mwathani. Amina arogathwo Mwathani. Ũcio mwega mũno. Nĩguo. Rĩu wĩra wakwa wakinya hau. Amina karibu sana tũgĩtwarane wega. Eni. Rĩu nĩ thinacara cia rũcinĩ. Oh yes. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro kairete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Inoro Oroshine. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ wĩici wa kahũa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na kwagithia thayũ arĩmi gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ekinaĩ acio maragetha kahũa karĩ mĩgũnda-inĩ waganu ũrĩa maratabania mũno mothe wa kiumia mũingĩ ũrĩ makanitha-inĩ nĩ wĩkinaĩ marakuruhania na thogora mwega wa kahũa thutha wa arĩmi kwamũkĩra mbeca njega kĩmera-inĩ gĩthiru. Johnson Mũrĩithi nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Rĩu na uyu akao nĩ mũcoku ke ngũkũ nĩ otheri o karaiwa sande na akendwa sande tũkarigwa atĩrĩrĩ kaũgitĩri gũkũ ũkĩndĩa nĩ arĩmi a kahũa gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ magĩcaka nĩ wĩici wa kahũa ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ makiuga nginyagia aici rĩu marakorwo makĩingĩra mũgũnda kũmunya itina cia kahũa na gũthiĩ gũciekethera nyũmba. Gũkũ nĩ gũkoretwo kwĩna wĩici wa kahũa pana pare na no njurie anake mawĩra nĩ maingĩ mũno ma kũruta to nginya woce kĩndũ kĩa mũndũ ũthiĩ ũgetethie na
nakio mundu narute wira na njara ciake na nigetha nake Ngai amurathi. Andu mathi kanitha urakora nao mikorera iratonya kuria ugu migundani nigetha andu makambia kuya kawa atinie iratemera bare athi ikathie gatugagire nyomba mbe na utubogiteri gukia mutugu na ni turacokia ngatho tondu security koretwo injega no na mwei makawa matie ukia baito riu ciana icikathoma naki. Matongoretio ni James Waweru kuma thiini wa ituro ria kia mutugu ni mugite Asia mita maingi marakorwo makiia riria muingi wakorwo githie kanitha ati mundu naija kawasa tega kawa nduga thoko no ni maraija kaona reti ya guru muno nduga ci maraija kawa memenyerere muno riu mutumia betagwo nyunu anjeria nduka erigete kiwa kaona baka kaburwa nginya kau kethi twegatirie muyu nyangibenia kuguru murethi kumwingati gukawane wira uria uwama na nano githirie muno mweyu ucu na aina akiaga yarogire roinyu akira makunyite kamurethi na ndamwengatithetie tondu nya mundu rathi angiugaga mbu na no ande muthuri abai mathi kanitha kaone okathi kiwa guku migundani tumaia kawana makondo bia riu muthenya ucu mungira mama ucu ni nguthi tondu wakondiro mugoto onagira reke magwikari tondu maraia ngithi kumwikaria kawa gwake akiwa ne kundi baciringi ona koni magana mai ningi babatina thina mama ngithi mweja gioka ndamwengatithire ngiugaga muna mwandu mari kanitha murethi angire mugeterere cia makoro makirikia kuia kabwa ni marakorwo magitonyerera nginya nyumba ciao thikiriria ndekirio bwai twarikia nyaga na mutumia wakwa twikia nyaga tukiburwa thimu ni mutumia wa brother kwina mundu wego aratinia mita agituma mwiritu wake atuma mwiritu suke kigwa uria atinigia mita akiona suka yagwa akiura kawani nie ingi mamita mari gwako kwa kibaki gituva ni kumaiyaga mita ngirivoti Nuru FM kuma giciguini kia ombunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie iturero ciĩgiĩ wici nĩ atĩ maobitha borithi gĩcigo-inĩ kĩa Juja kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono ĩkwĩrwo atandatũ arĩa marakuruhanio na wici wa ng'ombe mwena wa Gĩthũngũrie kwĩrwo acio maraobanĩirio makĩendia ng'ombe icio mwena wa Juja Farm ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratumenyithia. Thikũ 40 ikĩrĩire ekwĩrwo aya atandatũ ũmũthĩ kũrĩa mahobanĩirio marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia ng'ombe cia wici. Ndũmĩrĩirwo nĩ mũrata wakwa Bisa Masi anjĩra hena ng'ombe cirendio na gũkũ Juja ndathikĩrĩria thogora ndaigua thogora ũcio ndona Bisa ndathikĩrĩria thogora ndona ng'ombe icio cina raithi mũno teciria kwĩna ng'ombe cirĩiyĩtwo Gĩthũngũri rĩu ndahũtũmĩra broker cia Gĩthũngũri Bisa nĩgetha mathiĩ marore kana kwĩna no mone ng'ombe icio ndatũma good luck makorwo nĩ maraiyĩtwo ndakora ndona kũrĩa ng'ombe cigĩtwo nĩ ng'ombe ya iria nĩ ũkuona kũrĩa igwo environment ĩyo ĩgakorwo ti njega ũkona ng'ombe ĩyo ĩna nganja kũringana na igĩtwo gĩthaka ona ng'ombe tũgĩthiĩ kũgũra tuthiaga tũgakora ng'ombe kũndũ ciakĩirwo wega cikarĩte wega no rĩu ndũngĩgĩtĩrwo ng'ombe cirarĩa rũriĩ na nĩ ũrakĩona nĩ ng'ombe cia goro. Ene ng'ombe ici makiuga ciraiyirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Gĩthũngũri. Nĩ kũgĩire na coordination tũrekuĩra nĩ coordination ĩgĩire gatagatĩ ka aruti a wĩra na aici magĩũka ũtukũ wa thaa 7 maruta ng'ombe na macikua na rori. Twĩ haha tondũ ng'ombe ici nĩ cioneka gũkũ Juja Farm nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Chief Inspector Muturi wa gũkũ Juja. Nĩ irairwo handũ hetagwo Kahũnĩra nĩkuo mũgũnda wakwa ũrĩ irairwo ng'ombe 10 na ciairwo iyo ikigirwo muciĩ nĩ rori ikineanwo nĩ anake akwa wĩra na magĩthiĩ. Borithi matongoretio nĩ OCS wa Juja Farm Paul Muturi makirutana mukana mũhiũ aici a mahiũ. Kulingana na sisi hii sio jambo la hawa wachungaji pekee, lazima kuna ile kitu tunaita syndicate. Hawa ambao wamekamatwa sana sana pengine ni wale waliletewa ng'ombe kuchunga. Kuna wale ambao wanahusika, wanajua hizo poma walikuwa wameenda kusiiba na pia wakatumia lori kusileta. Kwa hivyo isa syndicate, na ndio tunataka kuambia kwamba kuna uchunguzi inaendelea na ikimalizika tutaweza sasa kujua bayana ni nani anahusika kwa hii maneno. Ino ni session ya Nuru FM Juja Farm na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Bushi watu binotana. Muikari wa gĩcigo kanitha nyaga woragia nĩrĩ. Turende noro riuke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩ namo. Muikari wa gĩcigo kaunti ya Kirinyaga woragia nĩrĩ. Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcigo edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno gũkĩa mũtugo nĩ tondũ Inoro nĩ mũciĩ ũtuginotana na nĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtugo Catholic Parish. Thĩna rĩa tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kawa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 na matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atingĩtua kũgĩra stock bandu ndibagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marima. Avocado itiragũrwa avocado nyingĩ ora nĩ ngite irarĩa makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro mũhĩa wa Maina Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtugo Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kĩa Mũtugo nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Bushi watu binotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live. Ngai gitagwo kuhote kuringa bore maũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ. Tugathoma Silaki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ikoragwo arĩo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ Kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora na Kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita geretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo na tukaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nere makithĩria kwa Ngai no kwatwarathimĩirwo. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii, afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii, na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Muikari wa Nyeri na matora maria marigicĩirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tũcerere Nyeri Town Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers no ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ukungwiri tugikungwira miaka 23 ya radio ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Bidani Chege wa Kamau kuma kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya Murorongo. Njokerie Ngai ngatho ũrĩa tũtirithĩtie miaka 23. Njokerie chairman Dr. SK Masharia nĩ tondũ ũrĩa eciririe rũrĩrĩ rwitũ meciria mega. Ngatho kũrĩ vice chair na ngatho kũrĩ amemerekia othe matongoretio nĩ Jeff Kuria. Njokerie mashabiki othe ngatho, njokerie athikĩrĩria othe na njokerie andũ arĩa othe monjorithagia hamwe na Inoro FM nĩ tondũ nĩo matũmĩte ikinya harĩa ikinyĩte. Nguga Ngai wathana ũheri amũririkana amũrathime maũndũ manyu mothe magĩrĩre rĩu ningĩ mũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere gũcerekerea miaka 23 na rĩu ningĩ twetereire gũthiĩ na mbere na kũbundithio na gũthikĩrĩria miaka mĩingĩ. Ngai aromũrathima. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe. Muikari wa Nyahururu na matora maria marigicĩirie we munyiti ogeni muciĩ wa Tugina Otana ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kerĩ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũmũrĩkĩrwo nĩgetha tũmanĩrie nĩgetha twĩkĩrane hinya na nĩgetha twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ nĩgetha twĩre Mwathani nĩagĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩgetha ona twĩtĩkie Mwathani tũtigane na thĩna nĩgetha ona tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa mũgwanja tũrĩkĩrĩrie na ikinya rĩrĩa rĩo rĩa kwĩhoka Mwathani na kwĩrekereria kwĩ Mwathani. SMS nĩ raruta wĩra 22989 kũrĩa kwa X nĩ Inoro K kana mũturi wa mũirũ kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored. Ona toguo ningĩ ona arĩa marĩ diaspora nĩ maratwamũkĩra ona kũrĩa nginya kwa YouTube ya Inoro FM ona silent listen harĩa hothe ũrĩ ũkatũtwarane ũkatũmanĩrĩria nĩ Jumapili mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere igĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tukahowe na tugathe Ngai nĩguo na titherũ na nĩ kwĩhoka Mwathani na nĩ gwĩtĩkia Mwathani na kũmwĩrekereria na toguo ningĩ ũririkane irũngo rĩrĩ na mũndũ wa mbere ũkorwo akĩinũka na ciringi 50,000 kũrĩa gwa cheza na nĩwe we ũranjigua mahinda maya na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ndũrabatara smartphone data bado kana airtime ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *779# wahinya *779# okorwo nĩ rita rĩa mbere kũingĩra gwa cheza ũgũtwara option 2 ũthure Inoro ũcokie ũtwara option 3 ino nĩ cheza box na mathandũkũ mana merĩ mena makĩria ma 100 ithandũkũ na merĩ matirĩ rĩu hau nĩ bahati yaku niĩ na ndigũtiga ũguo hena andũ erĩ meko makĩinũkia 50 rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ o mũndũ na ũrahũthĩra o ciringi 99 cheza ndĩgathakwo mũtakĩte mĩaka 18 na ũririkane ciuthi no ũkwĩre meciria thaka na ũigĩrĩrĩki cheza nĩ ĩtũkia nega telefoni BCLB license number BK 0000856 na tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkaru na mũgacĩru wa Inoro FM na happy 23rd birthday ya Inoro FM. Hena maũndũ matano Ngai arenda tũkue tũtũre tũkuĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ na nĩgetha gũthiĩ wega na nĩgetha gũikare wega na tũgathe Mwathani na tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ũbatiĩ gũkua carry faith, kuwa wĩtĩkio ũkue wĩtĩkio na ndũkana ũige thĩ ndũkanatige wĩtĩkio na thutha na nĩkĩo Paulo andĩkĩire Korintho marũa ma kerĩ mũrango wa 5 mũhari wa 7 na nĩgũkorwo mĩthiĩre-inĩ itũ tũthiaga na ũhoro wa gwĩtĩkia ti ũhoro wa kuona na maitho mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ maũndũ-inĩ maku mothe ũgĩthiĩ no gĩtũra nĩ ũthiĩ na ũhoro wa gwĩtĩkia nĩ wĩtĩkie Ngai nĩ wĩtĩkie Mwathani nĩ ũgĩe na wĩtĩkio ũrĩa ũthamagia irĩma ta Mariko 11 mũhari wa 24 ndothe mũkahoya mwĩtĩkĩtie gĩtĩkia-inĩ mũhetwo ona mũtanahoya nĩ gwĩtĩkia Ngai mũno wĩtĩkio ũgũkinyũkithagie wĩtĩkagie Mwathani wĩtĩkagie ũtarĩ na nganja wĩtĩkie biũ na ndũkagũagũe ona hĩndĩ ĩyo ũtaramenya ũrĩa gũgũikara rĩ tetĩkia mũthia wa mweri wa 7 nĩ ũkwagĩra na mweri wa 8 nĩ ũkagĩra mũno makĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkarekererie guoya ũkwandame no thiaga na wĩtĩkio no hoyage mũno no athĩkĩre kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkio by the way nĩ ũrutaga wĩra kũrĩ arĩa metagĩrĩra acio metagĩrĩra arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai tarora wone Ngai akĩhe ibura mumu ana mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya nĩ gwĩtĩkia na gweterera
Etekia Ngai brother, etekia Ngai, kuwa wetekio, wehumbe wetekio ta nguo, wehumbe itonyo ria wetekio, muturire waku rekio terebagwo ni wetekio. Etekia biũ, etekia brother, etekia ni ukuona umithio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, menisana wake munyie haha, ni Jehova ũrathamaka. Oh yes. Na kuria gwacheza tugithia goririkane bia ciaku ciha star 779 hash no ahuthira ciringi 99. Oh yes, akorino othe hallelujah. Oh yes. Ndino kana kindu gia kiari kiria tugukua. Nayo Kimuri kia Inoro FM ni muhothiles, gishujiles, mategales na giadiles. Shesheni hakuwe nawe.
Oh yes, Jehovah is the marking. Negwetekia. Ti maundu maria turona ni uhoro wa gwetekia. Kana tigworithia Kevas na Njoro Kamuge wi kuria Joska Mara. Ukajiro nawe mitambo-ini ya Inoro FM na Fred Kinyozi wa kuria Kiseria na santi sana. Thank you Abeni wa Matara, thank you muno makiria. Ona Michael Jogu wa Kivirigu na Moses Maina wa Central Parish, asante sana. Tugithie na mbere na kanitha uyu wa Kimurikia Inoro, asante sana. Na kwira mwathani ni agireire na ashina wake rathimo thekio muno. Ona kirikoni Kiriofa wa kanitha wa IPCA ugeithania kuria theke-ine mwena wa Mathira, asante sana. Eni na nikwihoka mwathani na Jaribeba JB wa kuria Nyeri Town, asante sana. Na Patron Murithi wa Kang'ara ageithike muno makiria. Ona Ndirago wa Famko wa Sagana na your wife Jenny Ndirago mukirio honio leo makwe mwathani in Jesus name, amen amen amen. Geithanirio kuria PCA Gai Murunya Baraka Parish na mutungatiri David Muthuyu geithike muthedarikia kanitha wake Murikia Inoro nikuo guthie gutungata kuria PCA Gai Murunya na marathimo muno ni mwathani. Na to uguo ningi ni twaigua kindu kia mbere tubati gutura tukuite ni witikio na ni ati ona kuria gwacheza kwina bia ciaku ni haria uhuragira thimu star 779 hash star 779 hash. Reu wathie hau na ndurabatara ya time smartphone kana data bado no kura thimu uri uhuraga. Option 2 ni Inoro, option 3 ni cheza box mathanduku mana meri mebia meri matirau ni bahati yaku. United na bonus na muduraino kana ngiri 50 ithaini riri riu ringihe mundu gikuino kana ngiri 50 no rikanira huthira ciringi 99 star 779 hash ringi 99 cio rahuthira cheza no rikane cithi no kure meshia thaka na uigiririki cheza ni tukienega telefone BCLB license number BK 0000856. Kindu gia keri kiria ubatie gukua muturire-ini uyu no gikue na manati theru. Carry love, ukue wendo, utambie wendo, uture wehumbite itonyo ria wendo. Na ni atiriri ukithoma marua maria Paulo andikeirie Korintho ma mbere ri murango wa 13 mweri wa 13 ri na riu maundu maya gwitikia na kwirigirira na kwendana mo matatu ri nimo megutura ho no uria munene wa mori niguo kwendana. Endanagai ari na ari ithe witu, endanagai muno makiria. He mwarimu wonire kamwana gakoragwo keikaritie muno makiria ni tondu ona gutire mundu washugurikaga nako. Na o muthenya mwarimu uyu akonagia kamwana gaka wendo na kana gaka confidence kuhoro wa kwirugamia kwiyaria wega. Na mwisho arutwo aria othe mathomana ko maikahemberia na thukuru mugima na wendo ugicenjia muturire. Wendo ni wikaga maundu manene, wendo ni ucenjagia maundu. Wendo ndirenda gukwira atiriri onania wendo iguanira tha kwi mundu wothe ona aria maragerera mahinda maritu ohagira aria angi toria Kristo akuoheire. Reke ciugo ciaku ikoragwo cia gwikira andu hinya handu ha kumaguraria. Reke ciugo ciaku ikoragwo cia wendo. Endanagai ari na aria ithe witu, ni twendanei muru na mwari wa ithe witu. Ona twita bururi twendane. Reti hinda ria ngayukano, reti hinda ria teti kurumana, gwetana ciugo njuru, gweta ruriri rwitu ati hiti. Reti hinda riu, reti hinda ria gukanirira, rene hinda ria kwendana, gucokanirira hamwe, gucira kimwe, kwendana, guturia wendo na micii-ini. Utikahane kanitha wa Efeso ria wairu ati undu gugucukira ni watigire wendo wa kiambiriria. Mose the worshipper Ngai uyu no tugithi na mbere ukariganwo kuria gwa star 779 hash rahuthira ciringi 99 na ngiri 50 cia mbere ithaa riri kuwa wendo ndoka kwaria shanga yotari ware munyundu mugambo wake utumaga irema ciaragane na riria guoko gwake gwathamburuka utumaga thata yongirie nginya ngoro-ini ngoro-ini icucikite cianjigua imwita mugaruri maundu makagera. Ngai uyu ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingirira gioka kugarurania agera nginya uria gucingimanu na nioi kugarurania gugaikara wega. Ithe Ruthu ndatuire ahuraga kiriyo mugunda
cia mukuna thucito magethie gotoruma gathiora neme ciao agatuma matora thimio na matekwenda akareka tuinukio hotani muneko-ini ningĩ nĩo ĩgũcenjia gĩkwaga gĩtũmuoyo nĩarokagia ndũrũhĩ kũndũ kũraire kayũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũcingima na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Mwisho waku warora ndwere ciothe ndurona riumĩrĩro ningĩ ũrarigo harĩa ngĩgerera gũteithie ũrona wĩkũraya ndũrona kamweneni ona kũngĩaga njĩra we ndarĩ handũ atarĩ na nĩarĩ ngumo njega ya gũcenjia maũndũ yayũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũrania ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarĩa shingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega yayũyũ ndarigagwo ũrĩa kũgarũragwo ndarĩaga hakũingĩrĩra gĩũka kũgarũrania ageragera nginya kũrĩa gũshingimanu na nĩoĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Oh yes, Ngai nĩ kũgarũrania gũgaikara wega. Oh yes, Thengio Mose the worshipper. Mitambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ naguo nĩwo tugino tana. Ngai nĩ kũgarũrania maũndũ. Anaingĩra yanaikara muzuri maũndũ magoka mega magathiĩ wega na magaikara wega. Nĩ tondũ Jesu arĩ o maũndũ mathiaga wega. Mathiaga wega mathiaga Jesu arĩ ho maũndũ matekũhĩngĩcana. Thengio mũno na gĩthua andũ Mũisiraeli kuma o kũrĩa gĩkambura no geithania kĩyĩnjia kwĩna stage ya Dama Christ kwa mũtungatĩri Reverend Stephen Ndegwa thengio wa mathĩna wa Njororoko Shakareri Mwangi Kenyatta wa Kiambogo Kĩbĩbĩri. Asanti sana na Kamusu Bada wa kũrĩa Goru Teto. Asanti sana Isaac Rũrĩga ndakuona ona Njũgũna ũrĩa warechwo mĩtambo-inĩ gĩtaũ Ngai wĩra nĩ wĩra. Asanti sana Wachira wa Salividi Kiambu Road. God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Ngai atũririkane na tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ona arĩa me live kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM, Facebook ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored Jude Maina, Samson Ijega, Roja Wanyama, James Bogua na kuona ubarikiwe sana na John Kehitini ndakuona no kanjĩra nyũmĩrĩrie family ya Jacob Gĩthĩnjia Gĩtarĩ nĩ brother your father na mũkamũhũrũkia Friday next week mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani maũndũ-inĩ manyu mothe. Ona he mũndũ wanjĩra ndiramũmenya rĩtwa no aranjĩra ndũmĩrĩri ya macaka ya kũrĩ family ya Mwarimũ Julius Chege thutha wa gũtigwo nĩ mwanake wao mwaniki akũrĩa gũgwĩtwo wa Jegi. Na pole sana kũrĩ family ona Darren Joseph akanjĩra gĩtaũ family PCA TGMC PCA Kaharate Youth Parish mshamania PCA Kaharate Church na pole kũrĩ Pastor Kamau chairman wa Kaharate Progressive Forum. Poreni sana na your dad Mr. and Elder gĩtaũ thengio mũno makĩria tũgĩtwarana wega ona Sera nĩ ndakuona ona toguo nĩ atĩ tukihoka Mwathani wa gũtũrũmbũiya na ngũririkanie mbia ciaku kũrĩa gwa cheza nĩ mũico wa mweri gũkwĩ na mbia igwetereire ciringi 50 ithaa rĩrĩ nĩ ndĩraneana *779# rĩu option 2 nĩ Inoro, option 3 nĩ Cheza Box. Rĩu hau nĩ bahati yaku mathandũkũ mana ũthure rĩmwe merĩ mena mbia merĩ matirĩ na niĩ ndĩna 50,000 ngũnengera o mũndũ andũ erĩ na ũrahũthĩra ciringi 99. Hii ni *779# kũrĩa gwa Cheza. Kĩndũ gĩa gatatũ ũbatiĩ gũkua na ndũbatiĩ kwĩyaũra na ndũbatiĩ gũgĩteanĩria. You carry hope. Gũkua kĩrĩgĩrĩro, kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro. You carry hope. Harĩa hothe ũrĩthiaga
otorio githoma Roma 15 muhari wa 13 na riri Ngai mwene kirigiriro gitu arotuma muiyuragwo kuiyurwo ni gikeno na thayo tondu wa uria mwitikitie nigetha mukiragiririe kugia na kirigiriro ni undu wa hinya wa Roho Mutheru ukuage kirigiriro ndukana kuwe ngoro brother ndukana kuwe ngoro ona guikare atia kana guikare atia never die heart ndukana kuwe ngoro uguo ndukanetikire ona hanini ndukanetikire gukua ngoro atianga ni murimu atianga ni thina atianga ni wagi atianga ni kurigwo ni atianga ni mucio atikana ni maundu uria marathie kana ni miaka uria gutindikira andu undu wikite ndukana kuwe ngoro muru na mwari wa ithe witu ndukana kuwe ngoro ona hanini na ni atiriri he murwaru umwe warwarite murimo wari mutu wa mutirikite muno makiria no we ona ari gitanda-ini ni omagiriria ari angi makomete na uthibitai na ciugo cia kumera magie na mwihoko magie na kirigiriro na undu uyu ugikorwo kiumiririo na arwaru ari angi ona riria gwikuritu ona we gia na kirigiriro brother na sister ririkana ciaraniro cia Ngai ona mahinda maria gwikuritu ona tukina arwa tukiga mwatha ni ajirire ira thimo nyingi ndio kaga kiugo giaku muoyo wakwa ririkana ciaraniro cia Ngai iria ni na ameni ono mereria ria angi maraigua moritwo ni hinya kwena mwihoko kwena kirigiriro ona toguo ningi ona weterere Ngai na wirigirire Ngai ni egwika ni ukuhingiria ciaraniro ni egukuruirira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gia na mwihoko na kwagia na ihukanio ni gukiri Ngai uria uhoreragia makombe kana tigwa ithaka wa thungururu no rikane guthie kuria gwa cheza tondu ni ndiroka ida ritari haraya gukunengera 50 star 779 hash no shigina 89 yurahuthira cheza box cheza Fueria mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huonene ikĩhutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere uria megwika makimukaira Jesu muru wa Daudi okera etugutonyerera muhoreria makombe arahoka uhorerie we warareria uho igagwa dikira arahoka uhorerie uwasifuri iseye nawona kwako lenyanewe wako tuhoreria makombe iliarahukire akioria rutwake witikio wanyukirika ihuro ine thayo mutige mutangika ikimurekereria mutonyerere maine oi mureria makombe uria wathikagirwo niguo na makombe ona riu ario muoyo nioĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makombe arahũka ũhorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahuka
niwe wako. Siugo Jesu ire wenyo ethe na wito gukiroria twitagaga gathia kieha akarehe gikeno akongagia ngoro iria ithuthikite mundu muthenia muoyaga kiara-inĩ kia mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we wararĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie makobe arahoka ukorerie we waraneria huho igagwathĩkĩra arahoka ukorerie huho ici tũrigicĩirie nawona twohotwo umenye niwe wahotwo mwathani. Thank you waithaka wa thũngũrũrũ mũhoreria wa makũmbĩ we wahoreragia makũmbĩ horeria makũmbĩ marĩa mekuo ona bũrũri-inĩ ona. By the way uthi na mbere na gũikia request cia mahoya kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa Exat Inoro Keikanat Mũturu wa Mũirũ kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ President Favored na arĩa me diaspora na kwenda kuona gaikia request yaku hau na arĩa me kũrĩa kwa YouTube nyinyi wote tũtwarane hamwe na tũkorwo tũkĩomanĩria na gwĩkĩra na hinya na ngũririkanie ikĩhanda tha kana ndagĩka ciatigara mũgwanja njũkeneane ngiri 50 cia mbere kũrĩa gwa cheza ndagĩka no mũgwanja ciatigara *779# *779# option 2 nĩ Inoro, option 3 nĩ cheza box mathandũkũ mana merĩ mebia merĩ matirau nĩ bahati yaku yĩrĩ na bonus ya ngiri 50 no rahũthĩra ciringi 99 ciatigana ndagĩka mũgwanja *779# ĩni na ni ati cheza ni tukienega telefoni BCLB license number BK 0000856. Thegio mukurima wa Mũrũngarũ ni ndakuona ugeithĩke Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi gĩtau arũngai wĩra nĩ gũgeithia ashika kũrĩa PCA Ngai Mũrũnya ndathiĩ kwanjĩra nĩ majirani na mũtungatĩri wa ihenya. Asante sana. Thank you and God bless you. Ona mũndũ gwĩtwo Council Amos Gĩtonga ũgeithanĩria kũrĩa All Karau tũrathomire na inyuĩ gĩthomo kĩnene mũno na tũgũtũra tũgĩkĩrĩra nĩ tũraiguire. Mrs Germany asante sana Katambe Kakitambanga ũndũ kana kĩndũ gĩa kana ũbatie gũkua nĩ kĩndũ gĩtagwo humility. Humility nĩ kwĩnyihia na tũkerwo thĩinĩ wa Jakubu 4 wa 10 mwĩnyihiei mbere ya Ngai nake nĩ akamwambararia kana nĩ akũmwambararia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ wega kwĩnyihia mũno makĩria. Nĩ wega kwĩnyihagia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ wega kwĩnyihagia ũkĩaria ũkĩrĩa ũkĩnyua ũkiumagara ũgĩka maũndũ mothe. Nĩ wega kwĩnyihagia nĩguo tũrerwo no mũhaka twĩnyihie tondũ twerwo twenyihia Ngai nĩ arĩtwambararagia. Nyenyekea Mungu akuinue. Nĩ tondũ wa rĩrĩ ona ũndũ wothe wagĩa naguo na indo ciothe rĩ ugaga tiga nĩ Ngai gwetaga ugaga nĩ Ngai ũndeithĩtie. Ona ũtungatagia arĩa angĩ ũtekwenda gũtinda ũgĩtambũrwo ũgekagĩra andũ arĩa angĩ ũndũ ũtekwenda gũtinda ũgĩtambũrwo gũkua makamera gũkua mavideo kũrekodi tungata arĩa angĩ
utekwenda gutambũrwo ona to ũguo ningĩ wĩrute gũthoma gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũruta ũndũ mũgeni yes tuĩka mũndũ ũngĩthoma kumana na arĩa angĩ ndũkanahũthie mũndũ no akwĩre kĩũndũ gĩgũteithie gĩkuoye gĩgũikie mbere kĩũndũ gĩkũgegie na maũndũ maku magĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Kubarikiwa nayo. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na mũtungatĩri Joyce Matheka Mbũgua ũgeithĩke mũno makĩria na ũrathimwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na ũgeithĩrie mũtungatĩri Nicholas Mbũgua wa kũrĩa PC Orosios. Rĩu ũhoro wa nakinya hau rĩ Ng'ang'a wa Njoroge ndĩrona nĩ aretha gathaga na ciatigaro ndagĩka 5 nĩ ane ngiri 50 kũrĩa gwa cheza wĩrutanĩrie *779# na ndwabatara ya time smartphone kana data bado nĩ no kũhũra ũrĩa ũrohora wa na ũrahũthĩra ciringi 99. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Mamwe ma marĩa Ng'ang'a wa Njoroge aratuharĩria nĩ gũtũrehera itharĩ kĩhanda nĩ Minister Duale gũthiĩ na mbere gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ kũnyarara mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũhũthĩri wa ikundi cia mĩhũni gũthiĩ na mbere kũrigithia na kwagithia Kenya thayũ na ũici wa kahũa gũcokereria gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga macio na mangĩ maingĩ itharĩ kĩhanda na Baba Wayne Waza. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ kũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũte gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Shesheni hakuhĩ nawe. Yote ya mbinguni ukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Wananieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni ukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Kĩmũrĩ kĩa Inooro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategaless na giathiles.
maafa, vifo, ja uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Oyeze yebu niereze itwerwo tukuage winyihia nigetha mwathani agatutugiria ihinda riria riagiriru riakinya, ihinda riria riagiriru riakinya. Ngai ni agatutugiria. Mutungatiri Moses Kariuki ukajira PCA Mairol Karau na ruciaro ruothe rwa your eight parents Elder Kariuki wa Kihuga mageithike muno makiria. Gacoyi ni ndakuona na mwarimu wani Kamau wa Gathaini Primary Gatanga na Kamau's family matigetwo ni brother Julius Karaja Kamau kana BM Mathikoni Thursday kia Jiro-ini Primary Maragwa. Poreni sana ona aria giothe muragerera mahinda maritu. Ngai witu aromumiriria na muhe thayo wake no kage kumurora. Turorete undu wa gatano kiria tubatie kuhumba no ni gukwirite mbere yo kuria gwa cheza kuko na maundu mega. Eli na nigetha ngorwo ngineana ngiri 50 cia mbere rucini ruru rwa umuthi. Njoke tucoke tukirore uria guikara ni hega. Eni muhotani witu wa mbere wa ngiri 50 kuria gwa cheza. Unawe guthuka kuona hienya star 779 hash. Eni utoro option 2 nor option 3 cheza box. Mathanduku mana meri mebia meri matire. Bahati yaku na ni bonus ya ngiri 50 na urahuthira shilingi 99. Audo moke memega. Hello. And together korwo menya thimu irakire ino yakwa kana ni atia. Areke turore ni tawakire marume ni kigariure. It's Gario Road. Ini yeni maundu magoka me mega. Rakeikira imeingia. Uhoro waku ndiretha Charles Gacunje na njitagwo muturu wa mwiro ndirakwira thimu kuma kwa Inoro. Kwarwo atia bwana Charles? Na endire na uru ni warahukire o wega.
Na nindire na uru riu ri ndona ni ukuingirite kuria gwa cheza riu ni ndakuhurira Bwana Charles Gashuje wa Njoroge wi mwena uriku Kihoya kuria kangima ni hega riu Bwana Charles Gashuje Njoroge ndakuria gukwira niwe wahotana 50,000 Kenya shillings na cia thimu-ini yaku ni ndagwikirira ni riu ri ugeithia andu akihoya no kimere gwa cheza ni uhoro wa mawewe na ngiri 50 already rucine nginya thaa imwe ndirirakinya rathimwo no tinde wega asante sana Mr. Charles Gashunje Njoroge and congratulations. Thank you. Karibu. Ni maundu magoka wega. Charles Gashunje Njoroge ngiri 50 bia itithirite irongo ringi na mundu ungi nake urainũka na ngiri ciake 50 star 779 hash wirutanirie biũ na ũrahũthĩra ciringi 99 maundu moke memega. Kĩndũ gĩa gatano na kĩa mũthia kĩrĩa ũbatiĩ gũkua nĩ kĩndũ gĩtagwo ngatho. O ta ũrĩa Paulo andĩkĩire Thesalonike marũa ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 18 maũndũ-inĩ marĩ mothe cokagiai ngatho tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo. Cokia ngatho mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Gwĩkũritũ gwĩkwega maũndũ maikaire ũrĩa maikarĩte kwĩna mathĩna kwĩna moritũ kwĩna mogwati cokagia ngatho. Ambagĩrĩria na gũcokia ngatho rũcinĩ ũgatukithia na gũcokia ngatho. Ona ningĩ wĩkagĩrĩra irathimo cia Ngai ũtige gũtara magwa ũgataraga ũhotani na mawĩko ma Ngai handũ ha gũtaraga mathĩna. Ona to ũguo ningĩ cokagĩria Ngai ngatho. Ona ningĩ wekĩrwo kaũndũ nĩ mũndũ kaũndũ kega rĩ iraga mundu ucio ni wega mucokagirie ngatho. It is important. Koguo maundu ni matano maria tubatie gukua na ni wa maigua. Kindu kia mbere tugakua wĩtĩkio, tugakua wendo, tugakua kĩrĩgĩrĩro, tugakua kwĩnyihia na tugakua ngatho tugaciĩhumba nake Ngai akagathwo. DJ Maki George Musapere in the music. Nitũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nitũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Idi mwe Israeli itũra-inĩ rĩa Samaria kwaingĩtwo kũigwo nĩ ũndũ wa mũrimũ wa magũrũ. Arũme ana makĩonekana marwarĩte mũrimũ ũcio magĩikio nja ya itũra kĩhingo-inĩ quarantine. Rĩrĩa marĩ kĩhingo-inĩ makiuga matigũkuĩrwo hau makĩambĩrĩria gũthiĩ na Ngai akĩmekĩra mũrurumo. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Nĩtũracoka rĩngĩ na hinya mũnene woima. We are coming back again with power and anointing. Inoro's finest, DJ George Musapere. Matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ-ĩno. Matuko-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ-ĩno. Wega no tugi ndĩcionaga cimanĩte kũrĩ we. Wega no tugi ndĩcionaga cimanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete
Oh yes, Jesu niwe hitho matuko-ine ma muoyo wakwa wega no tugine ndicionaga ciumanite kuri we. Oh, gitumi nie nimenyete hau niho wi hitho na hitho tukiruga irungo riri ngiuririkane ni tukuhoya tuguthoma ciraki uririkane ngiri 50 kuria gwacheza cheza ni ndiraneana ingi wirutanirie star 779 hash no kigira ku rita ria mbere gwacheza cheza ugutumwa option 2 thure ino option 3 cheza box mathanduku mana meri matire bia meri ni mari au ni bahati ya kunia na bonus ya ngiri 50 no ririkane huthira shiringi 99 star 779 hash andro avatara smartphone ya time kana data bado hari ohuragira thimu thio hinya star 779 hash urikia mutaratara ucio wothe ni na ni na ngiri ciaku 50 cia bonus na cheza ndigatha kwa mutagithi miaka 18 na cio thino kure meshia thakana uigiririki cheza ni tukienega telefoni BCLB license number BK0000856 tuthiete wega na mbere na tukehoka mwathani na tugetikia mwathani James Ng'ang'a of Joroge aka Baba Wayne Waza outa Mwehoti Massive. Oh yes, Reverend. Karibu sana. Ndirio haha. Neguo. No gupambana na ithaa haraka. Oh yes. Ni ugeithitio muno ni itha wa gitawa mukulima. Ndageitheka. Ndona on Reverend witu Reverend Mwariri. Neguo. Ya CGSU headquarter guku Nairobi. Ajira wa mukire ngeithi ciake. Neguo. Na tugeithie kairitu gake gwitwo Natania orondo mwe na mamu wao gwitwo Mama Natania Kamau Casten ari kuria mwena wa Igatoni Njoro. Neguo. Onake tugeithitie muno na ndoro na itha wa gaceri wa kuria gwitwo ri magogo na kiri. Neguo. Ndakiri mitambo-ini. Oh yes. Na mayani ko witagwo Aniko Kanyoro. Neguo. Onake ni ndamuona akijatha guku no ni ngukimwetha baadaye. Neguo. Na akiageithike sana. Karibu. Ni thae mucerucine. Oh yes. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nogene motare. Inoro Roshine. Minister Nduale guthie na mbere gutongia bukirira ni kunyarara muingi wa ruriri rwa Gikuyu. Uhuthiri wa ikundi cia mihuni guthie na mbere kurigithia na kwagithia Kenya thayo na wici wa kahua ri gucokereria gicigo-ini gia Gicigo kou ni kaunti-ini ya Kirinyaga. Ni ngwenda gukirira na njira nene muno ngumithie miario iria iraririo ni CS wa urigitani Mheshimiwa Aden Duale. Ona ndagirwo ni gwitwo Mheshimiwa tondu gutire Mheshimiwa waragia miario ya kunyoruria. I'm not going to apologize. Mimi atanirudi nyuma kwa sababu mtu amesimama anaongea juu ya shares. Atutingiganira ithuothe kuria Mount Kenya. Ithuothe tukwenda ogwo twiguku tuikare na thayo witu. Ithuothe tutikwenda mbara guku Mombasa. Tukwenda kuiga thayo. Ng'ombe tugithie kugura tuthiaga tugakora ng'ombe kundu ciakirwo wega cikarite wega no riu ndungigitwo ng'ombe ciraria ruriĩ na nĩrakĩona nĩ ng'ombe cia goro. Andu mathi kanitha urakora nao mikorera iratonya kuria ugu migundani nigetha andu makambia kuya kawa yatinia iratemera bare athi ikathie gatugagire nyomba mbe na utubogiteri gukia mutugu. Thae mwe cerucine guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mamane mutuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ukiri mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie ũteti-inĩ kũrĩa mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩakomithĩtie na gũkĩrĩra mĩario ya ũkabira ĩrĩa ĩratuũkirwo nĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale wa Mũcomba. Oigĩte na thengia ya gũkorwo nĩaranyita thirikari mbaru ta atongoria matikũhe mweke ateti arĩa maranyarara rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ nake Minister Duale akinyĩrĩirie kuga ndekũhoya ũrekeri ona thengia wa mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ atongoria kuma gĩcigo gĩa Kĩrĩma-inĩ. Mwandĩki witũ Amos Werũ wa Mwangi agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mĩario ya Minister wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Aden Duale no ĩthiĩte na mbere na kũmenererio nĩ atongoria. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba rĩu akiuga atĩ mĩario nĩ ya ũcogeri na ti ya mũtongoria wa gĩkĩro kĩa minister na nĩ ya gĩconoko kĩnene harĩ thirikari.
thirikari. Nĩ ngwenda gũkĩrĩra na njĩra nene mũno ngũmithie mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ CS wa urigitani Mheshimiwa Aden Duale. Ona ndagirwo nĩ gwĩtwo mheshimiwa tondũ gũtirĩ mheshimiwa waragia mĩario ya kunyũrũria rũrĩrĩ rumwe rwĩ bũrũri ũmwe. Mĩario ĩrĩa Aden Duale araririe nĩ ya gũtuonia atĩ nĩma kũrĩ na njama ya kũmbanĩra rũrĩrĩ rwa Kĩrĩma, na mĩario ĩyo ĩronanirie atĩ kũrĩ na mũbango wa kũraria kura citũ, gũcihũthia na gũcinyarara na gũciagithia gĩtĩo. Athĩte na mbere na kuga atĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩiguĩkana kuma kũrĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ ya kũnyarara ũingĩ wa kura cia andũ a Kĩrĩma. Aden Duale nĩoĩ wega atĩ thĩinĩ wa Kĩrĩma kũrĩ na kura makĩria ma milioni 7, no nĩ magĩte na kamwario ga kwanjia kũraria kura icio makiugaga ona itingĩkinya milioni 3. Ngeciria niĩ na maitho makwa ma gĩsiasa mĩario ĩrario kuma kona na kona cia bũrũri ũyũ kũnyarara kura citũ nĩ njĩra ya prepare kana kũharĩrĩria gũgatũiya kura nĩgetha magacoka moige ona no tũigaga ciarĩ milioni 3. Akenya arĩa twaranĩirie nao makiuga atĩ mwerekero ũrĩa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ moete nĩ ũgwati magakunĩra tũnua twao ithĩgĩ. Na bũrũri-inĩ wa mũndũ wothe tu wa Mũgĩkũyũ enyika, na no nginya Duale ahoe mũhera kũrĩ Agĩkũyũ na tũmwĩre na tũmuona atĩ ndegũtũhũrithania na gũkorwo wĩ CS rĩ ti kuga ũmenage andũ arĩa angĩ. Ũhoro wa gwĩtaga andũ haina kana hiti, ũhoro ũcio nĩ mũru mũno tondũ andũ arĩa me thĩ wake megũkua kabira ĩyo ĩretwo guo ĩthũ na ithuĩ twĩ Kenya ĩmwe. I'm not going to apologize. Mimi atanirudi nyuma kwa sababu mtu amesimama anaongea juu ya shares. Hakuna hate speech mbaya kushinda mtu akisema wewe una shares kwa hii serikali uwezo kupata kazi. Gũkĩrĩ ũguo wa Mũcũba augĩte ndaramaka nĩ mwena ũrĩa arĩ wa gĩũteti no ndakwĩrorera mũndũ agĩũkĩrĩra rũrĩrĩ o ahetwo maitho. Rĩu niĩ gũtekũmakania nũ nyitaga mbaru gĩsiasa gũkorwo ndĩ mwena ũyũ wa siasa kana ũyũ ũngĩ ti kuonania atĩ niĩ ndirĩ Mũgĩkũyũ, na ndigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe ahane ta egwĩtũringĩra gĩthũri agĩtũheaga mĩkana ya gĩsiasa. Bũrũri ũyũ tũtirĩ agendi na tũtirĩ akombori, aca tũrĩ ene bũrũri ũyũ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ĩtũharũrũke kaunti namba ĩmwe kũrĩa ngwatanĩro ya athuri a ndũrĩrĩ ngũrani kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ atongoria a kĩũteti kũhunjia thayũ na gũtiga nyamũkano cia kĩndũrĩrĩ makĩria mwena wa Likoni hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe. Maroiga bũrũri ũngĩaga thayũ ona wonjoria no gũthinĩkane. Amwe na ũguo nĩ morĩtie andũ ethĩ metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria a kĩũteti maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa kaunti namba ĩmwe Francis Madi. Athuri aya kuma ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaraga kaunti-inĩ ya Mombatha maroiga he bata atongoria mahunjie thayũ na matige kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ. Rĩtwa nĩ Irũngũkanyi. Hunjia thayũ, tigai kũhunjia ũgayũkano tondũ inyuĩ mũtiũĩ thĩna ũrĩa ũngĩrĩ andũ arĩa megũkũ arĩa maikaranĩtie na ndũrĩrĩ ici, na tũtingĩiganĩra ithuothe kũrĩa Mount Kenya. Ithuothe tũkwenda o ũguo twĩ gũkũ tũikare na thayũ witũ, na ithuĩ tũtikwenda mbara gũkũ Mombatha, tũkwenda kũiga thayũ. Tuwe na kitu kimoja, mambo ya kubaguana hatupendi kwa sababu tuna vijukuu hizi zinataka maisha pia. Maroiga bũrũri ũngĩaga thayũ ona wonjoria nĩ ũkũhagũka. Tondũ hĩndĩ mahũrithania rũrĩrĩ ta ithuĩ andũ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twĩ gũkũ Mombatha na gũkũ nĩ tũnyitĩtwo wega mũno, no rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mena kũrĩa maria maũndũ matarĩ mega nĩ megũtũma ona ithuĩ twĩ gũkũ tũigithĩtie gũkũ twĩna mabiacara gũkũ biashara cio ithũke na andũ acio mone ta tũtarĩ andũ wega. Tutafute viongozi kwa amani bila kushikiana mapanga, na kama ni kura tujaribu kutafuta kura kwa amani bila kukosana na jirani yako, bila kukosana na ndugu yako, bila kukosana na mtu yote wa karibu. Maroria mbeũ njĩthĩ metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria, makiuga kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti nĩ gũcokia bũrũri na thutha. Amani nataka vijana kwanza washikane mikono pia nao waachane habari ya kufuta bangi, warudi shamba walime. Mimi hata hapa nikitoka hapa naenda kulimia muogo, maana mimi ni mlimaji. Amani ndio tutakayo kwanza, kwa sababu amani ndio ujenga taifa. Matigetikira gutumirwo kuhuranaga, kuraga mbeũ njĩthĩ iria angĩ kana kuhuraga andũ arĩa angĩ, maikae na urumwe ta ithuĩ haha gũkũ Mombatha twĩ na urumwe. Amani mashinani, amani mijini na amani popote ulipo wewe, ni wajibu kwanza wewe udumishe amani. Siasa tusiweke kwa roho. Kaideni kau nĩ morĩtie mũingĩ wa bũrũri wĩingĩranie na maũndũ ma ũrĩmi nĩguo
niguo kuhura njeki wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Watu wengi wanasahau kuhusu kilimo, lakini kilimo ndio msingi. Kila mtu akishika jembe kwenda shambani, kila mtu akiangalia kuhusu kilimo, mifugo, nafikiri tutaendelea kwa njia nzuri. Tukwenda othe metikire gucoka migunda-ini, arime mboga, nyanya, maige ng'ombe. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Shesheni hakuhe nawe. Ituigire kaunti namba 18 ĩno nĩ kaunti ya Nyandarua kũrĩa mũtugo wa mĩhũni gũtumũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti ũthiĩte na mbere kũrĩgithia na gwĩkĩra mũingĩ wa ngangũ bũrũri-inĩ na hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ. Imaramari icio iracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ mũthĩ wa gĩthurano. Nĩ mĩhũni ĩrekwo gũkorwo ĩrĩ maabitha a borithi kuona methaĩte na mĩcinga makĩhũthĩra ngari cia riri kũnyamaria mũingĩ mũthenya ũcio kwarĩ na gĩthurano, na mũingĩ ũtigĩtwo na ciũria nyingĩ cia nĩ nginya rĩ ihoto ciao igũthiĩ na mbere kwanangwo nĩ mĩhũni ĩno. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mwena wa Olkalau kũrĩa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩga gwĩkĩka ciĩko cia andũ marĩ na mĩcinga, ngasi ya kũruta maithori na mĩũthĩ, gũtharĩkĩra mũingĩ kiundutho ciratigire anake erĩ makuĩte na andũ angĩ magurarĩte. Angalia vile tunafanyiwa haki. Hii ni media, wamechukua vitu zetu zote. Andĩki a mohoro gũtunywo kamera ciao na aikari amwe kũheo mĩkana. And they rushed out of the convoy that was behind and they started lobbing tear gas. Some of them had sticks and they started rushing towards the mob. And you know, once a tear gas has been lobbed, there's a lot of anarchy and chaos. Imaramari icio tiga gũkĩrũka ihoto cia mũingĩ cirerĩkana gũkorwo ciarĩ na ũgitĩri wa honge cia thirikari, kuona ona thutha wa imwe ciacio gũkũranwo gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono. Ateti mwena wa mũng'ethanĩro magĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene. Ũyũ arĩ seneta wa Nyandarua John Imetho na mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩharao hamwe na mũrunawe wa Kĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa. We must say no. We must say no. Hata wewe good. If you are Kikuyu and you've been sent to kill your brother, you must be very crazy. Thakame ashi anaishide kuuriradhi. Uchaguzi ni mashindano. Tukiwashinda sawa, mkitushinda sawa. But someone doesn't need to die sababu ya kura. This is what you call peace of Murkomen. Shame on you, Murkomen. Shame on you, Murkomen. Nĩ ũndũ ũtũmĩte ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gũtindĩka thirikari ĩkinyũkĩrie ikinya ageri ngero icio nĩguo kĩhoto kĩrũgame. President William Ruto augĩte mĩhũni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgera ngero icio nĩ kũhũranwo nayo nake minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen thengia ya kwĩranĩra gũkinyũkia ikinya aronekana kwaria mũno hatarĩ ciĩko. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya guns tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake bila amefanya. These allegations of some other persons who are causing havoc in the Olkalau must be investigated thoroughly. Na rĩrĩ anake erĩ arĩa marakuire kumana na ngũĩ cia gĩthurano kĩu marĩkĩtie gũthikwo bamĩrĩ ciao cirĩ na maithori na mateta maingĩ o metereire thirikari ĩkinyũkie ikinya. Angĩkorwo thakame ĩno ya Zakaria manĩyo yaitĩka nĩgetha ciana cia bũrũri ũyũ cione mathomo, nĩgetha aciari mwathi thibitarĩ mũkona huduma ya mathibitarĩ, akorwo nĩ ũguo tũrahingĩrĩirio kũu bieti. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tukiuma namba 18 tũingĩre kaunti namba 20 kũrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩnyamario nĩ ikundi cia mĩhũni iria ciũmbagwo nĩ ateti na muoroto wa kuongerera hinya wao wa kĩũteti. Na mĩaka-inĩ ya 80 thirikari ya President mũtigaire Daniel Moi nĩyo ĩcũkagĩrwo mahĩtia ma kwambĩrĩria gĩkundi kĩa mĩhũni gĩkĩrĩra mũkana kĩa Mwongeke. Gĩkundi kĩu kĩambĩrĩirie kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na gũcoka gũtamba kaunti-inĩ ingĩ cia kĩrĩma-inĩ na gĩtaro kĩa Rift Valley. Na gĩkundi gĩkuruhanagio na waganu mũingĩ na kũhahithia mũingĩ ũrĩa wathamakire kwa makĩria ma mĩaka 20. President wa gatatũ mũtigaire Mwai wa Kibaki kũhĩtũkĩra minista wake wa ũgitĩri hĩndĩ ĩyo mũtigaire John Njoroge wa Mĩcuke nĩo manirire gĩkundi kĩu kũrũmĩrĩra mbugĩrĩrio ya mũingĩ na mũno makĩria kuma kĩrĩma-inĩ. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi agĩtarĩria ciĩgiĩ
ciĩgiĩ ikundi cia mĩhũni gũkũ bũrũri-inĩ. Thondeko gwa ikundi cia nyanake gũkũ bũrũri-inĩ TV gwakorwo gũkĩambĩrĩria kuona mĩaka-inĩ ya 1980 ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi nĩakorirwo agĩthondeka ikundi cia nyanake kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrĩa ciathondekirwo kuma mwena wa Laikipia mbere ya gũtherema thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na gĩkundi kĩarĩ na vinya mũno kĩoĩkaine ta Mongike. 80s, early 90s, during the reign of President Daniel Arap Moi, the government then destroyed the economy and became very intolerant and dictatorial. And when the people of this region started saying no, a criminal gang was formed to come and punish the people because they were saying no to bad governance. Nĩ gĩkundi gĩakorirwo gĩkĩonekana gũkorwo gĩkĩnyitwo mbaru na njĩra nene imwana na makiri imwana iria maithe mao makorirwo makĩrũĩra wathani gũkũ imwana ici gĩkorwo na ũndũire na ciarĩ nĩ igweta rĩnene. Gĩetagwo Mongike na kĩaretetwo nĩ KANU hĩndĩ ya Moi gĩgĩcoka gĩkĩrete thĩna mũno kũnina gĩkundi kĩu. Koguo ikundi ici mara entertain ikundi kũiba mbia na gũcie support na mbia gũgakorwo thĩna ũngĩ mũnene mũno kũinina. Na ta ũrĩa gũkoretwo kwĩna ikundi itiganĩte iria omba gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ mũng'ethanĩro ũgĩthiĩ na mbere na kuga ikundi cithondeketwo nĩ thirikari. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩakorirwo gĩkĩbũthĩka na njĩra nene thirikari ya KANU na makĩria rĩrĩa gwakorirwo gũgĩũka ciama nyingĩ. Ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ gũkorwo nginyagia gĩgĩkĩra mĩbaka na kaunti ya Kirinyaga gĩkĩambĩrĩria gũkorwo gĩkĩingatithio mĩaka-inĩ ya 1900. Mongike kwende hĩndĩ yarĩ gũkũ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno andũ mararaga nja ũgacoka ũkaigua atĩ wathiĩ kwenda iria rĩaku ũkerwo atĩ hena mbeca ciaku igũtinio hau arabu ũkaigua atĩ anga wakwa wĩna nyũmba ya ihiga hena toro ya nyũmba ya ihiga nyũmba ya mbaũ nyũmba ya ndoro atĩ nĩ ũrĩrĩhagĩra kũrĩa ũguo thĩna wathũkĩire gũkũ rĩrĩa tweririo twambirie kũraria nyũmba na gũcoka ũkerwo atĩ kwĩna charges atĩ nyũmba ya ihiga 500 nyũmba ya mbaũ 300 nyũmba ya ndoro 200 na akorwo wĩna ng'ombe rĩ wendie lita ya iria hena kĩrĩa ũrathiĩ kũruta harĩa. Kaunti ya Kirinyaga gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩakorirwo gĩkĩbũrana nakĩo na njĩra nene na kũrĩa gĩakorirwo gĩkĩbatwo na kĩbati kuma nginyagia mwena wa Kagumo thutha wa kwĩrĩkana barĩa gĩkundi gĩkĩ gĩakorirwo gĩkinya mũingĩ kiugĩte rĩu kĩrĩkoragwo gĩkĩoya atumia mao na gũcoka kũmacokeria kĩroko. Arĩa maugire rĩu atĩ atumia nĩ ma mũndũ wothe koguo gũtirĩ mũtumia wa mũndũ no akue waku acoke akũrehere kĩroko na ndũngĩmũria kĩũria. Ugire hatingĩhotekana tondũ rĩrĩ ũngĩgĩcia mũtumia na andũ arĩa angĩ atĩ tondũ ona kũbĩndĩ mokĩte kũthika ũmwe na ithandũkũ tũgĩcinĩra kĩaragana nĩ barĩa maugire atĩ mekuoya atumia maitũ makararagana mo tũgacokeria kĩroko. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihire kaunti namba 32 ĩno nĩ kaunti ya Naikuru na aikari wodi-inĩ 4 gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa Naikuru nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya ũtambia wa maĩ mĩciĩ-inĩ yao nĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩrĩa ĩrugũrĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kuria wa Kimani ĩgĩtanya kũguna makĩria ma mĩciĩ 20,000. Maĩ macio menjetwo ndobori-inĩ na matanyĩtwo gũtambio kũhĩtũkĩra mĩberethi mũbango ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratũmenyithia. Thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire aikari a matũra ma Wĩtima wodi-inĩ ya Elbagon na Mũkinyai wodi-inĩ ya Moro ũrorete gũthira thutha wa aikari a matũra macio kũgĩa na ndobori njerũ cia maĩ marĩa megũkorwo magĩtambio mĩciĩ-inĩ yao. Wengi wenu mnakumbuka juu ya mitungi kupasuka, kulikuwa na ile mitungi tulikuwa tunabeba ya chuma. Unakumbuka hiyo ya chuma? Kwa sababu hapa Beatrice katika hizi boma zote haungekaa bila punda. Ni kweli ama ni uongo? Kwa sababu hiyo punda yetu ndio tulikuwa tunatumia kwenda kuchota maji ila Muro ama kwenda Mau. Lakini leo hiyo aibu tumesema it shall come to an end. Akiruguria tabarĩra ya gũtambia maĩ maya mũmbunge wa Moro Kuria Kimani augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkwaũra arĩa mekũgunĩka na tabarĩra ĩno mũrigo mũritũ wa maĩ marĩa marakoragwo makĩmagĩra itĩna inene kuma mĩciĩ-inĩ yao. Hiyo aibu ambayo mimi nikisomea shule hapa ya primary school hapa kutoka class 1 hadi class 8 kila siku ilikuwa kubeba maji na mtungi ili kuja kumwoga darasa. Ni ukweli ama ni uongo? Hiyo aibu ya watoto kubeba mitungi, kubeba vibuyu, kwenda na maji shuleni inafika kikomo siku ya leo. Kuria augĩte maĩ macio megũkorwo magĩtambio mĩciĩ-inĩ nĩguo gũkuhĩrĩria aikari. Ndeto ĩrĩa ĩkenereirwo nĩ arĩa magunĩkĩte. Kuna mifereji za watu wa
pale Karia, kuna mifereji ya sisi watu wa Mkinyai, kuna mifereji ya hata hapa Witima. Kwa hivyo sasa sio kuchota maji tena hapa, nimewaletea mifereji ya kutosha ya kwenda katika boma zote katika hii area yetu yote hapa. Rumoe ha kirima kiano ni turanogaga muno na ndikio tukenete uguo yarwe na haha ngurumo uguo ndacokeri muheshimiwa ngatho ni tondu twathia ndathire ngisema na mutumia muritu ngimaka muno ngiuria nie guku ni ngugia ciana nderire ngai uhaigire tu na no ciaheire ni ruo rwa mai mena haha kianda uguo rita riri atumia ni mekuongerera ciana tondu ni twagia mai. Aikari a matura maya makiuga maragumirwo ni thina wa mai kwa ihinda ria miaka mingi riu makigia na ihomoka wona tabarira ino ya tirihwo na ni tuthinikite muno twanathie Karia twanathie Kasarani tukaga mai no muthenya wa umuthi ni turacokia ngatho itari muthia ni tondu wa kugia na mai. Ona ithu enyewe tutigugithera turathia mutungi wathi kwenderio ciringi 5 na cibarwa ni ciagireri ukarea ruo handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Mukinyai Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Inoro Roshine ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Turende Inoro riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utaku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno gukia mutugu ni tondu Inoro ni muci utugino utarana rithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina na tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathire makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga 150 riu maragurwa 30 na matiragurwa. Wiyumiri unyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingitwe kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari. Avocado itiragurwa avocado nyingi ora ningite iraria makandamia matiragurwo. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Ni kwambiriria thinashara cia hoini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Nie ni ndakaribisha Inoro gukia Mutugu nigetha twaririria maundu mothe aria maratubinyiriria atongoria ni turenda namo magoka nigetha mahote gutucokeria ciuria. Inoro FM ni manishesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugosha Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagosha Ngai live. Ngai gitagwo kuhote kuringa bore maorio ngiwairia riri tugathoma Silaki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ekoragwo ario ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano handu wa gucora kana handu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo magaiga itie no thomie kwenda kurimo na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makiteria kwa Ngai no kwatwara gimiro mkate asili o muthenya nitutuaga matua megi maine na ugima witu wa mwiri matua manini no muthia macungiriro ma matua macio magakorwo mari manene na nikio Asili Bread mokite. Asili ni wa rangi wa white uthondeketwo na ubaciriri hatari sukari kana cumbe muingi naguo wa Asili whole meal ndukoragwo na sukari na yothe ikoragwo na cama ni miororo na ni kinyaneirie ikiro ni undu waku we wendete kurora ugima waku wa mwiri na ni tondu waku we ukwenda muturire mwega twika smart shagura Asili shagura ugima mwega wa mwiri. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality.
Mũrimũ wa fistula nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo na kĩoro kũrĩ atumia na airĩtu, na mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo na ũkahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanĩire na Flying Doctor Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation nĩ maramenyithia mũtumia o wothe ũngĩkorwo na mũrimũ ũyũ atĩ rĩu no ũrigitwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub-county. Ndũgatigwo na thutha, cerera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya sub-county gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na ũtuĩke wa kũrigitwo na ũhone. Rĩu nĩ tũcokie riri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũhonagwo. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800 722 600. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita. Tajira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Muikari wa Murang'a na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM ruturi hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Sacco Hospital Road ukwaranĩria na Cecilia. Namba yake ya thimũ nĩ 0724 614 507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721 6015 50. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ bindi tura celebrate miaka 23 kuma Inoro yambĩrĩirie. Uyu ni patron wa mashabiki ma Inoro Kenya na diaspora Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW. Tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Inoro gũtuba Inoro na tucokerie Dr. SK Macharia na Mrs. Macharia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria Royal Media Services. Inoro rĩu tura celebrate miaka 23 nĩ thomithĩtie andũ aingĩ mũno biashara demokrasia ya bũrũri andũ makamenya haki ciao monjoria raini othe gũkũria koguo tũikorwo twĩ bau na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Inoro na ithuothe bau Ngai ateithie Inoro na rĩthereme gũkĩra nĩ ithuĩ number 1 Kenya yothe Inoro na macambĩki tũrũmie Inoro na Inoro bau nĩ bũtũrĩ na mũtikoma Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ũgĩ nĩ mũtare Inoro. Muikari wa Nairobi na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerera wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mũciĩ wotuginotana Inoro. Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irongo rĩa gatatũ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Yani na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũrethagathaga tũingĩre mahoya-inĩ tũrethagathaga nĩgetha na tũigue ciraki na mbere nĩ ũkoda kũnengereria ngiri ciaku 50 kũrĩa gwa cheza nĩ ndagĩka nyinyi mũno ta ithatũ ũguo inya *779 hash. Option 2 ni Inoro, option 3 ni cheza box mathandũkũ mana merĩ matirĩ bahati yaku ĩyo na niĩ bonus ya ngiri 50 no rikane no ciringi 99. Wĩrutanĩrie rĩu nĩ ndagĩka cia mũthia nĩgetha ngorwo ngĩkũikia mbere. Ona nĩ ndona ikaria kũrĩa mwena wa Thogoto mũtheme na mahoya Thogoto Residents Association mahoya mao mwaka kũrĩa Thirime Primary School kuma thaa mũgwanja. All the best nĩ kuma kũrĩ mwarimũ Aris. Wadamu nĩ ndakuona thengio mũno makĩria. Mwarimũ Njagoni wanjĩra Kagira mũtirĩ na ũru no thayũ ũrathimwo mũno makĩria. Ona nĩ ndona Jeni wa Ngeci akĩnjĩra cũcũ wa wetagwo Lucy Njeri Kĩguta kana nyina mwarimũ arĩ kũrĩa Mũigara Shuta na anti mwarimũ atĩ ndĩmathakĩre rwĩmbo tũkwenda thayũ kana tũkwenda Ngai bũrũri-inĩ witũ. Rwĩ haha rwa Mũgĩkũyũ kwaya tũmũkumie Yesu Kristo agatore kiothe.
na rwĩmbo rũrũ rũkĩrĩka nĩguo gũkorwo ngĩneana 50,000 bonus star 779 hash nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩria kũingĩra mahoya-inĩ. Oh yes, na manati itherũ tũkwenda Ngai bũrũri-inĩ nĩ maũndũ marĩa mekuo na tũkũmahoera tondũ nĩ maritũ nĩ matwagagĩtie nĩ matũrigithĩtie nĩ matũhatĩkĩte Mwathani arotũiguĩra tha tuma kĩrĩko na nĩgetha maũndũ moke memega na magĩrĩte mũno kũrĩa gwa cheza nĩgetha ngũnengererie mbeca ciaku haha shiringi ngenenge shiringi 50,000 eni kũrĩa gwa cheza tuma kĩrĩko nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria mbeca ici. Oh yes, nĩho hahuka. Yes, eni twetereire ũguo. Getha kũrĩkĩrĩria July. Any hope okay, ndĩmũgerie rĩngĩ. Etha tukirore gũgũikara atĩa.
Eni. Hello, uhoro waku? Nderetha Christine M wa Moyo. We emu no. Ate doe. Aya, niguo wetagwo. Njetagwo Muturi wa Muiro wa Inoro na ndakurira thimu kwa Inoro raigue kathe yothe. Ni. Aya, wetagwo Christine M wa Moyo. Kwe mwena uriku? Yebe Karau. Kahoro Karau andu akarau muri amagegania. Nikuo murahotanire. Riu ri. Na Christine ndona ni ukuingirite kuria gwa cheza. Riu ri ndakurira gukwira ni wahotana 50,000 Kenya shillings. Giri 50 na ndagwikirira thimu-ini yaku. Mafio cieho. Ni ndagwikirira. Mutungatiri no agikuhenie. Ngai waigua thama Ngai akurathime muno. Amen. Oi nyuma handu hacete Ngai ni anyonekanira. Amen. Mai thengio muno Ngai akurathime. Amen. Rathimo Christine wa Moyo no tinde wega no turio ni Mwathani niguo guteithie. Thengio. Geithania Karau no ere andu akarau ni tumenda. Twakira uria Ngai arenda. Amina. Thengio muno. Thengio tinda wega. Thank you. Asante sana. Congratulations. Asante. Ni Christine Mwamoyo. Na muthenya wothe star 779 hash doa kue ngoro ndukanoge mbia cie guku na ni nyinge muno. Yes, watirio ndungi turethagathaga na nigetha tukorwo tukiingira thiini wa mahoya rucine ruru rwa umuthi. Weharirie nigetha tukorwo tukihoya tukiinagania kundongoria Mwathani na nie ni ngukena muno ni wadongoririe ni udongoretie woko gwaku kunyitete Ngukena muno haria hothe ndithiaga ni Jesu rindongoragia ni wadongoririe ni udongoretie guoko gwaku kunyitite ni twarana nawe Mwathani udongoragie na rimwe thi magerio-ini na ringi ndigikeno-ini maria mothe mariukaga Mwathani twarana nawe Mwathani udongoragie guoko gwaku kunyitite amwe nimengurakara kiria giothe uri
Nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Ingĩnina wĩra wa thĩ, nĩngathiĩ gwaku igũrũ, na niĩ nĩngagũkumania we ũrĩa wanandongoria. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani na ta ũrĩa Johana andĩkĩire andũ othe marũa make ma mbere mũrango nĩ wa 5 mũhari wa 14 naguo ũhoro ũrĩa ũtũmaga tuote kwerekera kũrĩ we tũmĩrĩirie nĩ ũyũ, nĩ ũndũ twahoya ũndũ waganĩrĩire na kwenda gwake nĩ atũiguaga, na ongorwo nĩ tũĩ atĩ twahoya ũndũ ũrĩkũ no atũiguaga rĩ, nĩ tũĩ atĩ maũndũ macio tũmũhoete tũrĩahe rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo. Reke tũhoe twĩtĩkĩtie tũrĩahe maya tũkũhoya nĩ agũtũhingĩria. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũkumia Ngai, nĩ tũkwambararia tũkwĩre nĩ wega na tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũririkana gũtũmenyerera. Mwathani ũkoretwo na ithuĩ rĩu ningĩ mahinda-inĩ maya tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria mweri wa 7, ngoro citũ nĩ igũkũinĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ mũnene. Tũkwambararia tũkũgoce, tũkwĩre nĩ wega ona tũgũcokeria ngatho. Nĩ tũkwenda kwehera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ, tũgũthaithia tũrekere na tũthambie na thakame ya Gatũrũme, na igongona rĩrĩ na ihoya rĩrĩ tũkũrũgamia rĩtĩkĩrĩke mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Ũtũigue Gatũrũme ka ũthingu kĩgongona-inĩ gĩaku, tũthambie na thakame ya Gatũrũme. Roho mũtheru wa Ngai gĩa hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Mwathani mahinda maya, ĩtĩkĩra gũtũkĩra Ngai, ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra. Ti itherũ Mwathani wĩ mwĩhokeku na wĩhokeku waku nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, ndũtũtiganĩirie Mwathani, nĩ watwarĩria watwĩra ũndũ wothe tũkahoya twerekeire kũrĩ we Mwathani Ngai, nĩ ũgũtwĩkĩra, nĩ ũgũtũhingĩria Ngai. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũigua, ĩtĩkĩra gũtũririkana. Ikũrũkĩra Mwathani athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini na ciana cia ngenge. Mwathani wĩtĩkĩre gũtũtegera matũ, wĩtĩkĩre gũtũigua, wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria, wĩtĩkĩre gũtũrũmbũiya, wĩtĩkĩre Mwathani gũtũrorera mathĩna maitũ, na tondũ Mwathani we nĩwe ũngĩhota, ithuĩ no tũremwo. Wĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani Ngai na gũtũthikĩrĩria. Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tũkwenda kwĩneana na kũrĩ we mahinda maya, tũkũrekereria mĩciĩ itũ, bamĩrĩ citũ, iko citũ, na arĩa single na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ, ũirũgamie wega na ihande wega na ũhande mĩciĩ itũ wega. Ũtũririkane Mwathani, twĩtĩke Ngai tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũigue Gatũrũme ka ũthingu, mwĩhoko na mwĩgitio witũ, na thayũ witũ, na hinya witũ, na kĩrĩgĩrĩro gitũ. Ngai mwega na Ngai mũtugi, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria Ngai, ĩtĩkĩra gũtũigua Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tũthikĩrĩrie Ngai wa arĩa marĩ muoyo no twĩtĩke. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai, mahinda maya iguĩra mĩciĩ tha Mwathani Ngai. Cokia wendo wa kĩambĩrĩria Ngai, wĩ hinya na wĩ mwega, ngoro citũ nĩ igũkũinĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ mũnene Ngai. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria Mwathani, watũigua, watwenda, watũrũmbũiya, watũnyamarũra, watũhatũra Mwathani Ngai. Nĩ tũgũkũgoca na tũgũcokerie ngatho. Igua mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye kũrĩ we Ngai wa arĩa marĩ muoyo. We mũiguatha, we wĩ hinya, we ũtũraga, we ũthamakaga, we wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũthikĩrĩria, tũigue Ngai no tũthikĩrĩrie. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtwamũkĩria, nĩ tondũ Mwathani twakũhoya we nĩ ũtũiguaga na nĩ ũgũtũigua na mahinda maya. Mwathani thikĩrĩria athuri aya morĩtwo nĩ hinya, thikĩrĩria atumia aya morĩtwo nĩ hinya, thikĩrĩria mĩciĩ yao ĩna mathĩna na mĩtangĩko. Tũigue Mwathani Ngai, twĩtĩke Ngai, tũnyamarũre no tũhatũre Mwathani, gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba, ona mĩciĩ itũ Mwathani Ngai. Nĩ tũgweteire na tũgagwĩtĩkia na tũgakwĩhoka Ngai. Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo, atumia arĩa aritũ marohoka wega, Mwathani na matũre na ciana icio itũre, na arĩa matarĩ ona ciana Mwathani ũmaririkane, no mahe ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani
Ngai mwega na Ngai mutugi wetha na wihinya riu mathukuru marorete kuhingwo igeranio ni njeke tamu ino ni guthira rathira tugucokeria ngatho kurai na moritu kurai na mathina maingi ikuo miaki uthukangia na gatagati-ini ka mothe wega maku igane acio arutwo ao na ciana cio iragereire moritu riu mwathani na mathukuru makihingwo onekanirie arutwo othe mwathani maira maria megukorwo micii na magicoka mathukuru ona bithi ukaheana twamahoera tha cia rugendo magithi kurana gukuhi ngari iria mekuhuthira kuria guothe megukorwo magithie twaregana na metino na uitangiki wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona ng'endo iria ciothe tũgũthiĩ mwathani Ngai rĩ tuhetha cia rugendo no tumenyerere no tweheranie na mogwati na mitino na nditi na ndiho mwathani Ngai twaria thakame ya gaturume tukigera riera-ini mahi-ini thĩ nyũmũ tugĩkuo tugĩkua tugĩthiĩ tugĩtwarwo tugĩtwara mwathani Ngai na matũithagia indo iria ciothe itukuaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mũtugi ĩtĩkĩra kũmenyerera andũ aku no magitĩre mogwati nĩ maingĩ mathĩna nĩ maingĩ nĩ kũgĩte na ngũĩ nĩ kũgĩte na bunjo nĩ kũgĩte na mbũkĩrĩra mwathani ũiti wa thakame njũragano ciĩkĩriga na maũndũ mangĩ me magigi tũkwenda kũhoya kumenyerwo kurangirwo kugitirwo niwe twaria thakame ona mihaka ya gaturume mihaka-ini ya bururi witu mihaka-ini ya matura maitu county citu ona micii-ini itu mwathani Ngai ukana nigetha wionanie karora aria maiyaga aria matunyanaga aria mathundaga maundu moru aria mabangaga kuharagania kunina guthukia mwathani Ngai ona toi wothe ni twaregana naguo mwathani niwe turehetana nigetha turirikane niwe turehetana nigetha turumbuie ririkana aria maiga ugitiri mbirarũ birithi na arangĩri uka mwathani we niwe mwĩhoko na niwe mwĩgitio witũ Ngai wa aria marĩ muoyo etekera guthaithĩka wetekera guturirikana na gutuonekanĩra Ngai mwega na Ngai mutugiririkana aria matari mawira marogia namo mwathani Ngai ora mena mote tari wira ku mararuta tuonage umithio tuonage faida ona mena biashara mwathani Ngai ukana nigetha wihonanie tuonanie iguru ria economy ya bururi mwathani ukoturuwirire ukoturirikane ukotuteithie ukotuhature ukorwe bara citu uka mwathani Ngai wihonanie na iguru ria bururi o Ngai maundu maria meku na muico uyu wa mweri wa mugwanja mwathani Ngai tuteithie tugie na bia twigomaria muturo turihe mathire turihwo tugutunga turumbuye ra matehotete mwathani Ngai tuhotithie no tuteithie mwathani Ngai ona indo nyite moko na rio ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria barario Ngai mwega na Ngai mutugi ni twaguthaitha witikira guturirikana uri haria hothe uri witikira gutuigua uri haria hothe uri Ngai witikira gutukira uri haria hothe uri Ngai tuteithie no tuhotithie mwathani Ngai tuteithie no tuhotithie gutoria na gutobora age biashara ciao ni hiu age mena mathire age marorete gutahwo indo ciao mwathani mahature mwathani mahe hinya mweru mwathani mahotithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we niwe mwĩhoko niwe mwĩgitio niwe thayũ witũ niwe hinya witũ Ngai mwega na mũtugi ũkana ũtũkĩra na njĩra ya mwanya ririkana bũrũri ũyũ na ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo mwathani Ngai mwathani tukaririkana arĩa othe mahetwo ũtongoria bũrũri ũyũ President William Ruto Mũnyinyi wake Kithure Kindiki senators governors bunge MCAs cabinet secretaries principal secretaries mwena wa mũng'ethanĩro twaneana bũrũri ũyũ mwathani na nigetha turirikane riu kwina mbukirira nyingi uteti muingi ona maundu maritu thogora wa mũtũrĩre ũkagĩa igũrũ magoti makaingĩha mwathani ona ũhoro wa uteti wa mwaka turorete mwathani Ngai nĩ tũkwenda gũgwĩta na makĩria tũkĩhoya thayũ na makĩria tũgĩgwĩta ũhoro wa ũtongoria mwega mwathani makĩria tũgĩgwĩta ona ihinda rĩa kinya rĩa ithurano ũgatwĩra atongoria arĩa matwagĩrĩire mwathani Ngai na gũtũtongoria nĩ twaregana na ũhũthĩri wa imaramari nĩ twaregana na ũhũthĩri wa mĩhũni nĩ twaregana mwathani na ũhũthĩri wa mĩhũni mwathani gũthũkangia mĩcemanio na maũndũ marĩa mangĩ na indo cia andũ nĩ twaregana na andũ aku kũragwo ũguo hatarĩ gĩtũmi nĩ twaregana na nyitano cia mĩgwate bũrũri ũyũ mwathani ũyũ kana nĩgetha wĩonanie mwathani ũkana nĩgetha ũtũiguĩre tha ũkana nĩgetha ũtũririkane mwathani ũkana nĩgetha ũtũteithie mwathani ũyũ we nĩwe tũkwĩhokana nĩwe tũgwĩtĩkia mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũigue no tũririkane tũkĩre no tuonekanĩre mwathani Ngai ũkana nĩgetha ũririkane andũ aya aku othe kũrĩa guothe marĩ kwĩna andũ mena macira Ngai kĩhoto na ũma ironekana mwathani Ngai ũkĩrikana menjera na arĩa merũmande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua Ngai tondũ wĩ tha na wĩ hinya gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru nĩ mahatĩrĩirio nĩ ndwari mwathani Ngai mĩĩrĩ yao nĩ ĩratura mwathani mena ruo rũingĩ mwathani Ngai nĩ mararigwo nĩ atĩa mwathani Ngai ona angĩ nĩ mahetwo riboti nditũ mũno nĩ marĩgĩtarĩ angĩ nĩ gwĩthikĩrĩria angĩ nĩ kwĩrorera ũrĩa gũgũikara mwathani we ohonanagia na kũgera mĩtũrĩre Jesu aurwo nĩ twamũkagĩra ũhonio ndari ũhonio kũrĩ arwaru othe mwathani Ngai makĩrigitĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri mekũraya na gũkuhĩ mwathani kũrĩa mũndũ arĩ mamũkĩre ohonio mwa ibarĩ ciao na metũhare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no ririkane arigitani othe
kwina andu mena kiana maithori ni makwereirwo ni andu omomiririe no magirie maithori no mahe thayo na ukae kumarora thiini wa ritwa ria Jesu. Kwina angi marigitwo mekurora na kuna meguthie na kumwathani Ngai, ona o maririkane kwina angi mahonie na makeigerio thibitari ni mathiri oro monekanira mwathani. Kwina angi maigirire indo ciao mwathani Ngai ni tondu wa mathiri maremetwo kuriha monekanire matigatahwo indo ciao thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai mwega na Ngai mutugiitikira guthaithika na guturirikana. Kwina andu matahetwo ni miago na ikeno, dawa cia kurevia, njohi, gayism, lesbianism mwathani. Ona matuko maya turona kwina maundu maingi mogwati maingi, andu mwathani kuruma aria angi kuri aria angi mwathani Ngai kumatambura gwikirira aria angi mishere na guthukiria aria angi miturire. Ni twaregana na roho cio thiini wa ritwa ria Jesu. Uka mwathani utuiguire tha no turirikane no tuhotanire mwathani Ngai. Ni twatumia tunua ona twatetie aria makoretwo makiurithania bururi uyu. Nitwarega gwitwo hiti, nitwarega kunyararithio, nitwarega kuhurithanio, nitwarega mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ukariu mwathani uturirikane, ukariu mwathani utuonekanire, uka mwathani utwane na andu aku no korwo na andu aku kuria guothe mari Ngai. Ukana nigetha mwisho wa mweri wa mugwanja maundu magira tuigire mweri wenana no hotani. Uka mwathani uririkane kanitha waku uria gwire na thakame ya gaturumia urugamie wega no uhande wega, ona ningi urugamie ndungata ciaku wega aria matahonokete mahonokia aria mahonokete maturie kihonoko. Itikira guthaithika mwathani tukiririkana na rameja wa bururi ro monekane amatikanariganwa ni me bururi wa ugeni. Mwathani ona kiria giothe marikana mawira marirutaga makonaga umithio. Mwathani ukana nigetha uteithia andu aku mwathani. Kwena andu mwathani Ngai mena hau na guoya na mararigwo meguikara atia thutha uyu monekanire. Nitwaregana na roho wa gwithikira, nitwaregana na stress, nitwaregana na depression, nitwaregana na andu kwiruta muoyo. Nitwagwita mwathani ona andu kuraga aria angi na kunina aria angi gwata family ngima mwathani. Ugotuiguire tha no turirikane mwathani ukana niwe twetereire niwe mwihoko witu. Nitwakugatha, nitwagutia, nitwakwambararia Ngai. Tuninire ruo, tuninire kiha, tuninire maithori, tuninire mitangiko, tuninire minyamaro, tuthondekere njira kuria gutari, tuhotithie mwathani Ngai, tuongerere witikio mwathani, turumbuie na rumbuie mathina maitu thiini wa ritwa ria Jesu. Niwega Ngai, niwe tweteire, niwe twihokete mwathani Ngai. Riu ukana nigetha uteithie andu aku, ukana nigetha uhotanire andu aku, ukana nigetha unyamarure andu aku, uka na nigetha tutongorie, uka mwathani Ngai na nigetha utuhotithie thiini wa ritwa ria Jesu. Bara ni nene no we niwe gutuhotithia gutoria na gutobora mwathani. Riu gatagataini ka macio tugucokeria ngatho ni tondu wa kambuni no ya Royal Media. Umirugamie wega, umihande wega na umike maundu mega. Ririkana ciama nitu Dr. SK Macharia, Vice Chairman Mrs. Macharia na family. Turabe Ngai na mwathani mumatoria uingi wa matuko ugima mwega wa mwiri uhotani no gaciru no torania. Mwathani Ngai no turi uri Ngai na mwathani wao. Wega ni urugamiri wa Royal Media kuma MD wa Shira Waru na rugamiria aria angi othe mahetwo tongoria guku kwa Royal Media. Uromaririkana oginya wa program Fred Afune na aria angi othe umaririkane na to uguo ninge mwathani urikane aruti wira othe Royal Media no meke maundu mega. Tugucokeria ngatho ni inoro miaka 23 ti uhuthu. Mwathani Ngai thengio thi na mbere gutwana na ithuĩ thi na mbere na ukorwo na ithuĩ twegwĩtĩkĩrĩka ũtuongerere macambiki ũtuongerere athikĩrĩria ũtuongerere ingia kuonjorithia na monjoithĩtie ũkũra manonjorithio matheremia matũthikagĩrĩrio marũmbũiye. Mwathani Ngai tũririkane no tuonekanĩre. Thengio Ngai ũkĩrikana memerekeine na family ciao maririkane o mũndũ rita rĩake no marũmbũiye na rũmbũiye maũndũ mao. Gĩka ũguo na niĩ ndungata yaku nĩ tũgũbataire. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ Mwathani wa mũgwanja tũingĩre wena na twetiganĩria na kũrĩ we ni tondu wa maundu maitu na mabataro maitu hari maria matumitwo kugera SMS ya 22989 kuria kwa Exat Inoro Kaikanat Muturo Mwiro kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturo Mwiro Blessed and Favored ona aria me silent listen na arame kwa YouTube. Mwathani mabataro macio mothe niwe twane mayukio turumbuiye uturuirire utuhotanire ututeithie no tureithie no tugitire no tunyamarwe no tuhature no tuongerere witikio no tuhotanire uturerie mbura nitubataire mbura Mwathani na nigetha irio citu irekererie gukora wega na tuone maciaro. Mwathani hari macio twahoya na marima ngitana hoya utuhingirie no tuigue thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru no turathime. Amen, amen, amen. Itikia we wothe uma na mabataro ni wahingirio ukorwo we hau na ndwine na Mwathani na ni ukwenda kuhonoka ukuga uthutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mutugi ni nyonete mehia na mahitia makwa waganu wakwa njikairio mbere ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandike ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hani wikire ritwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nie hau hani wikire ritwa riaku ndahonoka na ndaumbura. Amen, amen, amen. Thengio Ngai ni awahonokio toro mamenyire takiuma ukigia ritho
mwathani magitagire no maiyũrĩrie na roho waku mutheru arĩa matahonokete mahonokera mahonokete matũrie kĩhonoko tũrathime ithuothe no tũigue in Jesus name amen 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 rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ĩtĩkia nĩ wahingĩrio mabataro maku we wahonoka wĩtheme indo ciarĩ atendi uhoyage ndũkagũkinya magerio-inĩ wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama uthomage maandĩko ma mbuku theru ya Ngai no tũrio nĩ mwathani in Jesus name amen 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 tũkĩringithia rũrũ rwa mama Edu nderereka ũkanyiitĩrĩra Ivaela Lek Kanyiterera derere kokandirera derere kokandirera kandugamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandugamia wega na igoro uturire nyore magwa na matioka thank you guys Injesoe modo ireri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro Shakwa mude kerero inainini ajoya kinyide kugurugwa kwa higa ushonewe modo ereri kandere kokanyiterera kandere kokandirera kandogamia wega na igoro kandere kokandirera kandere kokandirera kandogamia wega na igoro kubarikiwa nayo Vosa kwa sanyenjeire mari mancheraine mambete mitego ya ewo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri derere kokanyiterera kandere kokandirera kandogamia wega na igoro kandere kokandirera kandere kokandirera kandogamia wega na igoro nakionza igango inera itakorarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio yewe niwe papa ya kandere kokandirera kandogamia wega na igoro ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyogegetie ngoro ya ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu ferere kenguinera Jesu nyogegetie ngoro ya Oh yes, derereka ukanyitirira firirike ngoinire Jesu ni ugegetie ngoro citũ atĩ nĩ ithuĩ tũrainĩkĩrĩria July no menye heho July ndĩnoka mũno no nĩ wega tũthiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe. Monica Mamzwini na Joseph Wairia ndakuona na Eric Jure wa G3 na Joseph Gathũthengio mũno na Sharwa Nyarifo. Asante sana nĩ ndakuona na ugeithanie kũrĩa gũgwĩtwo Nyarifo ya IPCA thengio Pastor Wachira wa IPCA Utha Cathedral
Asanti sana Onarecho wake Muthomi Mwanya Makima. Asanti sana ndona mutungatiri ogwetwo Captain Edward wa kuria ACK. Bogiti ogeithanie muno makeria. Asanti sana na Miriam Mwanya Makima jara muhanire pore ku John Kate ni gutunde vafa mukuru. Ne da kuona ona Elda Benson Maina kajira ane matigetwo ni tata mao ogwetwo Jane Mary go Jigwa. Poreni sana Jigwa's family na Kamfai family mugia na thao na mumirerio ne mwathe na kwena memorial umothe kumatha ikomikori ya Kayore PCA Church. Poreni sana ariothe muragerera mahinda morito Ngai aromumireria aromuririkana Jimmy Kiruhi Senator na madere yothe amaroria Kayore Junction. Mbarikiwe sana na Ngai amwike maundu mega. Tuthina mbere na kwihoka mwathani, tuthina mbere na gweterera mwathani, tuthina mbere na gwetikia mwathani. Robert Karunga wa Mburu wa Rokerio kanjira giri twikuo muno. Umembarikiwa sana. Thegio Dr. Gacoka Kiongo ni ndakuona. Ona ni ndona Mburu wa Waja ni muini ni atigitwo ni muru wa nyina Mwarimu Rafael Jeho Muturi wa Keno na kakejira jire family yao yothe pore na kahurukio Friday mweri 31 kuria Keno. Mburu wa Waja mugie na thayo na family yanyu na muumiririo ane mwathani maundu-ini mari mothe wa mire wa murungaru wa mukira viva theinie waritwa aria Jesu Kristo. Amen. Wajari wa DK na family ya Maria Wagio Kamina. Pore sana kuri family yone gutigwo ni Maria Wagio Kamina kuma Maria Kianugo na magia na thayo muno makeria na gagithikwo gatano kuria mithe gakorwo githara-ini kaitha wa gathoreki wa githara-ini kuria Rioki. Daniel Kegoshi ni ndakuona. Asanti sana. Tugithie na mbere na kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro getwo Fuana wa Inoro ndungata ya Ngai Muturu wa Muiru na gutangire uguo igire gukwira na Ng'ang'a of Joroge is in the house. Oh yes, niko area sana. Uko area kama jigwa beoje thekiwa kama bacteria. Niko jigwa makiuga. Kana uko Dakas. Niko hapa, niko hasapa. Hasapa reure. Siraki araiga atia. Siraki ni 21 niko iga. Muheri wa 26. Irimo ciaragio undu uria woka meciria-ini macio. No andu ogi mabaga gwiciria matanaria. Ate irimo ciaragia undu uria wothe woka meciria-ini. Yes. Gituhukire. No kwaria. No kwaria. Getire thorima gaitiana mundu mugi ni ambaga gwiciria. Kirimo ri. Kio undu waima meciria-ini ri. Neguo. Ona gitiramenya ni ame mbere yakio. Neguo. Kio no gutuhuka. Neguo. Uguo ni ta kuga mundu wothe wanatuhuka kiundu. Neguo. Maandiko kuringana na Siraki. Neguo. Mundu ucio ni kirimo. Mundu ucio ni kio. Na ndi undu ndoiga. Mundu ucio ni kio. Ni undu ndeka atia. Ndore undu ugite. Ni no maandiko ndarumirira uria moiga. Yo takiaritie weri. Ati mutuhuki wa ndeto ri ahananio na kirimo. Ni ndi undu njuge. Ndizo undu ndakiuga ni no Siraki ndagikindira. Tuhige. Andu ni mohige. Ni matige kwaria ro uguo. Andu matige kwaria uguo bua. Ni ario itari na kuria ethiite na itari na maguru niguo tweragwo ni mami. Neguo. Tia kwaria miario itari na maguru na mutwe. Neguo. Kune gutuhuka. Neguo. Riu ndikiuga. Andu ni mainire kanua ithige. Yes. Utioka mutuhukism. Ndato mwako tumure kanua. No ukire. Ukire na gutuke. Na gutuke na gukia muthenya uyu ungi. Fata ni wona kanyamu ga kuruma. Tiga maundu maingi. Wacha kiheri hell. Oh yes, riu ri. Aniko Kanyoro wa Mukui. Neguo. Ngokwirite horo wake itha-ini ria thaa imwe nakoretwo akigwa wega. Oipore ahone. Nakoretwo akomete thibitari kwa ihinda ria mieri 2 Coptic ha Ngong Road. Neguo. Ni twaria nake njira njokerie ngatho aratakia kuria mwena wa Kariobangi. Neguo. Andu hetagwo Southern Spring Wish ni ukahamenya muno. Ndahona kwa mithamo. Kwa mithamo. Na aratakia kuria Kaibaga. Makoretwo mamunyitireire muno mieri yo iri akoretwo haha Coptic atekuigwa wega. Neguo. Na niko tugakwendithĩria kuhona kwa naihenya nigetha ugicokereria mihango-ini yaku ya oro muthenya. Oh yes. Turi o hau ri. My Bishop Mutuko. Bishop Emeritus wa kuria gwitu Nyandaro aya ciaranjira tupongeze driver wake my driver son Chris Kamau
Murigo ni aragraduate ta mutungatiri kuma kuria Ukambani Bible College. Riu nita kuga atiriri nduri atungatirire no irongerereka ni muongerereka na hau ni hega muno. Ni hega. Asante sana. Tutikuga tha anene me mitambo-ini niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngomenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Wĩici wa kahũa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria na kwagithia aikari a gĩcigo gĩa gĩcigo kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thayũ. Kinaya acio maragetha kahũa karĩ mĩgũnda-inĩ, waganu ũrĩa maratabania mũno. Mũthĩ wa kiumia mũingĩ ũrĩ makanitha-inĩ nĩ wĩkinaĩ marakuruhania na thogora mwega wa kahũa thutha wa arĩmi kwamũkĩra mbeca njega kĩmera-inĩ gĩthiru ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia. Rĩu na uyu akaona nĩ mũcoku ke ngũkũ nĩ otheri ũkaraiwa sande na akendua sande tũkarigwa atĩrĩrĩ kaũgitĩri gũkũ ũkĩndĩ. Nĩ arĩmi a kahũa gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ magĩcaka nĩ wĩici wa kahũa ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, gũkũ makiuga nginyagia aici rĩu marakorwo makĩingĩra mũgũnda kũmunya itina cia kahũa na gũthiĩ gũciĩkethera nyũmba. Gũkũ nĩ gũkoretwo kwĩna ũici wa kahũa pana pare na no njurie anake mawĩra nĩ maingĩ mũno ma kũruta to nginya woce kĩndũ kĩa mũndũ ũthiĩ ũgetethie nakĩo mũndũ narute wĩra na njara ciake na nigetha nake Ngai amũrathi. Andu mathi kanitha urakora nao mikoro iratonya kuria ugu migundani nigetha andu makambia kuya kahũa yatinia iratemera baria thi ikathie gatugagire nyomba mbe na utubogiteri gukia mutugu na ni turacokia ngatho tondu security koretwo njega no na mwei makahũa matie ukia abaito riu ciana icikathoma na ki. Matongoretio nĩ James Waweru kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩamũtũgũ nĩ mugĩte aicia maita maingĩ marakorwo makĩiya rĩrĩa mũingĩ wakorwo ũgĩthiĩ kanitha. Ati mundu naija kahũa sandika wake nduga thoko no ni maraija kaona reti ya goro muno nduga cimaraija kahũa memenyerere muno tarĩu mutumia betagwo nyino anjeria nduka erigete kiuga kaona baka kaburwa nginya kau kethi twekatithie muyu nyangebenia kugoro murethi kumwingati gukawane wira uria uwama na nanogithirie muno mweyi ucu na aina akiaga yarogire roinyu akira makunyite kamurethi na ndamwengatithietie tondu nya mundu rathi angiuga mbu na no ande muthuri abai mathi kanitha kaone okathi kiuga guku migundani tumaia kawana makondo bia riu muthenya ucu mungira mama ucu ni nguthi tondu wakondiro mugoto onagira reke magwikari tondu maraia ngithi kumwikaria kawa gwake akiuga ne kundi baciringi ona koni magana mai ningi babatina thina mama ngithi mweja agioka ndamwengatithire ngiugaga muna mwandu mari kanitha murethi angire mugetereri cia makorwo makirikia kuiya kahũa ni marakorwo magitonyerera nginyagia nyumba ciao. Thikiriria ndekirio gwe twarikia nyaga na mutumia wakwa twikia nyaga tukiburwa thimu ni mutumia wa brother kwina mundu wego aratinia mita agituma mwiritu wake atuma mwiritu suke kigwa uria atinagia mita akiona suka yagwa akiura kawani nie ingi mamita mari gwako gwa kibaki gituva ni kumaiyaga mita. Ngirivoti Inoro FM kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Maobitha borithi gĩcigo-inĩ kĩa Juja kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atandatũ arĩa marakuruhanio na wĩici wa ng'ombe cia wĩici mwena wa Gĩthũngũri. Ekwĩrwo acio maraobanĩrio makĩendia ng'ombe icio kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Juja Farm ta ũrĩa Moses Ngigi aratũhingĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Thikũ 40 ikĩrĩire ekwĩrwo aya atandatũ ũmũthĩ kũrĩa mahobanĩirio marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwendia ng'ombe cia wĩici. Nĩndũmĩirwo nĩ mũrata wakwa Mbisa Masi anjĩra hena ng'ombe cirendio na gũkũ Juja. Ndathikĩrĩria thogora ndaigua thogora ũcio ndona Mbisa ndathikĩrĩria thogora ndona ng'ombe icio cina raithi mũno. Teciria kwĩna ng'ombe cirĩiyĩtwo Gĩthũngũri rĩu ndahũtũmĩra broker cia Gĩthũngũri Mbisa nĩgetha mathiĩ marore kana kwĩna no mone ng'ombe icio ndatũma to good luck makorwo nĩ maraiyĩtwo ndakora ndona kũrĩa ng'ombe cigĩtwo nĩ ng'ombe ya iria nĩ ũkuona kũrĩa igwo environment ĩyo ĩgakorwo ti njega ũkona ng'ombe ĩyo ĩna nganja kũringana na igĩtwo gĩthaka ona ng'ombe tũgĩthiĩ kũgũra tũthiaga tũgakora ng'ombe kũndũ ciakĩirwo wega cikarĩte wega no rĩu ndũngĩgĩtĩrwo ng'ombe cirarĩa rũriĩ na nĩ ũrakĩona nĩ ng'ombe cia goro. Ene ng'ombe ici makiuga ciraiyirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ
umuthi mwena wa Githunguri. Nĩ kũgĩire na coordination, tũrekuĩra nĩ coordination ĩgĩire gatagatĩ ka aruti a wĩra na aici magĩũka ũtukũ wa thaa 7 maruta ng'ombe na macikua na rori. Twĩ haha tondũ ng'ombe ici nĩ cioneka gũkũ Juja Farm nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Chief Inspector Muturi wa gũkũ Juja. Nĩ ireirwo handũ hetagwo Kahũnĩra nĩkuo mũgũnda wakwa ũrĩ, ireirwo ng'ombe 10 na ciairwo iyo ikigirwo muciĩ nĩ rori ikineanwo nĩ anake akwa wĩra na magĩthiĩ. Borithi matongoretio nĩ OCS wa Juja Farm Paul Muturi makirutira mukana muhiu aici a mahiu. Kulingana na sisi, hii sio jambo la hawa wachungaji pekee, lazima kuna ile kitu tunaita syndicate. Hawa ambao wamekamatwa sana sana pengine ni wale waliletewa ng'ombe kuchunga. Kuna wale ambao wanahusika, wanajua hizo poma walikuwa wameenda kusiiba na pia wakatumia lori kusileta. Kwa hivyo isa syndicate, na ndio tunataka kuambia kwamba kuna uchunguzi inaendelea na ikimalizika tutaweza sasa kujua bayana ni nani anahusika kwa hii maneno. Ino ni session ya Inoro FM Juja Farm na nije tagwo Moses Ngigia. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende Inoro riuke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩ namo. Mũikari wa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno gũkĩa mũtugo nĩ tondũ Inoro nĩ mũciĩ gũtugina ũtarana rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa Mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtugo Catholic Parish. Thina rĩa tukoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩba mathirĩ ma kawa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 na matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atĩ ingĩtua kũgĩra stock bandũ ndĩbagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marima. Avocado itiragũrwa avocado nyingĩ ora nĩ ngite iraria makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro mũhĩa wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtugo Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kĩa Mũtugo nĩgetha twarĩrĩria maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ wa Tũginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia nĩ twakũgoca Ngai nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyera gũtũgitĩra tukagoca Ngai live. Ngai gĩtagwo kũhote kũringa mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ. Tugathoma ciraki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ĩkoragwo arĩyo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora na kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita ngeretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo na tukaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Nerema kĩndĩrĩa kwa Ngai no gũtwarathimĩrwo. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra ndawa ya magego no andũ aingĩ ũngĩmoria rĩ maugaga bora kĩrĩ ndawa bora gĩthĩndia kinya magego no aca nĩ ũbatarĩte hĩndĩ yothe ũrarora ndawa yaku kana ũragũra ndawa yaku ya gũkinya magego na kana gũthambia kanua ũgatigĩrĩra atĩ nĩ ndawa ikinyanĩire ikĩrwo ona ningĩ nĩ ndawa atĩrĩrĩ ndĩgũgũthũkĩra na koguo nĩ ũgũkorwo tu to kũrora ũrarora ndawa ya gũthambia magego ĩndĩ nginya nĩ ũramenyerera ũgima mwega waku wa kanua. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ
wareherwo ni dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugino iregiragiria magego maku kwenjeka na kugumirwo ni mathina mangi ma magego. Watu kugura dawa ya magego, gura Dabur Herbal Clove Toothpaste na edukaini yo yakuhi nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Muikari wa Kiambu na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM rutorio hau hanyuja twi Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor, kurigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tuhurire thimu 0722222272 warie na mere Jabi. Kiambu, karibu muci uyu wotugi notana. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Gatiria, mũciari wa mwana wĩna wathe, na nĩ ngatho cia ndĩracokia nyingĩ kũrĩ Inoro nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra andũ na njĩra ĩtiganĩte. Hakwa ndĩ mũira wa ũhoro ũcio tondũ ti itherũ nĩ manyitĩrĩire hĩndĩ ndarĩ nduma-inĩ ndarigĩtwo nĩ ũrĩa ngwĩka, na ngĩandĩka message na kũhĩtũkĩra message ĩgĩthiĩ kwĩ mũturi wa mũirũ na atanjũĩ akĩigua ahutio nĩ rũgano rwa mwana wakwa na akĩnjethera cukuru ya mwana, na mwana wakwa kuma 2012 nginya ũmũthĩ akoragwo cukuru wa Maria Magdalene Special School. Ũguo nĩ ngatho nyingĩ ndĩracokia kũhĩtũkĩra Inoro na mũno makĩria he mũturi wa mũirũ ndũkananoge nĩ gwĩka wega, ndũkananoge kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa Ngai arĩgũtũmagĩra, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra ũguo atwĩkire mwana witũ nĩ agarũrũkĩte, nĩ acenjetie na nĩ tuonete Ngai akĩmwĩka wega. Ona akorwo arĩ na wathe wa autism, cukuru nĩ hotete kũmũmanage na gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake wega. Ona akĩara celebrate mĩaka 23, koguo nĩ ngenagĩra Inoro tondũ Inoro rĩgĩciarwo na niĩ ngĩciara kahũni kau gakwa na nĩko kanjenjeirie rĩtwa nyina wa mwana. Koguo nĩ ngatho ngũcokia na Inoro rĩtũre, Ngai wa muoya rĩrathime na thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũno makĩria acio mahinyĩrĩrĩkĩire, acio marona ta mũico wao kinyĩte, nĩ manyitĩrĩre na nĩgetha makorwo na rwĩmbo rwerũ ta rũrũ ndĩraina mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho na nĩ ngenete. Muciĩ wa Tuginotana. Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Ukienda kwanĩrithia kimenyithia o giothe ukawa wabici itũ Nakuru Town, Muthaiti Complex, ground floor, room 1, Padit Neru Road. Tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256. warie na mwaka. Muikari wa Nakuru, karibu muciĩ ũyũ wa Tuginotana. Shesheni hakuhe nawe. Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩre guo ingĩrĩ gũkwĩra karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Rĩu tũingĩra irũngo rĩa kana rĩrĩ rĩna ngerekano. Ona to ũguo ningĩ nĩ tũkũhunjĩrio nĩ mũtungatĩri wa Mbui wa Kamau wa kanitha wa Family Hope kũrĩa Kiambu Town. Karibu sana tutwarane wega. Pauline wa Mbui na Ibrahim Mwangi na Gilbert Kamanga. Asante sana harĩa hothe ũrĩ, ona arĩa mekuria kwa YouTube ya Inoro FM, ona kwa SMS ya 22989. Asante sana, God bless you and do you good. Na mwike maũndũ mega. Nĩ ndona Mwaura na Moses yarĩ kũrĩa arũkwa kĩnjĩra happy birthday to Brani Joroge, na ũgeithĩrie Damiri Mwaura na Jacinta PCA Goroi na Mr. na Mrs. Michael Githinji Merwa ina members of the Jerusalem district. Today is district Sunday kũrĩa PCA Kagemi. Na no ndona ona kĩwa Burayo akĩnjĩra nĩ arawishĩra happy birthday kũrĩ Brani Joroge Mwaura. Best wishes kuma kwĩ Daddy Moses na sisters Joanne and Joy na your mom. Asante sana. Yeni na nĩ tũgĩthiĩte wega na tũkatwarana wega we wothe wĩ mĩtambo-inĩ. Ndona Grace Kagai akĩnjĩra na kĩarĩ mĩtambo-inĩ na geithie baba Mzee Kagai, na no tũramũhoera hone na ihenya. Ona mũthuri wake wa Grace Kagai wĩtagwo Dasav, brother in love Johnson Mwangi,
sister yake Eldakara Waithie Ageni anahuja ICK Mount Kenya West Diocesan Port Abaya Church, wishing her more grace. Thank you muno makiria tugithii na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani rugendo-ini. Na mothe niguo macambiki mothe ndia menyithia meguthi kuona wake si wa mikaro mwena wa Ndunyu Njeru Nyandarua koretwo murwaru kansa na turamuhora wake cia hone na ihenya na ni cambiki witu Shoni Adimiro King'ori wa Magumu mumwira turamuhora na hone thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Baba jao ni ndakuona thegio muno makiria ona Sara Muthare ni ndakuona muthe Sara Muthare no team president favor muthie na ronji kuria Kirwara Polytechnic Gatanga Murang'a County kwa bia thaa mugwanja. All the best Sara Muthare na urathimo ni mwathani. Alex Wafro Sading ni ndakuona. God bless you and do you good. Ona Joki wa Ndung'u thegio muno makiria. Na chairman wa New Evangelism Murari Charles Maina Gicuru muthe gwara murogo twika Elda PCA Kimende Church. All the best. Thegio na nitutwaranite wega na tugathi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe. Fish fraternity yothe mugeithike mutongotia ni patron wa nyumba na Joyfrey Mugai, Crispo Morito wa B, Joan wa Star Travelers and Tours, Patricia, Tony Thairo, Karira, ciothe mudogo wetwo bio ona kiageithike muno mudogo wetwo Muchai wa Kafuta, Kuria Kush Ajao Dagitari, organizer wa Fish Fraternity ciothe othe mugeithike na maito Roithi ugeithike muno makiria na watoni na ria giothe musalimike sana tena sana na Jesu wake fugo geithike. Mrs Kapiro usalimike sana. Tugithi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na kwihariria kwihoka mwathani. Turaigera ngerekano-ini by the way na ngeithanirio kuria PCA Ngai Murunya kuria kwa mutungatiri David Muthoi na geithike muno. Yo ni parish ya Baraka niguo ndathi kujia ndarikia kanitha wa Kimuri kia Inoro na no turathi na mbere na kugwira miaka 23 ya umemerekia mukaru mugacu na kirathi kia iguru wa Inoro FM. Twaucokeria ngatho yo thite na mbere na gutwana hamwe na ithwe. Happy 23rd birthday Inoro FM. Atina gukawa Njohi wa Kinya kuria KAG Gitei ugeithanie muno makiria na were andu aku Gitei ni tumendete muno makiria na marathimo ni mwathani maundu-ini mari mothe ona bohujia Mwangi Macembe ukigeithania kuria kwanyu githabaina mutungatiri kahora wa KAG Murwaki umuthi ni Pastors Day. All the best. Asante sana. Kanzora Muiga ni ndageithika na wanyonera patron wa mashabiki JSUGW patron Dr. Mureithi wa Kang'ara umugeithia muno makiria na John Githungo wa National Police Service. John Githungo UGW geithania kure IPCA Makande Cathedral mwena Bishop John Kariuki na yo Mam Rose Githungo ari Kirai Mahiga kuri othayo nake ageithike muno makiria. Hajiani Ndung'u ruru etagwo mukayo nigetha tuingire ngerekano-ini. Wakire muthenya umwe ta mithenya iri ingi ngiigua thimu yahurwo na ni namba ng'eni makiuga marenda manyandike wira ngimoria tena ni ndikiri muthomu oho makiuga ni maiguite rugano rwakwa na mucara ni mowi ni ndirabatara kwoguo ndihike ni ndirabatarika muno hindi yo thimu yao ngigua ni arengeka Ngai wakwa ni waiguire ngikaya ndiari handu hega ndari muhinyiririe marwi-ini ndatuire nguthaitha gotahana ndioi wakirite unyonie wetereri Ĩgithe Ngai wakwa ni waiguire ngikaya ndiari handu hega ndari muhinyiririe marwi-ini ndatuire nguthaitha gotahana ndioi wakirite unyonie wetereri ni mamuhuro yu wariwa gutiri thayo mundu amenagirwo wagi gukira mahetia
kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirete ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirete ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie wakirete ũnyonie wetereri ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre gacagaca-inĩ o nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kinya kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩgũithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirete ũnyonie wetereri Ngai matũ arata niĩ ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ tha ti ũgĩ ona kana icoka gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyuĩka hana ta ya Sara Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirete ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirete ũnyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtana wakirete ũnyonie wetereri ndiwe wakirete mwathani ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai nĩ waiguire ngĩkaya ĩgithĩ Ngai ndiamenyete wakirĩte ũnyonie njeterere tuoke ũnjĩkĩre maũndũ ona ndiakĩona ona Monica wa Sundays arĩ kũrĩa Gĩthumu Kandara ona Christine Mwangi arĩ kũrĩa Thome Marũrũ Jessica Wairimu mwatha Bob wa Makombo Kidia gĩkuona ona ena kamwana getagwo Karanja ka Eunice wa Kĩmaru kendete rwĩmbo rũu mũno makĩria asanti tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani rũgendo-inĩ na kũmweterera na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũkĩambararia watheru na tũkĩhoka watheru ona wagĩthaiga arĩ kũrĩa Rũngai akĩnjĩra andũ othe a PCA Shalom magĩe na mũthenya mwega wa JPRC Sunday nĩ wagĩthaiga kuma Rũngai gũkũ reke ngwĩre tũthiĩte na mbere na kwĩhoka mwathani na Sanixon Iboro wa Ndugĩra wa kũrĩa Kĩndaruma nĩ ndakuona wa mũtonya geithania kũrĩa gũgwĩtwo Prats na matũra marĩa mothe marigicĩirie
ona nä ndona mwarimu Ngotho wa Kanorero akajira mutumia wake na ciana mageithike na pore kuri baba wao nä gå tigwo nä sister yake tata wanyu gwĩtwo Ruthu wa Ngecu wa Maboromoko Thika. Poreni sana, mugie na thayo na muumĩrĩrio nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na nĩ tũtwaranĩte wega. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ, inono tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 23 ya ũmemerekia mũgacĩru mũkinyanĩru, ũmemerekia wa igũrũ, na tũkehoka mwathani na tũkera mwathani atũrũmbũiye na athiĩ na mbere na gũtwĩkĩra maingĩ na manene na gũtũhotanĩra, nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ mwega na nĩ mũtugi na nowe gũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ harĩ na mũrĩmi ũmwe na mũrĩmi ũyũ etagwo Njoroge, na Njoroge atũraga itũra rĩrĩ, na itũra rĩrĩ atũraga rĩtiarĩ inene ũguo mũno, na gũgĩkinya atĩrĩ ũyũ nĩ Shirwani ndahoya ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga. Jawanshi kĩgwa mamake Taraji Geithania Thika. Jehova roiga niĩ ndĩkai we ũiru ngakinyĩria ciana wĩya wa maithe mao, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha arĩa manyenda na makaigua uge wakwa, narĩ korwo Ngai wanginyĩria tha ciaku, tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia, ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ, maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo, mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga, ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe, ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ, nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Kubarikiwa nayo Muturi wa mwili. Ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga, ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene, mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ, nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha, rĩrĩa ngoragia wainũrĩ ndanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici, ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya
ciaku nĩ njerwo rũcinĩ ndikenyariirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩ ũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ekia wega mwathani ugatigirira ati ni twa finish wero tumemaliza mwendo salama tumemaliza vilivyo fiti chonjo gangare kabisa athegio muno Shirowani rwimbo rwetagwo ndahoya ugatigirira ni twarĩkia wega mweci Jeremia themedwike ye mofa ya kuria Kayore Central geitheka muno makiria tugeithanirie ginya Embakasi Central yothe mire mwangi thegio Joseph Udego the way from Seattle United States of America asanti sana ugeithike no geithanie ani kumuoria ugeithie Gilbis wa mamu ageithike na your family yothe mageithike muno makiria ona gashoge wa kwa media jera materevothe Royal Media mageithike asanti sana Joel Jehia thegio wegithumuka ndara ni ndakuona urathimo ni mwathani ona mundu gwetwo sa George Gatimo George Gatimo wa home ari kuria mukindo orokarau akajira mitapo-ini ya Inoro FM mutumia wetagwo Mama Ken wa kuria Kahunira village githunguria rirwo ng'ombe 10 utuku umwe na mburi 2 na itire ironekana mundu angĩigua uhoro wa ng'ombe icio 10 na mburi 2 rirwo kuria mwena wa githunguri cia Mama Ken na waraniria na Masemo kana hure thimu kana amenyithie githunguri police station kana borithi ĩrĩa mũrigicĩirie na nĩ njũĩ nĩ waigua ũhoro ũcio ũkĩario nginya nĩ andũ a wĩra maranyitire itemi na nĩ wega ũgĩteithie bamĩrĩ ĩyo na mwathani agĩthiĩ na mbere na kũmarũmbũiya na kũrũmbũiya andũ ake na kũmahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na kwĩrekereria mwathani nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ mũtugi na nĩ mũnene na tũgagĩtigĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe tukĩrĩkĩrĩrie wega na Ngai atũhotithie na atũteithie kwĩhoka mwathani na kũmwetagĩrĩra nĩ tondũ twĩhoka mwathani na twamwĩtĩkia no arĩ tũrũmbũyagia no arĩ tũtongoragia no arĩ tũhotanagĩra maũndũ-inĩ maitũ mothe tukagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre na gũkagĩrwo kwagĩra o mũno makĩria twerekereria kwĩ mwathani na twera mwathani atũririkane na twera mwathani atũiguĩre tha na twera mwathani atũtongorie nĩ tondũ nĩ atongoragia andũ ake arĩa othe mamwĩhokaga na arĩa othe mamwetagĩrĩra nĩ arĩ marũmbũyagia na akamakinyĩria wega wake na gũkagĩra o kwagĩra o mũno makĩria
twehoka mwathani na twamwitikia na wari turumbuyagia riu na hingo ciothe na tugutiganeire haria ati riu ni hari na murimi uyu etagwo Njoroge na ni ngukwirite na ni ati gatagati-ini ka maundu mothe murimi uyu gwitwo Njoroge ni arutaga wira na kio muno makiria na aturaga itura-ini riria aturaga itura riri riari inini muno makiria na kiumia he handu akiragira hakitwo gatarasha kari kanini muno gatarasha kari ka pao nigetha atware magetha make ndunyu na ni ati kumana na kirionaga kumana na ngendo icio ciothe athiaga yarehagira ciana ciake thukuru ona ningi akagura irio cia family ona kunyitirira aciari ake ni tondu aciari ake ni mari akuru na ni ati muthenya umwe wa mithenya ni kwagire kihukanio kiari kinene mbura kiura yari nene muno makiria na mbura no ira yari nene ofio igikorwo igikinya handu na igikuwa nginya Ndarasha na ni ati barabara iria ageragira agithie nja kana agithie duka-ini kana agithie thoko-ini ni ati igigikorwo yakuo riu ndangionire ha kugerera kana ha guthiira ona kana ha kuhitukira riu ndari no ndu hawika ndari na wiki mundu gwitwo Njoroge na riri njira iria ngiagerire ari kilomita nyingi muno na gukua magetha make kumatwara ni angiahuthagira mbia nyingi muno na ni atiriri matuko mathianga indo ciake cia mugunda matunda mboga nyanya itunguru kiria kingi giothe handaga mugunda ikiambia guthuka tondu riu ndarona nginya kanya ona gwa kugera nigetha athie thoko-ini na ni atiriri aratake makiambia kumwira atigane na uhoro wa urimi autiganirie nethe wira ungi aria angi makamuthekerera muno makiria mugunda-ini makamuhira Ngai uria uturaga hoyaga kayathire rugendo kayataga acoka na ni atiriri ona makiraga Njoroge ndamathikiririe Njoroge ndatindaneire na andu amamwiraga uhoro wa Ngai uria mutiganirie na maundu maria mangi no rucini Njoroge ni aturagia maru akahoya Ngai akamuria Ngai thondekera njira kuria gutari njira na agithie na mbere na kurima atekunoga na agitikia ate cianiro cia Ngai itigahuka na itigathira na toguo ningi Njoroge ni arikitie kumenya ahoya Ngai no ariuka na gugikinya atiri muru na mwaru wa ithe witu matuko mathia thirikari na mainjinia magicera haria hari Ndarasha itura-ini riu haria barabara yathukitio ni mbura ya muiyuro na ni ati ugibangwo uria guguthondekwo Ndarasha njeru ugibangwo uria gugwakwo Ndarasha njeru na hinya ona ningi bacirire wega makiria itahane ri yari nguru na hindi iria gwakagwo Ndarasha ino ri aria mamiakaga ni maguraga indo cia mugunda kuma kwi mugunda wa Njoroge o muthenya na ni ati Njoroge muturire wake ona family yake ona maundu ma family yake matiarugamire ni tondu Njoroge uria gwathire ni ati aguragirwo indo ni andu aya na agakihota kwigomania muturire wake na ni atiri Ndarasha yarika andu othe kuma matura maria marigiceirie magituika guceragira Njoroge maguraga indo kuma kuri we tondu ni mona njira handu ha Njoroge gutwaraga thoko riu yametagirira mugunda akamenderia muno makiria na ni ati arora na thutha Njoroge akimenya hindi iri onaga ati gukuo kwa Ndarasha ta gwakinya muico wa muturire wake na wa family yake Ngai ni amubangiire undu mweru Ngai ni amubangiire maundu mega Ngai ni amuthugundeire maundu mega tora Isaia 43:19 yuga ni areka undu mweru no ria gwika ni turiki wona na tutambure muru na mwari wa ithe witu ringi na ringi no guthie handu ukinya handu wona ta kiria urehokete giakinya muthiana giathira ringi ona wira wa futwo ringi ona ni wira wa rugamio ringi ona ni maundu maku marituha muno makiria na woneta wakinya muico no thi na mbere na kuhoya Ngai
nĩ tondũ Ngai nĩ atemaga njĩra, Ngai nĩ okaga, Ngai nĩ arũmbũyagia andũ ake, na weterere Ngai na ndũgakue ngoro, no ũrĩa ũreka ũthiĩ na mbere na kũwĩka ũtekũnoga, o ta ũrĩa Galatia 3 mweri wa 9 ndauga tũtikananoge nĩ gwĩka wega, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya nĩ tũkagetha. Ndũgakue ngoro brother na sister. Ambĩrĩria kũruta ũira atĩ Ngai nĩ areka na nĩ egũgwĩkĩra. Ambĩrĩria kũruta ũira atĩ Ngai nĩ egũka na nĩ egwĩka. Ambĩrĩria kũruta ũira wa ũhotani wa Ngai. Ambĩrĩria kũruta ũira wa ũtorania wa Ngai. Ambĩrĩria kwĩhoka Ngai mĩaraho rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ. Ambĩrĩria kũgĩa na hinya nĩ tondũ Ngai nĩ aroka. Amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ athondekaga njĩra, nĩguo ndĩrenda gũkwĩra rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ. Arogũthondekera njĩra, arothondekera njĩra, arotũthondekera njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩni na tũkiuga Ngai nĩ egũthondeka njĩra, ngũririkanie ithaa rĩkĩhanda, Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka, na nĩ atĩ mamwe ma marĩa aratũthagathagĩra. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na nĩ atĩ ũhũthĩri wa ikundi cia mĩhũni gũthiĩ na mbere kũrigithia na kwagithia Kenya thayũ. Minister Duale gũthiĩ na mbere gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ kũnyarara mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ũici wa kahũa gũcokereria gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na Ng'ang'a wa Njoroge aka Baba Wayne Waza. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie, amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Ceceni hakuhĩ nawe, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Beni Hadadi ni anireire para nenema Samaria na Keabu ni etereire oi Manueli omoroere weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu weniwe Ngai wakere maine na nowe Ngai kwaraganu nekekerito gekoremaga we mwathi wakwa uremagwo nidanĩrĩra gekere maine tondũ hanĩho otanage nĩkĩkĩrito gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra gekere maine tondũ hanĩho otanagĩra we ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na barathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka nyitana guoko nĩ njũĩ wega
gutire hindi guhoteka nikekeritu gikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikire maine tondu andewa atanagira nikekeritu gikuremaga we mwathi wakwa nidanirira ndikire maine tondu andewa atanagira Shirimine kupeni penite ibini tanuna beko uhoti waku ni munene dugeigananyo na wabuto uhoti waku ni munene dufataraga madaraita nikekeritu ikoremaga mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikire maine tondu aneo otanagira nikekeritu ikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikire maine tondu aneo otanagira nikekeritu ikuremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikire maine tondu aneo atanagira nidanirira ndikire maine tondu aneo atanagira nidanirira ndikire maine tondu aneo hotana gutiro nduremaga Ngai Njoroge ni tondu wa kwihoka mwathani ona kurituhite ona kuonekete muthiro wake ta wakinya Ngai akimukira agithi na mbere na mahoya na gwita Ngai na guthaitha Ngai kengwira gutiri undu muritu gutiri undu ungigitira Ngai hinya gutiri undu ungirema Ngai ni no waigua beni wa mataro na mutungatiri Njuguna wa kurekerie ji kia Ngari thengio muno makirio na ndanu wa wandu na ndungata ciothe cia Camata no muthe turi hamwe nao matura-ini thengio muno makiria asanti sana kama mwena wa Ngai ndagatuconora ucio no andu rari kuria mwena wa kangi mathengio muno makiria ni tondu Ngai ni aritha asanti sana tugithi na mbere na kwihoka Ngai na gwitikia mwathani ona Reverend Rensiru ageithaniria kuria Kaharati na Jehia Ngugi no kaja mutungatiri kamiti ageithike bote wa Gathekia ani ndakuona ugeithania kuria mwena wa Kigumo na mwarimu Jago ni ageithike muno John Kaga mwathambo bwa makombo kiona kamotho mtoto wa kasisi ni akwa muno ni ngerekano iyo ya Mr. Njoroge asanti sana thengio muno makiria asanti sana ona ndegwa wi kuria Siato na we ugie na muthenya mwega no rathimo ni mwathani ona mutungatiri Kibue thengio muno makiria ni magutiri undu muritu ungigitira Ngai hinya gutiri undu ungirema Ngai gutiri undu ungirituhira mwathani gutiri undu ungituma ati mwathani aremwo ni gwika thengio muno makiria Susan Maina gethania kuria Rungai na matura maria marigiceirie ruso wa kumbuka njira kuria Rimuru no heho Ngai mbere maundu-ini mari mothe na kurwagira rero tunyitanire ithuothe tuigue kihunjio mutungatiri ani wa boy wa Kamau guku kuma kuria Family Hope Kiambu tuigue ria iguru riroiga muthikiriria mwende wa Inoro FM ni ndakugeithia muno
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩakwa nĩ mũtungatĩri Ani Wambui wa Kamau, na ngoragwo kanitha-inĩ wa Family Hope kũrĩa Kiambu, na makĩria ma ũguo nĩ ngwenda tũgane nawe kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa gũthio mbere nĩ Ngai. Mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria, Mwathani atwarĩirie thĩinĩ wa kanitha wa Family Hope thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 9 na mũhari wa 3, na rĩu tondũ tũrĩ mweri-inĩ ũyũ wa mũgwanja na tũrorete kũrĩkia rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũthio mbere nĩ Ngai. No na kwĩna thĩna, ona kwĩna ruo, na nĩ njũĩ andũ a Ngai nĩ makoretwo makĩgerera maũndũ-inĩ maritũ, kana ona bũrũri-inĩ witũ. No rĩrĩ, wona twarekereria Ngai witũ gũtũthiĩ mbere rĩ, nĩ egwĩka maũndũ manene. Na nĩ ngwenda tũthome nawe o kiugo oro kĩu thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 9 mũhari wa 3, na nĩ tũgũcoka tũthiĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Na Ngai wa muoyo akũrathime nĩ tondũ wa kũingĩra thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Nĩ ngwenda tũthome nawe rĩu gũcokerithia maathani 9 mũhari nĩ wa 3. Maandĩko ma Ngai matheru makauga atĩrĩ, tondũ ũcio menya o ũmũthĩ ũyũ wa ũmũthĩ atĩ Jehova Ngai waku nĩwe ũkwamba kũringa mũrĩmo, agũtongorie ahana ta mwaki wa kũninana, na nĩwe ũkũmanina biũ na amatorie makĩonwo nĩwe, na tondũ ũcio nĩ ũkamaingata na ũtũme mathire o gũthira narua, o ta ũrĩa Jehova akwĩrĩte. Tũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 45, na nĩ ngũthoma mũhari wa kuma 2. Nĩ niĩ ngagũthiaga mbere yaku, nakuo kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩ ngakwaraganithĩria wega, o nayo mĩrango ya icango ndĩmiunangithie tũcunjĩ, o nayo mĩgĩko ĩrĩa mĩtungu ya kĩgera ndĩmiunangithie. Na ningĩ nĩ ngakũhe indo cia bata iria ihaĩtwo nduma-inĩ, ona ũtonga ũrĩa ũhithĩtwo kũndũ gũtoĩyo, nĩgetha ũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, ũrĩa ũgwĩtĩte agĩkũgwetaga rĩtwa. Mũthikĩrĩria mwende wa Inoro FM, haha twathoma ha kwambĩrĩria gũcokerithia maathani rĩ, Ngai ararĩria Mũisiraeli na akamwĩra, kũrĩa ũrathi na mbere kũrĩ na andũ arĩa we wanaigua ngumo yao, ariũ anaki na maraihĩte magahana ta makinyĩte oro kũrĩa igũrũ. No niĩ ndĩ Ngai, nĩ niĩ ngũgũthiĩ mbere nĩgetha ngũtoranĩrie. Na akĩra Mũisiraeli atĩrĩrĩ, na nĩguo aratũra mũthenya wa ũmũthĩ, mahinda marĩa ngakorwo ngũhotanĩire rĩ, tiwe ũgacokererwo nĩ ngumo, gĩtĩo ona gwĩkĩrwo guothe, no niĩ ndĩ Ngai, nĩ niĩ ngacokererwo nĩ gĩtĩo kĩu. Na agĩcoka ningĩ akĩarĩria mũthamaki wĩhao gwĩtwo Kurusu, Cyrus nĩguo aretwo, no gĩthũngũ nĩ Cyrus, no gĩkũyũ aretwo Kurusu, ũrĩa mũitĩrĩrio maguta. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa thakame theru ya gatũrũme, nĩwe mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Na kwoguo nĩ ũrarĩrio o ũguo ndungata ya Ngai yarĩirio, na tũguo Mũisiraeli arĩirio. Ngai agakũririkania atĩrĩrĩ, we ũgũthiĩte mbere mĩeri ĩgathira 6 rĩ, na rĩu ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa kiumia wa mweri 26 rĩ, nĩ tũrorete nĩ kũnĩkia tũrarĩkia, na nĩyo Sunday ya mũico ya mweri ũyũ rĩ, ingĩenda gũkũmĩrĩrio na koragera thĩna-inĩ ũhana atĩa, ona kana thĩna ũcio ũrakana ta mwaki, ĩtĩkĩra Ngai agũthiĩ mbere, tondũ Ngai agũthiĩ mbere o ũguo eraga Mũisiraeli, na nĩguo arakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, athiĩ mbere Ngai, gũtirĩ ngoma kana kĩndũ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe kana kĩrĩma. Ithuĩ ona atwĩrie na atĩ nĩ egũtwekũra thĩinĩ wa Mika 1 mũhari wa 4, atĩ egũtwekũra irĩma tarĩ mũhũra kana tarĩ mũcuma. Wo mũthikĩrĩria mwende wa Inoro FM, ndĩrenda gũkũmĩrĩria na kiugo gĩkĩ na ngwĩre atĩrĩrĩ, no kwotekeke nĩ ũrĩrĩte, no kwotekeke nĩ ũraigua ũthinĩkanĩte mũno, no kwotekeke nĩ ũraigua nĩ atĩ no kĩũria nĩ atĩ ũgwĩka, no ĩtĩkĩria Ngai agũthiĩ mbere, nĩ tondũ we ũtũthiĩte gĩcunjĩ kĩu gĩothe gĩthirĩte kĩa mwaka ũyũ rĩ, ona gũkũ gũtigarĩtwo nakuo no egũtũthiĩ mbere. Nĩ ũndũ haha hena ciĩranĩro, na nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa ciĩranĩro ici, atĩ kũndũ kũrĩa kwĩna tũthũngũri nĩ ngakwaraganithĩria wega, onayo mĩrango. Koguo gathũngũri gothe nĩ ekwaragania. Tũrĩa tuonaga ngari iria cikoragwo cikĩamba gũka kwenja nginya bara, ikoragwo ĩ ngari ĩtangĩkuo hiki. Koguo mũthikĩrĩria nĩ ngwenda gũkwĩra nginya mĩrango ya cuma arauga onao nĩ ekũmiunanga, akauga ona kũndũ kũngĩ kwĩna nduma, kũrĩa ũtonga waku na ũtonga wa Kenya, ona ũtonga ũrĩa we ũngĩkorwo warĩirwo nĩ memenyi, Ngai augaga nĩ egũgũcokeria thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2 mweri wa 45, hĩndĩ ya Ngai witũ athire Isiraeli mbere, rĩrĩa mathire magĩkora iria, nĩ ngerekano ndĩrakũhe, iria na
thutha maumetwo nĩ thũ thĩinĩ wa Thama 14 kwanjĩrĩria mweri wa 15 rĩrĩa Musa anjirie kũrĩra rĩ Ngai amwĩrire thiĩ na mbere nĩkĩ tondũ Jesu nĩwe njĩra na Ngai waku nĩwe njĩra na gũtirĩ kũndũ ũngĩkinya gũtuĩke ndũngĩhota gũthiĩ mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM ndĩrenda tu ũgĩe na hinya na ũmĩrĩrie na wĩtĩkĩre gũthio mbere nĩ Ngai nĩngwenda tũhoye nawe wakinyanĩria ndũhonokete nĩngwenda uga ciugo ici thutha wakwa baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩndoka harĩ we niĩ mũndũ mwĩhia tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo ũhe Roho Mũtheru anjikaragie na ndutage na ũthiage mbere hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru baba witũ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtambo ũyũ raini ĩno mwathani Inooro FM na chairman na rothe maruta wĩra kuo ona ndungata yaku mũturi wa mũirũ meke wega mwathani maramie nĩ tondũ nĩ marakinya ndũmĩrĩri yaku ituri ciothe kũrĩa Inooro ĩkinyaga mwathani ndũkĩmĩaramie nĩgetha ĩthiĩ kũraihu na gũkuhĩ ndũkĩmeke wega Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru nĩ ndagwĩta kanitha-inĩ wa bamĩrĩ ũngĩkona kanya rĩ tũkoragwo harĩa ũkĩambata na Ndumberi handũ he petrol station ĩtagwo Sekina ũngĩingĩra hau petrol-inĩ ĩyo rĩ nĩ ũgũtũkora Ngai akũrathime na akwĩke wega nĩ ngwendete na Ngai akwendete mũno amen. Thengio mũtungatĩri anu wa Mbui wa Kamau nĩ kiugo kĩega mwathani nĩ agũtwĩkĩra nĩ areka tũkĩrĩkia mweri wa mũgwanja tũkĩingĩra mweri wa August na tũkĩhoka mwathani na tũkĩmwĩtĩkia rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩu Ngai atuere tondũ nĩtũgeretie no Ngai nĩ ekũhota Milka Shelton na ICU kĩrago mũtani thengio mũno makĩria na Philip wa Jogo wa kũrĩa Mausamiti Mauthamiti thimiti thengio mũno makĩria asante sana ona Isaya Mũkũri wa kũrĩa Marakwet nĩ ndakuona ona Muturi tune from the Kamakogeni thengio mũno Alex Waira show agĩtengera na Reverend Koniga Shai wa PC Rogai kũrĩa Naikuru thengio mũno makĩria nyina wa Ndirango wa kũrĩa Kĩũmbu-inĩ ũrathimwo mũno nĩ mwathani na geithanĩrio kũrĩa PCA Karen kwa Reverend Simon Kamande na Reverend Festus Gĩtonga geithĩke na elders othe washirika wote ũragathĩrĩrio geithĩke mũno na engineer Irũngũ msalimike sana tena sana tũrathiĩ ũguo rĩu tũrĩkĩrĩirie nĩ kũingĩra irũngo rĩa kũfinish Kumaro nĩ tondũ ng'ang'a wa Njoroge gũkũ. Oh yes, Reverend. And remember the bosses are tuned in. Oh yes, the bosses are tuned in. Magaithĩke mũno atongoria itũ nĩ tũmatĩĩte. Nĩguo. Mũgathe Jeff Kuria. Mũgathe Benjamin Wangari. Magathĩrĩria biũ. Magaithĩke mũno. Nĩ matũkenagia mũno. Rĩu nĩ wagaithio mũno. Nĩguo. Nĩ mheshimiwa Jane Kĩharo wa kũrĩa Naivasha. Aya ndagaithĩka mũno mũheci nĩ mũcirika witũ wa kanitha wa PCA ndĩ mũtungatĩri wake. Mũtungaji wake. Ĩni. Agaithĩke mũno na tũgethanĩrie kũrĩa Naivasha. Nĩguo. Na oho no igeno wagaithio nĩ rĩrĩ. Mheshimiwa kũrĩa Kĩbĩbĩri ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa. Nĩ ũkũmũmenya. Ndagaithĩka Mwanjikũ wa Mũhĩa. We no wa kanitha wa Full Gospel. Wa Furu. Icio no wa Furu. Rĩu nĩ maringithagia kĩgoco matarĩ na itherũ. Nĩguo. Aici macio magaithĩke mũno makĩria. Nĩ ngatha cia rũrĩrĩ. Ĩni. Na nĩ thaa ithatũ. Rũcinĩ. Asante sana mũciĩ nĩ wotugina ũtana kĩonoko mita coming in a few. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM. Haya weka kaende Inooro rũcinĩ. Ũhũthĩri wa ikundi cia mĩhũ nĩ gũthiĩ na mbere kũringithia na kwagithia Kenya thayũ. Minister Nduale gũthiĩ na mbere gũtongio mbũkĩrĩra nĩ kũnyarara mũingĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ũici wa kahũa rĩ gũcokereria gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga.
nĩ ngwenda gũkĩrĩra na njĩra nene mũno ngũmithie mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ CS wa ũrigitani Mheshimiwa Aden Duale. Ona ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo Mheshimiwa tondũ gũtirĩ Mheshimiwa waragia mĩario ya kunyũrũria. I'm not going to apologize. Mimi atanirudi nyuma kwa sababu mtu amesimama anaongea juu ya shares. Atutikiganira ithuothe kuria Mount Kenya. Ithuothe tukwenda ogwo twigo tuikare na thayo witu. Ithuothe tutikwenda bara guku Mombasa. Tukwenda kuiga thayo. Ona ngombe tugithie kugura tuthia tugakora ngombe kundu ciakirwo wega cikarite wega. No riu ndungigitwo ngombe ciraria ruriĩ na nirakira ni ngombe cia goro. Andu mathi kanitha urakora nao mikorera iratonya kuria ugu migundani nigetha andu makambia kuya kawa. Yatinia iratemera baria thi ikathie gatugagire nyomba. Mbe na utubogiteri gukia mutugu. Thaa ithatũ cia rũcinĩ gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mama nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra itiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba nĩ akomithĩtie na gũkĩrĩra mĩario ya ũkabira ĩrĩa ĩratuhũkirwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale wa Mũcoba. Oigĩte ona thengia gũkorwo nĩ anyitaga mbaru thirikari-inĩ ya gatano ta atongoria matikũhe mweke ateti arĩa maranyarara rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Maya mokĩte rĩrĩ nake minista Duale akinyĩrĩirie kuuga ndekũhoya ũrekeri ona thengia wa mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ atongoria kuma gĩtaro gĩa kĩrĩma-inĩ Amos Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Mĩario ya minista wa ũgima mwega wa mwĩrĩ Aden Duale no ĩthiĩte na mbere na kũmenererio nĩ atongoria. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba rĩu akiuga atĩ mĩario nĩ ya ũcogeri na ti ya mũtongoria wa gĩkĩro kĩa minista na nĩ ya gĩconoko kĩnene harĩ thirikari. Nĩ ngwenda gũkĩrĩra na njĩra nene mũno ngũmithie mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ CS wa ũrigitani Mheshimiwa Aden Duale. Ona ndagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo Mheshimiwa tondũ gũtirĩ Mheshimiwa waragia mĩario ya kunyũrũria rũrĩrĩ rũmwe rwĩ bũrũri ũmwe. Mĩario ĩrĩa Aden Duale araririe nĩ ya gũtuonia atĩ nĩma kũrĩ na njama ya kũmbanĩra rũrĩrĩ rwa kĩrĩma na mĩario ĩyo ĩronanirie atĩ kũrĩ na mũbango wa kũraria kura citũ, gũcihũthia na gũcinyarara na gũciagithia gĩtĩo. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩiguĩkana kuma kũrĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ ya kũnyarara ũingĩ wa kura cia andũ a kĩrĩma. Aden Duale nĩoĩ wega atĩ thĩinĩ wa kĩrĩma kũrĩ na kura makĩria ma milioni 7 no nĩ magĩte na kamwario ga kwanjia kũraria kura icio makiugaga ona itingĩkinya milioni 3. Ngeciria niĩ na maitho makwa ma gĩsiasa mĩario ĩrario kuma kona na kona cia bũrũri ũyũ kũnyarara kura citũ nĩ njĩra ya kũprepare kana kũharĩrĩria gũgatũiya kura nĩgetha magacoka moige ona no tũigaga ciarĩ milioni 3. Akenya arĩa twaranĩirie nao makiuga atĩ mwerekero ũrĩa atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ moete nĩ ũgwati magakunĩra tũnua twao ithĩgĩ. Na bũrũri-inĩ wa mũndũ wothe tu wa Mũgĩkũyũ enyika na no nginya Duale ahoe mũhera kũrĩ Agĩkũyũ na tũmwĩre na tũmuona atĩ ndegũtũhũrithania na gũkorwo wĩ CS rĩ ti kuga ũmenage andũ arĩa angĩ. Ũhoro wa gwĩtaga andũ haina kana hiti ũhoro ũcio nĩ mũru mũno tondũ andũ arĩa methĩ wake megũkua kabira ĩyo ĩretwo guo ĩthũ na ithuĩ twĩ Kenya ĩmwe. I'm not going to apologize. Mimi atanirudi nyuma kwa sababu mtu amesimama anaongea juu ya shares. Hakuna hate speech mbaya kushinda mtu akisema wewe huna shares kwa hii serikali huwezi kupata kazi. Gwokire ũguo wa Mũcoba augĩte ndaramaka nĩ mwena ũrĩa arĩ wa gĩũteti no ndakwĩrorera mũndũ agĩũkĩrĩra rũrĩrĩ o ahetwo maitho. Rĩu niĩ gũtekũmakania nũ nyitaga mbaru gĩsiasa gũkorwo ndĩ mwena ũyũ wa siasa kana ũyũ ũngĩ ti kuonania atĩ niĩ ndirĩ Mũgĩkũyũ na ndigwĩtĩkĩria mũndũ o wothe ahane tegwĩtũringĩra gĩthũri agĩtũheaga mĩkana ya gĩsiasa. Bũrũri ũyũ tũtiri agendi na tũtiri akombori asa tũrĩ ene bũrũri ũyũ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Twarũke gĩcũa-inĩ kũrĩa atongoria a athuri ndũrĩrĩ-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩa atongoria kũhunjia thayũ na gũtiganĩria ũteti wa nyamũkano cia kĩndũrĩrĩ makĩria mwena wa Likoni hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe maroiga bũrũri ũngĩaga thayũ ona wonjoria nĩ ũthinĩkanaga. Hamwe na ũguo nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti Toria Francis Madi aratũmenyithia. Athuri
atongoria aya kuma ndũrĩrĩ ngũrani iria cikaraga kaunti-inĩ ya Mombatha maroiga he bata atongoria mahunjie thayũ na matige kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũndũrĩrĩ. Rĩtwa nĩ Irũngũkanyi, hunjiai thayũ, tigai kũhunjia ũgayũkano, tondũ inyuĩ mũtiũĩ thĩna ũrĩa ũngĩrĩ andũ arĩa megũkũ arĩa maikaranĩtie na ndũrĩrĩ ici, na tũtingĩiganĩra ithuothe kũrĩa Mount Kenya. Ithuothe tũkwenda o ũguo twĩ gũkũ tũikare na thayũ witũ, na ithuĩ tũtikwenda mbara gũkũ Mombatha, tũkwenda kũiga thayũ. Tuwe na kitu kimoja, mambo ya kubaguana hatupendi kwa sababu tuna vijukuu hivi vinataka maisha pia. Maroiga bũrũri ũngĩaga thayũ ona wonjoria nĩ ũkũhagũka. Tondũ hĩndĩ mahũrithania rũrĩrĩ ta ithuĩ andũ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twĩ gũkũ Mombatha, na gũkũ nĩ tũnyitĩtwo wega mũno. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mena kũrĩa maria maũndũ matarĩ mega nĩ megũtũma ona ithuĩ twĩ gũkũ tũigithĩtie gũkũ twĩna mabiacara gũkũ, biashara cio ithũke, na andũ acio mone ta tũtarĩ andũ wega. Tutafute viongozi kwa amani bila kushikiana mapanga, na kama ni kura tujaribu kutafuta kura kwa amani bila kukosana na jirani yako, bila kukosana na ndugu yako, bila kukosana na mtu yote wa karibu. Maroria mbeũ njĩthĩ metheme na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ atongoria, makiuga kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti nĩ gũcokia bũrũri na thutha. Amani nataka vijana kwanza washikane mikono pia nao, waachane habari ya kufuta bangi, warudi shamba walime. Mimi hata hapa nikitoka hapa naenda kulimia muogo, maana mimi ni mlimaji. Amani ndio tutakayo kwanza, kwa sababu amani ndio ujenga taifa. Matigetikire gutumirwo kuhuranaga, kuraga mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩngĩ kana kuhuraga andũ arĩa angĩ. Maikare na urumwe, ta ithuĩ haha gũkũ Mombatha twĩ na urumwe. Amani mashinani, amani mijini na amani popote ulipo wewe, ni wajibu kwanza wewe udumishe amani. Siasa tusiweke kwa roho. Kaideni kau nĩ morĩtie mũingĩ wa bũrũri wĩingĩranie na maũndũ ma ũrĩmi nĩguo kũhũra njeki wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Watu wengi wanasahau kuhusu kilimo, lakini kilimo ndio msingi. Kila mtu akishika jembe kwenda shambani, kila mtu akiangalia kuhusu kilimo, mifugo, nafikiri tutaendelea kwa njia nzuri. Tukwenda othe metikire gucoka migunda-inĩ, arĩme mboga, nyanya, maige ng'ombe. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Mũtugo wa mĩhũnĩ gũtumũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti ũthiĩte na mbere kũrĩgithia na gwĩkĩra mũingĩ wa gagu gũkũ bũrũri-inĩ, na hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrĩgĩte kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ Nyandarua, imaramari icio iracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ mũthĩ wa gĩthurano. Nĩ mĩhũnĩ ĩrekwo gũkorwo ĩrĩ maabitha a borithi kuona yethaĩte na mĩcinga na ĩkĩhũthĩra kana yonekanire ĩkĩhũthĩra ngari cia riri kũnyamaria mũingĩ, na mũingĩ ũtigĩtwo na ciũria nyingĩ cia nĩ nginya rĩ ihoto ciao igũthiĩ na mbere kwanangwo nĩ mĩhũnĩ ĩno ĩrĩronekana kũnyitwo mbaru nĩ thirikari. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratarĩria. Mwena wa Olkalau kũrĩa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩga gwĩkĩka ciĩko cia andũ marĩ na mĩcinga, ngasi ya kũruta maithori na mĩũthĩ, gũtharĩkĩra mũingĩ kiundutho ciratigire anake erĩ makuĩte na andũ angĩ magurarĩte. Angalia vile tunafanyiwa haki. Hii ni media, wamechukua vitu zetu zote. Andĩki a mohoro gũtunywo kamera ciao na aikari amwe kũheo mĩkana. And they rushed out of the convoy that was behind and they started lobbing tear gas. Some of them had sticks and they started rushing towards the mob. And you know, once a tear gas has been lobbed, there's a lot of anarchy and chaos. Imaramari icio tiga gũkĩrũka ihoto cia mũingĩ cirerĩkana gũkorwo ciarĩ na ũgitĩri wa honge cia thirikari, kuona ona thutha wa imwe ciacio gũkũranwo gũtirĩ mũndũ ũikĩtio ngono. Ateti mwena wa mũng'ethanĩro magĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene. Ũyũ arĩ seneta wa Nyandarua John Imetho na mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩharao hamwe na mũrunawe wa Kĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa. We must say no. We must say no. Hata wewe good. If you are Kikuyu and you've been sent to kill your brother, you must be very crazy. Thakame acia na ici ndĩkũrĩra thĩ. Uchaguzi ni mashindano. Tukiwashinda sawa, mkitushinda sawa, but someone doesn't need to die sababu ya kura. This is what you call peaceful Murkomen. Shame on you, Murkomen. Shame on you, Murkomen. Nĩ ũndũ ũtũmĩte ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gũtindĩka thirikari ĩkinyũkĩrie ikinya ageri ngero icio nĩguo kĩhoto kĩrũgame. President William Ruto augĩte mĩhũni ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgera ngero icio nĩ ĩkũhũranwo nayo nake minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen thengia ya kwĩranĩra gũkinyũkia ikinya aronekana kwaria mũno hatarĩ ciĩko. Sasa tumekubaliana sisi wote
hata hiyo mambo ya guns tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake bila amefanya. These allegations of some other persons who are causing havoc in the Olkalau must be investigated thoroughly. Na rĩrĩ anake erĩ arĩa marakuire kumana na ngũĩ cia gĩthurano kĩu marĩkĩtie gũthikwo bamĩrĩ ciao cirĩ na maithori na mateta maingĩ o metereire thirikari ĩkinyũkie ikinya. Angĩkorwo thakame ĩno ya Zakaria manĩyo yaitĩka nĩgetha ciana cia bũrũri ũyũ cione mathomo, nĩgetha aciari mwathi thibitarĩ mũkona huduma ya mathibitarĩ, akorwo nĩ ũguo tũrahingĩrĩirio kũu bieti. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩnyamario na ikundi cia mĩhũni iria ciũmbagwo nĩ ateti na muoroto wa kuongerera hinya wao wa kĩũteti. Na mĩaka-inĩ ya 80 thirikari ya President mũtigaire Daniel Moi nĩyo ĩcukagĩrwo mahĩtia ma kwambĩrĩria gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mĩhũni kĩa Mũngĩkĩ. Gĩkundi kĩu kĩambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Laikipia na gũcoka gũtherema kaunti-inĩ ingĩ cia kĩrĩma-inĩ oro hamwe na gĩtaro kĩa Rift Valley. Nĩ gĩkundi gĩkuruhanagio na waganu mũingĩ wa kũhaithia mũingĩ ũrĩa wathamakire kwa makĩria ma mĩaka 20 na President wa gatatũ mũtigaire Mwai wa Kĩbakĩ kũhĩtũkĩra minister wake wa ũgitĩri hĩndĩ ĩyo mũtigaire John Njoroge wa Mĩcũkĩ nĩo manindĩra gĩkundi kĩu kũrũmĩrĩra mbugĩrĩrio ya mũingĩ. Johnson Mũrĩithi agĩtarĩria ciĩgiĩ ikundi cia mĩhũni gũkũ bũrũri-inĩ. Thondeko gwa ikundi cia nyanake gũkũ bũrũri-inĩ TV gwakoragwo gũkĩambĩrĩria kuona mĩaka-inĩ ya 1980 ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Daniel Toroitich Arap Moi nĩakorirwo agĩthondeka ikundi cia nyanake kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrĩa ciathondekirwo kuma mwena wa Laikipia mbere ya gũtherema thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na gĩkundi kĩarĩ na vinya mũno kĩoĩkaine ta Mũngĩkĩ. 80s, early 90s, during the reign of President Daniel Arap Moi, the government then destroyed the economy and became very intolerant and dictatorial. And when the people of this region started saying no, a criminal gang was formed to come and punish the people because they were saying no to bad governance. Nĩ gĩkundi gĩakorirwo gĩkĩonekana gũkorwo gĩkĩnyitwo mbaru na njĩra nene nĩ imwana na makĩria imwana iria maithe mao makorirwo makĩrũĩra wathani gũkũ imwana ici gĩkorwo na ũndũire na ciarĩ nĩ igweta rĩnene. Gĩetagwo Mũngĩkĩ na kĩaretetwo nĩ KANU hĩndĩ ya Moi, gĩgĩcoka gĩkĩrete thĩna mũno kũnina gĩkundi kĩu. Koguo ikundi ici mara entertain ikundi kũiba mbia na gũcie support na mbia gũgakorwo thĩna ũngĩ mũnene mũno kũinina. Na ta ũrĩa gũkoretwo kwĩ nĩ ikundi itiganĩte iria omba gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ mũng'ethanĩro ũgĩthiĩ na mbere na kuga ikundi ici ithondeketwo nĩ thirikari. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩakorirwo gĩkĩbũthĩka na njĩra nene thirikari ya KANU na makĩria rĩrĩa gwakorirwo gũgĩũka ciama nyingĩ. Ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ gũkorwo nginyagia gĩgĩkĩra mĩbaka na kaunti ya Kirinyaga ĩkĩambĩrĩria gũkorwo gĩkĩingatithio mĩaka-inĩ ya 1900. Mũngĩkĩ kwende hĩndĩ yarĩ gũkũ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno andũ mararaga nja, ũgacoka ũkaigua atĩ wathiĩ kwenda iria rĩaku ũkerwo atĩ hena mbeca ciaku igũtinio hau, arabu ũkaigua atĩ anga wakwa wĩna nyũmba ya ihiga, hena toro ya nyũmba ya ihiga, nyũmba ya mbaũ, nyũmba ya ndoro, atĩ nĩ ũrĩrĩhagĩra kũrĩa ũguo. Thĩna wathũkĩire gũkũ rĩrĩa twerirwo twambirie kũraria nyũmba na gũcoka gũkĩrwo atĩ kwĩna charges atĩ nyũmba ya ihiga 500, nyũmba ya mbaũ 300, nyũmba ya ndoro 200, na akorwo wĩna ng'ombe rĩ wendie lita ya iria hena kĩrĩa ũrathiĩ kũruta harĩa. Kaunti ya Kirinyaga gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩakorirwo gĩkĩbũrana nakĩo na njĩra nene na kũrĩa gĩakorirwo gĩkĩbatwo na kĩbati kuma nginyagia mwena wa Kagumo. Thutha wa kwĩrĩkana barĩa gĩkundi gĩkĩ gĩakorirwo gĩgĩkinya mũingĩ kiugĩte rĩu kĩrĩkoragwo gĩkĩoya atumia mao na gũcoka kũmacokeria kĩroko. Arĩa maugire rĩu nĩ atĩ atumia nĩ ma mũndũ wothe, koguo gũtirĩ mũtumia wa mũndũ no akue waku acoke akũrehere kĩroko na ndũngĩmũria kĩũria. Ugire hatĩngĩhotekana tondũ rĩrĩ ũngĩgĩcia mũtumia na andũ arĩa angĩ atĩ. Tondũ ona kũbĩndĩ mokĩte gũthika ũmwe na ithandũkũ tũgĩcinĩra kĩaragana. Nĩ barĩa maugire atĩ mekuoya atumia maitũ makararagana mo tũgacokerua kĩroko. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe.
Ito tirihere kuria kaunti-ini ya Naikuru kuria ikari wodi-ini Nyagicigo-ini kia Moro ni magunĩkĩte na tabarĩra ya ũtambia wa maĩ mĩciĩ-inĩ yao nĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩrĩa rugũrĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kuria wa Kimani ĩgĩtanya kũguna aikari makĩria ma 20,000. Maĩ macio menjetwo ndobori-inĩ na matanyĩtwo gũtambĩrio mũingĩ kũhĩtũkĩra mĩberethi, mũbango ũrĩa magathĩrĩirie na njĩra nene ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Thĩna wa maĩ ũrĩa ũkoretwo ugumeire aikari a matura ma Wetima wodi-ini ya Elbagon na Mukinyai wodi-ini ya Moro urorete guthira thutha wa aikari a matura macio kugĩa na ndobori njerũ cia maĩ marĩa megũkorwo magĩtambio mĩciĩ-inĩ yao. Wengi wenu mnakumbuka juu ya mitungi kupasuka, kulikuwa na ile mitungi tulikuwa tunabeba ya chuma. Unakumbuka hiyo ya chuma? Kwa sababu hapa Beatrice, katika hizi boma zote haungekaa bila punda. Ni kweli ama ni uongo? Kwa sababu hiyo punda yetu ndio tulikuwa tunatumia kwenda kuchota maji ila Muro ama kwenda Mau. Lakini leo hiyo aibu tumesema it shall come to an end. Akiruguria tabarĩra ya gũtambia maĩ maya mũmbunge wa Moro Kuria Kimani augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩkwaũra arĩa mekũgunĩka na tabarĩra ĩno mũrigo mũritũ wa maĩ marĩa marakoragwo makĩmagĩra itĩna inene kuma mĩciĩ-inĩ yao. Hiyo aibu ambayo mimi nikisomea shule hapa ya primary school hapa kutoka class 1 hadi class 8 kila siku ilikuwa kubeba maji na mtungi ili kuja kumwoga darasa. Ni ukweli ama ni uongo? Hiyo aibu ya watoto kubeba mitungi, kubeba vibuyu, kwenda na maji shuleni inafika kikomo siku ya leo. Kuria augĩte maĩ macio megũkorwo magĩtambio mĩciĩ-inĩ nĩguo gũkuhĩrĩria aikari. Ndeto ĩrĩa ĩkenereirwo nĩ arĩa magunĩkĩte. Kuna mifereji za watu wa pale Karia, kuna mifereji ya sisi watu wa Mukinyai, kuna mifereji ya hata hapa Wetima. Kwa hivyo sasa sio kuchota maji tena hapa, nimewaletea mifereji ya kutosha ya kwenda katika boma zote katika hii area yetu yote hapa. Rumo ha kirima kihiano ni turanogaga muno na ndikio tukenete uguo ya rũĩ na haha ngurumo uguo ndacokeri muheshimiwa ngatho ni tondu twathia ndathire ngicemana na mutumia mũritũ ngĩmaka mũno ngĩũria niĩ gũkũ nĩ ngũgĩa ciana nderire Ngai ũheigĩre tu na no ciaheire nĩ ruo rwa maĩ mena haha kĩanda uguo rita rĩrĩ atumia nĩ mekuongerera ciana tondũ nĩ twagĩa maĩ. Aikari a matura maya makiuga maragũmĩirwo nĩ thĩna wa maĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ rĩu makĩgĩa na ihũmũka wona tabarĩra ĩno yatirihwo na nĩ tũthĩnĩkĩte mũno twanathiĩ Karia twanathiĩ Kasarani tukaga maĩ no muthenya wa umuthi ni turacokia ngatho itari muthia ni tondu wa kugia na maĩ ona ithuĩ enyewe tutigũgĩthera turathia mũtũngi wathi kwenderio ciringi 5 na cibarua nĩ ciagire ũkarĩa ruo handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Mukinyai Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. turende no riuke twarĩrĩrie mathĩna maitũ marĩa twĩ namo. Mũikari wa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno gũkĩa mũtũgũ tondũ Inoro nĩ mũciĩ gũtugina ũtarana rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtũgũ Catholic Parish. Thĩna tukoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president no okire agĩtwĩra kũrĩha mathirĩ ma kawa ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atĩ ingĩ tũkũgĩra stoko bandũ ndĩbagua ndambu nĩ ũndũ wa barabara marima. Avocado itiragũrwa avocado nyingĩ ora nĩ ngite irarĩa makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro mũhĩa wa Maina Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mũrĩithi nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtũgũ Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kĩa Mũtũgũ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugosha Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagosha Ngai live Ngai gitagwo kuhote kuringa bore maorio ngiwairia riri tugathoma ciraki ndungata cokera ringi hauga ati ugi hari kirimo ni ta nyumba yanangikite na miario etari mikinyaniru niguo ekoragwo ario ugi wa kirimo ngerekano nayo na ni ati kirovi akigwa hena handu hena mashindano mandu wa gucora kana andu gucora na kirovi athie ahotirwo na njira yari njuru muno makiria kihono komita garatie gukua Bible mariganirwo makoiga itie no thomi kwenda kurimo na tukaigwa kiugo ndoka kwaria nawe umuthi tiga gukua ngoro kanitha wa Kimuri kia Inoro na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nere makithele kwa Ngai no kwatwara thimiro shikie kena biza mapro ni kasi kujipanga na Cobank ni rahisi ka payslip tu na kila kitu iko sawa school fees sorted bills sorted kashamba kako kwa plan nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia with just the payslip. Get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Muikari wa Ngongu na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu ni nginyu o hau hanyuja ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi ya Inoro Ngong Town iria etagwo Winning Mass na ikoragwo Matapato Building first floor thimuni 0736278599 warie na waikao Inoro ceceni hakuhe nawe Inoro miaka 23 TV koigire ukoretwo kiariria andu na matinogio niwe uguo ni guceceni ya Inoro FM tukoretwo tugika kwa ihinda ria miaka 23 kugerera tabarira citu ngurani twage kuhutia ngoro na meciria na njira ya gukuhigia ugucanjamura ona gukwegeka ugaikara wi mukenu tukoretwo twi muruna waku wa hakuhi na nikio twitaga ceceni hakuhi nawe ona riria kiundu gitu kina kindu tugutamburukagiria guoko niguo onawe ukenanire na ithwe na nikio twitaga mucie wa tuginotana tugikongwira miaka 23 kumariria twambiririo memerekia witu turacokia ngatho cia mwanya kuri Ngai niwe otothithetie gutuma mwaki wa mwanya uthie na mbere gwakana na nduhore ningi ngatho ingi ikinyire aramati a ceceni ya Inoro FM ni uramati wao wa mwanya na ningi we muthikiriria witu uria wamukagira umemerekia witu ukawiyukia na gitio Ngai wa muoyo wa kurathime na arathime Inoro FM hindi no turakungwira Inoro FM at 23 Inoro ceceni hakuhe nawe Inoro mwikari wa thika na matora maria marigiceirie wi munyiti ugeni mucio wo tuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Thika Town Babaisha Communication Witethia House second floor tuhurire thimu 0721793484 kana 06721491 warie na Samuel Waithaka Thika karibu mucio wo tuginotana Inoro ceceni hakuhe nawe kanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro irungu ria gatano na ria muthia wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro oh yes na gutangire uguo igire gukwira ni irungo ria ku finish kumaro kufinish kumaro kitop shota tuthioguo tuinekereirie githomo tukiraga mwathani ni wega ni guturirikana ni gutumenyerera getwo na Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro ni honokete Jesu ni mwathani na sabaci nome na mamu wao Jerry Anthony Kahio thegio muno na toguo ningi ona recho ajenga thegio na mari kuria kwa YouTube ya Inoro FM asante sana mwathapo bwa makoboki asante God bless you tugithio guo tukirikagiriria githomo rucini ruru rwa umuthi
Tugithia na kwira mwathani ni manatitherũ ni agiriire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Na George Mwangi wa Mwashop kuria mwena wa Rimuru ageithie Ng'ang'a wa Njoroge na the whole family ya Theretu wa Nguo wa Weru mari Kahara Karati na Nyeri magie na Sunday njega ndathime muno makiria. Muthoni wa Munoni ni ndakuona ukanjira we mitambo-ini tuguthi na mbere na kuhunjia thayo na andu kwendana na guikara wega na gutwarana wega na guturania wega tutige ngui na njikaniria mĩario na irumi na njino na tuthi na mbere na kwihoka mwathani tondu mwathani ni aritha na ni ari hinya na ni mwihokeku. Ona Gathoni wa Bosco etagwo wa B arajira wishire team Tourist Girls a blessed Sunday. Wabarikiwe sana wanawe wa B. God bless you and your family and do you good. DJ Maki George Musapiri in there. Dakas. The award yes. DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Musapiri. Oh, what a mix. What a DJ. Award-winning DJ Mac George. Moto wereri, morai
The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. What a smoky mix with DJ Mac George Msapere. Na huzuni moyoni mimi simbi nalia, namulilia malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya malebo, bado hajabadilika, sasa simbi nalia. Mpenzi wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia malebo. Oh yes, mitambo-inĩ ya Inoro FM muciĩ naguo nĩ wotuginotana thegio DJ Mac George Msapere in the mix. Mathaa mathiĩte gũthiĩ na nĩ ndona Jerry wa Muirore akĩnjĩra mitambo-inĩ mũgeithĩrie family yake, Jason Ndong'ore, Baricho Boys, Javan Muirore, Shostabe, Yvonne Wanjiko, Ajeran family na magĩa na Sade Jagana ndathime na mũrathimwo mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega. Yeni na mũrathime na mũtũrie wega-inĩ wake. Na we wothe we mitambo-inĩ karibu sana haria hothe uri tutwarane wega. Ona team blessed and favored, God bless you and do you good. Na mũtũrie wega-inĩ wake Mwalimu Kimitu wa Mũrĩu nĩ ndakuona. Thengio Sami Mahehe, ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega. Ona toguo ningĩ family yothe ya Kĩrumba waja nĩ harĩa Gĩthĩ-inĩ mũrathimwo mũno nĩ nguonete Wanja akĩnjĩra mitambo-inĩ na mũthuri wake Njũgũna na ciana ona ningĩ toguo na akĩnjĩra Elda Mũturi nĩ ararita mũthenya wa mũthĩ Elda Mũturi Kĩirũ kũrĩa PCAK Ivafu the best. Asante sana. Ona Fauru wa Maguni ndamuona njĩra mitambo-inĩ matigĩtwo nĩ brother ino Mathiũ Mũrĩithi Ngigĩ wa kũrĩa Mai Mahiũ na makamuthika Thursday Rongonoti. Pore sana mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani. Ona Mũirũrĩ wako mũthaithe ngio mũno Ritade Elda Simon Kĩnuthia Kariũki wako mũthai Parish Gindũri mitambo-inĩ na mamu wanyu nyina wa MC kwa Mbari ya Igi. Asante sana. Tugithie na mbere, thukuru nĩ kũhingwo irahingwo na tũrahoya Ngai amenyerere arutwo amonekanire na marũmbũiye. Nĩ ũrĩiguaga rĩngĩ makĩaria kũu ũguo mũciĩ, ũkaigua makĩrana una digro, rĩu marerana atĩ una understand, unashika, unanyita, unarandanisha. Nĩ ũranyita, nĩ ũrĩiguaga una understand, unacheki Wagwa ukiuria ate una digoro gakimenya we ni ku understand na maundu makorwo mari mega muno. Kana ukaigua ringi maikarete ha ukaigua uri ongiera uri ongi ati ni na medi ndugeciria ni ndawa. Kumedi ni kumeditate.
ni kurikira ni kweta kamucemanio yeni ona turingithia rwi haha arwa AC Duati rwetagwo we wombire na Njeri wa Muiru rujitikirie toru ni ruru maraina apuine urwamukire AC Duati na wako kwa Royal Media rwetagwo we wombire ndo rwo sasa tuna meditate rwo ni kurikira wega negetha ngicoka njoke thiini wa kihonoko mita irathimo ciaku Ngai nĩ nyingĩ magegania maku Jesu nĩ manene gũtirĩ ũngĩ wa kwĩhokwo tiga we nĩ ndakwambararia we na ndagũtĩĩa we wombire na ndwombirwo we mũnene makĩria morĩa ingĩtarĩria ingĩkiuga atĩa Ngai ingĩkiuga atĩa Jesu we mũnene we mũtugi we mũnene makĩria morĩa ingĩtarĩria we mũnene we mũtugi we mũnene makĩria morĩa ingĩtarĩria we wa mwanya na nĩ ũrĩ hinya ndirĩ ndona kana ngaigua ũngĩ ũngĩigananio nawe nĩkĩo gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩndigithũkania nawe Ngai we wombire na ndwombirwo we mũnene makĩria morĩa ingĩtarĩria ingĩkiuga atĩa Ngai ingĩkiuga atĩa Jesu we mũnene we mũtugi we mũnene makĩria morĩa ingĩtarĩria we mũnene we mũtugi we mũnene makĩria morĩa ingĩtarĩria nĩ ũhotanĩire mbara nyingĩ ũhotani waku nĩ mũnene nĩ ndakwambararia ndakũinamĩrĩra kumo na ũgociro gũcokerera we wombire na ndwombirwo we mũnene makĩria morĩa ingĩtarĩria ingĩkiuga atĩa Ngai ingĩkiuga atĩa Jesu we mũnene we mũtugi we mũnene makĩria morĩa ingĩtarĩria we mũnene we mũtugi we mũnene makĩria morĩa ingĩtarĩria we wombire na ndwombirwo
we munene makeria moria ingetareria ingekiuga tea Ngai ingekiuga tea Jesu we munene we motugi we munene makeria moria ingetareria ewe munene we mutugi rwimbo rwitagwo we wombire rwa Esidwati mitambo-ini ya Inooro FM wa Kenya juigeithania kibisho igate iguru na mwathani athi na mbere na ukuririkana na gwika maundu mega na ukuhonia miri rish nda kuona no gacokia ngatho ni uhonio wa Ngai hamwe na family yaku thengio muno makiria we kuria Juja Nyacaba na tukawera ginya ciana iki ngathukuru maundu magirire kwagirira muno makiria na bururi no tukuhoera tondu kwina maundu maingi taru ungirora ngatheti cia rucini rwa umuthe wathie Standard yandikite Sifuna Storm, wathie Nation Sifuna Storm, wathie Taifa Leo Sifuna Pepea, ni kihukanio gia Sifuna. Maundu reke ngwira maracenjia gucenjia ni tukae ritho sahi ni kukaa ritho na pia kuomba na nigetha Ngai atuteithie na turirikane na tuiguire tha mawarora nginya maundu mangi marathi na mbere miario na tuhukwo ni ateti ciugo iretano ciugo iretano oi tugetwa mutere ithuĩ kwe Ngai matuine reke ngwira kwe Ngai matuine ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamucemanio na wĩthuthurie na tekwariria ateti na arĩa marahuranĩra iturwa na arĩa me ũtongoria-inĩ twethe thayũ tumathie thayũ na tuthingate thayũ bũrũri-inĩ tuhunjie thayũ twarie mĩario ya gwaka na ti gwakũra bũrũri twarie mĩario ĩtarĩ ya kũhũrithania bũrũri twarie mĩario ĩtekũgũkania andũ na ũndũrĩrĩ twarie mĩario na manatitherũ itegũtũma bũrũri ũcoke harĩa twarĩ hĩndĩ ya ithurano ciĩrĩga cia hĩndĩ kwĩ na mbara cia ũndũrĩrĩ tũrore hĩndĩ ya 2027 tũrore twĩcokera twĩte kamucemanio na andũ matige kũhũra ndũrĩ na gũciruma na manatitherũ tuheane gĩtĩo tuheo gĩtĩo tuheane gĩtĩo tuheo gĩtĩo na tuthikĩrĩrio wĩte kamucemanio na wĩthuthurie nĩ tondũ reke ngwĩre matukũ maya tũratũra no mũhaka twethe thayũ na no mũhaka na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ no Kenya nĩ itũ ithuothe nĩ itũ ithuothe tutakaa huku na tutakaa kule tulijikuta na tutaishi huko na tũgũikara kũu na arĩa megũtuhũka na marĩtuhũkaga mĩario nĩ moerwo makinya marumu make watho nĩ ũru no imagine rĩu niĩ njikarĩte hau rĩu rĩ mũtungatĩri horerete ũguo atĩ gĩatwo hiti rĩu ũkaigua atĩ ona rĩu ũraigua andũ makĩĩta atĩ nĩ ndakũgeithia otigwete tumekataa we have refused wĩte kamucemanio na wĩthuthurie ni hiyo tabia ishindwe katika jina la Yesu Kristo na tugiririkane Kenya ĩno ya Ngai nĩyo nginya mũmĩhũrĩre ngengere nginya mũhũrithania andũ inyuĩ yes one mũtigaire Joseph Kamaru Kenya ya Ngai kana neria itu mwahunyerera jena-ini otathara tetari mwene kuma mothe Kenya ngomene Ngai nguria yahurirwo ngengereni akorwo erethire nenjerwo ndihe tondu uria wariho nitwarĩire na thakame nyingĩ Ngai arokumio ihinda rĩa kĩhonoko mita njetereire munyumbũrĩre tharaite no nĩrĩ kwĩtarĩ mũtegi na mwachokia ndeto yanyu makagera nĩrĩkuonwo nĩ aka ndĩrĩ Elija kũigua ta ingĩrĩra ndaririkana tũgũikĩirie mĩtĩ ũgatũtetere na rĩu nĩ Kenya gwa kũgotwo kũria kũmĩendia kũ Kenya ya Ngai
ngĩrigwo nĩ tha nĩ ciana na thuri ona tumia korwo warĩ Nairobi hĩndĩ ya pawa no menyo thamaki nĩ wa Ngai ngũrio thamaki ũyũ mũkinyĩte na gũtirĩ ũngĩtha makata Ngai ndiamũre nacio na ithaka nene wakaharĩa akuire agĩcaria ngemi we tondore mbia nyoko haichangara wana itwetũthire ũrĩa aragamĩte kana nĩ nyamũ atongoria kaĩ mwariganĩrwo nĩ kĩrumi kĩa njomo ũrĩa ũrĩ irima Kenya ti mũirĩtu mũnyuĩre njohi ũrĩa ũmekundĩte ataĩkio narua kuhoya utugire reka mũthamaki ũtuonie njĩra tondũ nguona Kenya ndarĩ na ihoe na inyuĩ makanitha mũhoe mũno ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuri nĩ mana titherũ nginya makanitha tũhoe Ngai mũno ĩno Kenya nĩ ya Ngai atũtongorie na atũririkane na tũhunjie thayũ kũndũ guothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani matu-inĩ ngathi na Jesũ na ndakandiga na ndigwĩte ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie ona Joa Mũrithini ndakwĩna nĩ waima na ũgeithanĩrio kĩa Mbogo PCA na your dad Stephen Mũrĩithi asanti sana tũrĩ andũ a Ngai bũrũri witũ wa Kenya na Ngai nĩ agũtũririkana reke ngũhoere nĩ tũgũgũtĩa nĩ tũgũkũgoca nĩ tũgũkumia mwathani na tũkwambararia nĩ gũikarania na ithuĩ gũtwana na ithuĩ gũtũruta gũtũkania gũtuonia njĩra ona nĩ tũkũherana tumbũre mehia maitũ kũrĩa tumĩte nja ũhoro waku mwathani no tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme rĩu tũkwenda kwĩneana na kũrũa tũkĩrĩkia mweri wa 6 ona wa mũgwanja mwathani tũrarĩkia mweri wa mũgwanja ũtuo rane na ithuĩ no tuonekanĩre ũturĩrie mbura tuone magetha ũtũgitĩre ũtũmenyerere ũtũninĩre mĩnyamaro mĩtangĩko ũhonie arwaru ũmĩrĩrie ramena kĩana maithori ũtwarane na ithuĩ kũrĩa guothe tũgũtindĩra kũrĩa guothe tũrĩthiaga mwathani Ngai ũtũmenyagĩrĩre tũkiuma na tũkĩhũndũka mwathani Ngai ũririkane andũ aku othe ũririkane mĩciĩ na ihiko na arĩa single ona ũtũmakĩiga thukuru mamenyerere mwathani no mainũkie na makinya mũciĩ na thayũ no matũrie mwathani ihinda rĩa kũhingũra ũkamacokia na thayũ no heanĩte vithira kĩrĩa gĩothe megũbatara Ngai mwega na Ngai mũtugĩririkana ya menja wa bũrũri ririkana ya menjera na rumande ririkana ya ngoro cio cinamĩte ririkana ya ũmũrĩtwo nĩ hinya ũmonekanĩre ririkana ya na kĩmako na guoya mwathani maiyũrĩrĩrie hinya ũmahe mwathani wĩtĩkio ũmongerere wĩtĩkio tũtorie na tũtobore mwathani honokia na mataonokete na manokete maturie kĩonoko na kanitha wa kũririkana na ndungata ciaku nĩ wega mwathani tondũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra maũndũ maingĩ na manene nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhotania na gũtũrũmbũiya nĩ kũririkana bũrũri witũ nĩ ũkũhunjia thayũ nĩ ũkũnyita thing'a nĩ ũgũtuonekanĩra nĩ ũgũtũteithia na nĩ ũgũtũhe ũrũmwe mwathani na kwendana na gũtĩĩana mwathani nĩ ũkorwo mbara citũ ciothe nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũkorwo na ithuĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere mwathani Ngai na gũtũmenyerera na twakũgatha nĩ tondũ wa Inooro FM na arĩa othe makuruhaine nayo tũkũngũĩra mĩaka 23 na ĩngĩ mĩingĩ twahoya mwathani Ngai ũthiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka maũndũ mega na gũtwana na ithuĩ ũthiĩ na mbere na gũtũrũĩra na gũtũhotania ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria na gũtũmenyera ũthiĩ na mbere na gũtũrĩithia na gũtũnyamarũra mwathani ũrathime andũ aku othe ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa mũgwanja tũingĩre wena na twĩ moko-inĩ maku ũrogomana na mabataro maitũ ũrotũrũmbũiya ũrotũnyamarũra ũrotũtoranĩria no tũhotanagĩre no ikarage na ithuĩ no thiage na ithuĩ no tũranie na ithuĩ no tũre wĩ Ngai na mũrĩithi mwega na rĩu na hingo ciothe twakwĩhoka twagwĩtĩkia twakwenda twakwĩrekereria na kũrĩ we tũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe no tũmenyagĩrĩre ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru
twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na riu inywe mwendetwo ni Ngai, ndamuneana moko-ini ma Ngai, aromumenyerera, aromureithia, aromugitira, aromuhonia, aromumiriria, aromuhotanira, aromunyamarura, arogia na inywe, arotwanaga na inywe tukirikia mweri wa mugwanja tukiingira wenana. Thayo wa Ngai rotangimenyeka uria utari ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo nigetha mwenye mwathani mumwende onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo, na kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru tukirikia mweri wenana wa mugwanja tukiingira wenana, tugitura na tugiikara kigie na inywe, gitwane na inywe na gitulanie na inywe riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Leka turekererie riu Sara Muthare haha akira mwathani shera gwakwa. Good morning. Maudu makwa magirire niye nijui no sere gwakwa, maudu makwa magirire. Niye nejo na uchere gwakwa Sara Muthare geithania kuria kirwara na Gatanga na matura maria marigiceirie. Roro etagwo Sera gwakwa mitambo-ini ya Inoro FM na mwathani aro shera na musherere ogia na mahinda megona amwekerugoria rwimbo ruru kuria kirwa Polytechnic umuthi na nindakena ni guikarania nawe riu ni mweri wa mugwanja turainikereria tuingire mweri wa kanana tukihokaga na tugitikagia mwathani ona tugietagirira mwathani na ndakwerithiria na kuonekanirwo kuhotanirwo gutoranirio kurumbuio kunyamarurwo kuhaturwo ona ningi gukinyirio wega wa Ngai na Ngai aroguturia akumenyereire utenderukagire maguta-ini ma ng'ondu gwagire ukiotukagirwo kigeri ma ng'ondu ciaku no kiongithia ja urathimo aginya uguciana iberikia gwa kurathimo na twana no tukanirio tuhi na tuiretu urathimo iguru ria riuga murathime na mwisho tugio munyaka wa Jerusalem getagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira shalom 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 mwisho riu nigetha ngutige moko-ini ma one man guitar. And he is here with his instrument. This is called pick.
Pick. What does that This pick? is of this one. It does that. Yes, it is of that one. Yes. If not, the nails is not able to do that one. To do that, can you do something? Yes, obviously. Can you do the one that says Jason nienda twana tuothe? Jesu nienda twana tuothe niatwendete na ngoro na tuothe na tuiru no tatumwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe turithi. Jesu nienda twana tuothe niatwendete na ngoro na tuo tungimwitikia no gutuiguiraga. Jesu nienda twana tuothe turithi. Waiguate? Wichojo. Niende chojo. Niende kothi nyingi. Wichojo. No gajauga njuke ndugurie kothi iyo ingi ngoragwo nayo. Aya umuthi koguru we niwe. Gutiri ungi. By the way andu aria mainaga kuria Qatar, andu mundu UK riu ni tuthiaga. Ni tuthiaga riu nie na timu yakwa ni tugukorwo tugithie UK. Naguo. Qatar, Dubai. Ni undu wa iheo ici twi nacio. Naguo. Riu tareke twethe riri. Hena ruru. Ruriku. Ruga. Arume mundu akiumbana. Ne uge muno. Ngambiririe. Arume mundu akiumbana ne uge muno. Iko nyingi cionekete na no umbani. Ngero tukwaria therera ngoro. Nyende gutura thino ina magego. Nyende gutura thino ina magego. Ngeretie gukua Bible mariganirwo. Makoiga hitie no thomi kwenda kurimwo. Tukatona thikanitha ku. Nikamonde waigo we. Nikamoni ndiari koro wanti. We, kamonde we. Simon we. Kahuraniria na Bible yaku. Ako bora ni anako. Na Biblia. Urathikanitha ku. Ndathikanitha kuria PCA Ngai Murunya. Kuneko. Ngai Murunya ni Baraka Parish kuria Rungai. Wathie Rungai. Mageithia. Gwetagwo Ngai Murunya riu waigua ndaiga Ngai Murunya ri. Ngai Murunya. Ngai Murunya. Gweta riu tutiri tuhagia maundu Ngai Murunya. Ini. We wathie mageithia. No mene nyina nginya makanitha-ini manjite. Neguo. Uhoere mawira. Na ndirehagia goro. Urihagia atia? Kuina rimwe kurigana na nyimbo iria murenda. Ni he nyimbo ithano muruta ngiri 75. Nyimbo ithano. O rwimbo 15. 15. Tono ndoka na instrument ciakwa. Neguo. Na ningoka na andu akwa a wira. Neguo. Anu arihia raithi. Karen ta kuria twari ri wathie ri kundihagia ngiri 200. 200. Undu nona mena thekeri. Koguo rathima na indo. Kurigana na uria muhana. Karibu. Thengio. We na wathie ri tuhoere. Neguo. Hoere Inoro. Neguo. Na Ngawanjiruge. Cousin yaku we guku. Kama cousin. Ai ndio ndamuona. Riu he is proud of me. Nyumba yao ina muini. Yes, my cousin, how are you? I'm very very fine. Ni woka. Ni ndoka. Ndoka na matharaita ma wira. Ndoka na matharaita ma wira. Nigetha ndiurute. Uko ndakuria tutikauga twi nawe. Uko no macaririo ndungi. Ti wira kuremwo. Nyumba itu ri ndathime. Njiko twi na nginya matharaita na muini ri. Wega. We are doing very well. Gutiri ndawe ngi. Na ni ngwiraga. Kihumo gitu cucu na guta ni marutita wira mwega muno. Wega na kurerwo wega. Na guturera wega. Vai tori ndathime. Tutorere mohoro ii. Tucoke tutigwo guku twi family. Ni family tigwo guku. Sawa. Igitindiki uhoro. Ni tha inya my cousin. Karibu sana. Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairete Inoro noyo eracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro rũcinĩ.
Thainya cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo ikinya ria thirikari ria gwikururia gutacokeria makinya ma kiwatho ikundi cia mihuni nirituthurite ndereti ya marakara ma muingi na ona thengia wa mikana ya kuma kuri President William Ruto na Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen hamwe na munene wa borithi Douglas Kanja gutire makinya makoretwo magitacokio na muingi ureko wa thirikari ni roinira ikundi cio maitho kuona aria makoretwo makimarugamirira kibeca aingi ao marekwo gukorwo ari a mwaho wa thirikari. Jathani Kamau ni aratariria. Thutha wa mirurungano ya mbeu njithi ya mweri wa 3 mwaka wa 2024 niguo ikundi cia nyanake ekinaĩ makoretwo makionekana na njĩra nene kũyumĩria mũthenya barigici na mbere ya maabitha a borithi kũhahithia mũingĩ ona kũharagania mĩcemanio ya ũteti. Hĩndĩ ciothe nyanake icio ikoretwo igĩtharĩkĩra mũingĩ kana mĩcemanio ya ũteti, Murkomen na Kanja makoretwo makĩruta mĩkana ĩrĩa itakoretwo ĩna umithio. Bwana IG, the fear the police had that if they deal with these criminals, they don't have public support, is now behind us. Deal with these goons ruthlessly. You are going to see in the coming days, we are going to arrest the minimum of those criminals. And they will stand only they alone as individuals, not as goons who have been sent by so and so, no. Ona ũndũ wa kĩeha nĩ kuona mũtongoria wa bũrũri Ruto akoretwo akĩruta mĩkana ya kũng'ethanĩra na ikundi cio, no gũtirĩ kinya rĩkinyanĩirio. Having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Atongoria mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro makoretwo makiorotana no ũrakĩrĩria ikundi ici cia nyanake. This issue of goons and goonism is not as bad as being exaggerated. It's actually hyped around politics and politicians. Kenya is safer, more secure than ever before. Don't forget that we have been taking action. Don't lie that we have not been taking action. It is you who have been politicizing. Aikaria Nairobi arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro mareko wa thirikari nĩrekuruhania na kurera kana kũgitĩra ikundi icio. Ndĩrerutĩra kũrũa na goons. Koguo thirikari nĩ ambeherie goons. Ati wewe ambeherie borithi gatagatĩ ka borithi na goons matige kũnyitanĩra. Hao ndio wanatumia goons kama weapon ya kuogopesha raia. Wanaitumia kama weapon of fear. So hakuna vile serikali itaweza kusimamisha. Sisi kama Wakenya kitu tunaomba na kuongea na vijana wetu na tunawaambia kataeni youth for youth. Tunataka youth for youth. Muthikabu munene wa kanitha wa ACK gũkũ bũrũri-inĩ Ndagĩtarĩ Jackson Ole Sapit augĩte thirikari gũcokia mwĩhoko kũrĩ mũingĩ wona yauga na gwĩka maũndũ marĩa marerĩra mũingĩ na mũno kwa ihinda rĩrĩ kũng'ethanĩra na ikundi icio cia ekinaĩ. The question I asked them, who is now in charge of law and order in Kenya? Is it the goons or the police? That the culture of goonism that is taking root in Kenya will not give us the desires and the dreams that we have for Kenya. It will degenerate Kenya into a place of hopelessness and despair. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njetagwo Jathan Kamau. Tuthie Nyandarua kuria kamiti ya ugitiri na uthuthuria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũrĩtie mũingĩ wa kaunti ĩyo kũgĩa na ũhoreri rĩrĩ ũthuthuria wĩgiĩ ikuũ cia anake erĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini gĩa Karau ũrathiĩ na mbere. County Commissioner wa kaunti ĩyo Abdulrazak Jaridesa nĩ oheanĩte ũhoro ũyũ kũrĩa ningĩ orĩtie mũndũ ũngĩkorwo na ndũmĩrĩri ĩgiĩ ngero ĩyo amĩneane kũrĩ maabitha a borithi. Amwe na ũguo abitha ũcio nĩ orĩtie ateti matige gũcogera mũingĩ akenda mũingĩ ũcokereria mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya kuona gĩthurano kĩnini nĩ kĩrathirire. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩratongoretio nĩ Commissioner wa kaunti ya Nyandarua Abdulrazak Jaridesa augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kumana na ikuũ cia anake acio erĩ, akĩongerera atĩ gũkinyeria rĩu gũtirĩ mũndũ wĩikĩtio ngono kuma ngahĩha icio ciaumĩra. Whoever has information, because the two incidences which happened, there could be many people there. Let them, because the DCI is here, let them report. But the investigation is on. The reporting came very late. They were again taken to Nakuru. Actually, we were looking for the people whom we were asking them to report, the people who witnessed. That file is not closed. Oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ateti igũrũ rĩa gũtambia mũhuhu ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. And as the county security team, we want to send a very, very strong message to people who are threatening or in any way intimidating people because of their political affiliation. This is democracy, but let nobody be intimidated because of the political affiliation. We are all brothers and sisters. We are all one community. Let's refrain from calling people names. Either this is pro-community, this is not pro-community. And I want leaders to come out clearly to ensure that we now tone down. Politics for the by-election is over.
Let everybody now go back to what they have been doing. Let nobody be in any way be intimidated. Jardesa arutete ndumiriri yo thiku nini thutha wa mwaho wa mung'ethaniro gukirira thirikari. Ateti mwaho-ini ucio makiuga thirikari niyo iratumite nyanake icio na iria ciratigire aikari a Olkarau na wagagu munene. My own cousin at Royal Gardens was threatened by this goon. Akashikwa, alikuwa anataka kumbaka, wanamwambia venye watamfanyia. So these allegations of rape are live. Watu wamekuja wametuua, wanataka mpaka kurepe wasichana wetu na mabibi zetu na mama zetu. And I have a message for the chiefs and the assistant chiefs. Kazi yenu ni kuimplement government policies at your place of jurisdiction. Munaishi na watu ambao wamempea kazi. Hao munaishi nao ndio wamempea kazi. Mutigatuikie twarama itho inywe mashifo. Tomoire biashia Kasongo, moikia muhuko, mukiaja kurota andu aria marauga one time. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Itha inyera hitukie ndagika inyanya ni nguhunduka na matemo mangi wona ciahanda thaa 5 njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Turende Inoro riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utaku matura-ini Gicugu edition. Ni turakaribisha Inoro muno gukia mutugu ni tondu Inoro ni muci gutugina utarana rithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina na tukoretwo na mundu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathire makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia kubindi maumaga 150 riu maragurwa 30 na matiragurwa. Uyumiri unyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingitwe kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari. Avocado itiragurwa, avocado nyingi ora nengite iraria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Mugawa wa Ithira na Johnson Mureithi. Ni kwambiriria thinashara cia hoini nginyagia thaa 3 cia utuku nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gicugu. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kia Mutugu nigetha twarĩrĩria maũndũ mothe arĩa maratũvinyereria atongoria nĩ turenda namo magoka nigetha mahote gũtucokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Muikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kugerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Simon Kamonde na John Praise wa Werũ, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Wa Ibrahimu nego gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa Jitagwo Josephat Macharia. Tahura selfie na niĩ thaa ici turonana nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndona. Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩ Ngai wako koragwo na nĩigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo. Na niĩ njĩtagwo John Praise wa Werũ. Thĩinĩ wa Inoro FM tũkĩmũgoca tũkĩmũkumia ona tũkĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship kumuna ũgocira gũcokerera. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ.
Inoro. Shesheni hakuhe nawe. Inoro. Miaka 23 ti thikũ igĩrĩ ũkoretwo ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũgĩkũhutia ngoro na meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩũndũ gitũ kĩna kĩndũ tũgũtamborũkagĩria guoko nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo twĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie memerekia witũ. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya ũthiĩ na mbere gwakana na ndũhore. Ningĩ ngatho ingĩ ikinyĩre aramati a ceceni ya Inoro FM nĩ ũramati wao wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ ũkawĩiyũkia na gĩtĩo. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra Inoro FM at 23. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Ukai tugoce na tuthathaie Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship. Tũgĩtelefoni Simon Kamonde. Mũrimũ wa fistula nĩ thĩna wa kũremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo na kĩoro kũrĩ atumia na airĩtu, na mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo na ũkahonwo. Amref Health Africa Kenya manyitanĩire na Flying Doctors Society of Africa na thirikari ya kaunti ya Kiambu na M-Pesa Foundation nĩ maramenyithia mũtumia o wothe ũngĩkorwo na mũrimũ ũyũ atĩ rĩu no ũrigitwo thibitarĩ-inĩ ciothe cia kaunti ya Kiambu cia sub-county. Ndũgatigwo na thutha, cerera thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe ya sub-county gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na ũtuĩke wa kũrigitwo na ũhone. Rĩu nĩtũcokie riri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũrimũ wa fistula nĩ ũhonagwo. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ ĩtarĩ marĩhi 0800 722 600. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Rĩu thĩna wa kwenjeka magego wĩna kĩhonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna Eugenol ĩrĩa hũranaga na gĩcunjĩ kĩa 99.9 harĩ igana kĩa mathĩna ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ĩno ti ndawa ya kawaida, aca, amu ĩthondeketwo na clove. Harĩa he clove hatikoragwo na thĩna wa magego. Hũthĩra ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hĩndĩ ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Ngai witũ nĩ akĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nĩ tũmũgoce na tũmũthathaie. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Nguvu ya jamii ni afya bora. Afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii. Afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii. Na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, check-ups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Nitwara ukei ithuothe munini na munene, mwethe na mukuru, tuonerere tuinire Ngai nyimbo cia kumugoca na kumuthathaia. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe.
watu binotana. Morata ngaine okaga koria gutare na njira gukagya njira ngukwira ngaine okaga koria gutare na njira gukagya njira kuma ndamenya Jehova ni ngai munene ngoro eno yakwa ni yagi na kihuruko githerera maitho mamwe rimatara muona operation yerareka Morata ngaine okaga koria gutare na njira gukagya njira ngukwira ngaine okaga koria gutare na njira gukagya njira hawo kuigwatirĩirio ugakinya mwisho ye yanduga kwengoro ndugate mwihoko menya Jehova nĩ aragia gukagĩa na njĩra tũrĩkĩire Isiraeli iria-inĩ itune Morata ngaine okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gukagĩa njĩra ngukwĩra ngaine okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gukagĩa njĩra Boshedu agereire ruo nginya hindi mwakiringi thania na nguvingu norere Jehova kire ucio tarema gukionje ambararirio akihumbwo riri Morata ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ngukwira ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira no kaire ndwatheno marege gukuigwe no menya gutukwa ngai gutikiriji kairu teikinya na wige dara mario waine kwana rwimbo rwa maithori rukirie guthira Morata ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ngukwira ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira Morata ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ngukwira ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira Morata ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ngukwira ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira. Wow ati ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ngukwira ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ni ngwenda umenye ati murata wakwa ngaine okaga kuria gutare na njira gukagya njira ati tondu kuma twamenya mwathani
nĩ Ngai mũnene ngoro citũ nĩ ciagĩire na kĩhurũko. Ndenda gũkwĩra mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM, niĩ njĩtagwo Simon Kamonde mbere ndaya nyambe ngũnyitie ũgeni ngwĩre karibu sana gũkũ kwa Inoro FM. Nĩ show ĩngĩ njerũ tũrambĩrĩria rĩu, nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwambĩrĩria show ya Praise and Worship. Niĩ ndĩ ndereba, twĩna andũ aitũ athaka erorerwa arĩa mekaga maũndũ ma magegania matongoretio nĩ Ngai, na ngwĩre atĩ rĩu gũkũ gwĩtagwo Inoro FM, ngũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa tarĩki 26 mweri wa mũgwanja na mwaka nĩ wa 2026 na thaa nacio nĩ thaa 4 na ndagĩka 24 arĩ kiumia kĩerũ, na ngũciria gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wa mũgwanja nĩgetha tũcoke tũingĩre mweri wa kanana ũrĩa wĩtagwo August. Ngwĩre atĩ twĩ live mwena wa Facebook mũthikĩrĩria na ĩtagwo Inoro FM, harĩa mwena wa Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ Inoro KE, YouTube na nĩ Inoro FM. Koguo tũkinyĩre na kũrĩa gwa 22989 tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku na njĩra nguhĩ, tũma request yaku, twĩre ũrĩa wothe ũkwenda twĩke, na ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka. Ngwĩre atĩrĩrĩ, we ngoro yaku inamĩte, we ũtarĩ na hinya, we ũtarĩ na mwĩhoko, we ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, we nawe ũikarĩte handũ thibitarĩ, we ndũrĩ na andũ na ndũrĩ na mwĩrĩ mwega, umuthi nĩ muthenya wa gũkuongerera hinya na umenye Ngai nĩ okaga. We nawe wĩna igongona rĩa gũcokia ngatho, ona gũkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthathaia na kwĩra Mwathani nĩ wega ũkonyitanĩra na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ tũrutaga igongona na Ngai akarĩamũkĩra. We nawe ũrabatara kĩrathimo, ona kĩo nĩ kĩingĩ gũkũ na nĩ kĩiyũrĩrĩire mũno. We nawe ũrabatara thayũ, onaguo nĩ twĩraga Mwathani akũhe. Ona we ũrabatara gĩkeno, kamenya icio ciothe tũrathiĩ mbere ya Mwathani, icio ciothe nĩ egũtũnengereria. Ngwĩre o rĩngĩ niĩ njĩtagwo Simon Kamonde na murata Ngai nĩ okaga. No kaire dwatheno marege gũkũigwe no menya gũtukwa Ngai gũtikĩrĩ kairute ikinya na wĩige ndara mario waini kuona rwĩmbo rwa maithori rukirie guthira Ngai nĩ okaga, Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, ũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩ okaga, Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, ũkagĩa njĩra mũrata Ngai nĩ okaga. Mũrata Ngai nĩ okaga. Na rĩkorwo ũndũ ũcio no ũgũkinyĩre piũ, ũtige kũina tu, ciugo icio igũkinyĩrĩre. Ngwĩre atĩ mũrata Ngai nĩ okaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra, kũrĩa gũtarĩ na mwĩhoko, kũrĩa gũtarĩ na gĩkeno, kũrĩa gũtarĩ na thayũ, kũrĩa kwĩna mĩrimũ akahonania, kũrĩa kũrabatara gũkanĩrĩrio agokereria andũ ake magaikara maikarĩte, kũrĩa kwĩna mathĩna akarehe ngemi, kũrĩa kwĩna kĩeha akarehe gĩkeno na akarehe thayũ. Mũrata Ngai nĩ okaga, na nĩ ngwenda wĩikare ũkĩmenyaga ti-itherũ nĩ egũka ona mũthĩ mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ egũka na nĩ egũgũcerera na nĩ egũtigĩrĩra atĩ ti-itherũ maũndũ maku nĩ maikara wega, na nĩ egũtigĩrĩra atĩ ti-itherũ kũrĩa gĩothe ũrabatara nĩ wakĩona in Jesus name. Na nĩ ndĩrona nĩ mũkĩte na njĩra nene mũno, akina Seka, akina Miss Kihara, akina Joki Mũrĩge, akina Esther Du, akina mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mana, mũndũ ũgwĩtwo Pastor Gatiba, aya othe mandũmĩire, akina Sharin Joy, othe mananjĩra megũkũ, mũndũ ũgwĩtwo James Jogona, Helen Magnesius ona nĩ ndĩrakuona, Rachel Jega from Iraq Baghdad, Samuel Maina Mataiga, mũndũ ũgwĩtwo George Osto, Esther Degwa, mũndũ ũgwĩtwo Baba Jao, mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Famco, mũndũ ũgwĩtwo Sakaraja wa Cairo, John wa Trench Coat, nyuothe ndĩramwona karibuni sana. Na ũguo nĩguo twambĩrĩria. Niĩ ngwĩre njĩtagwo Simon Kamonde, na niĩ njĩtagwo John Praise wa Weru, njĩtagwo Josephat Macharia. Yes na niĩ ngĩtwo Teacher Beatrice. You people looks great. Thank you so much. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ ũrĩa mũkaga mũtiũkaga tu o wĩra, nĩ nyonaga nĩ mũkaga mwĩharĩrĩirie spiritually gũtigĩrĩra atĩ mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ ateithĩka kũmũhetũkĩra. Nĩguo ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga njigue nĩ mũkenagia mũno. Na John Praise athambai gaka tika kahoti karĩa warĩ nako hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ confirmation yate nĩ gake nikio kana mũbuto wako nĩ magatiarĩ kamwenda zake, ona nginya serious feel gatiarĩ kamwenda zake.
Today I am not joking. Yeah. No, that is it. Because you see, when you dress to kill, they are supposed to resurrect. They are supposed to die. You dress to kill, you resurrect. Yeah. Okay, resurrect. Ekuhana atia? Gutiri na uru, muturire ni ukoretwo wi mwega. Andu amararia rũthiomi rũrũ thikũ ici maretwo hiti. Ngai ni akoretwo mwĩhokeku. Hiti. Maretwo hiti. Thikũ twarĩkia show nĩngwaragia na tichogu hanini. Nĩkĩo tigĩtwo na thutha. Mũtigĩra na thutha. Ande mutigetie atĩ ndĩ harĩa ndĩ. Ni twĩna gwĩciria nĩ FYP. Thutha tũretwo kana nĩ hiti kana nĩ hiti cia bu. Mlima Highness. Nĩ Mlima Highness. Rĩu rĩ mũkĩnyitwo gani wega. Hitizi. No rĩrĩ reke ndĩmwĩre. Niĩ ndĩrekire mathabu makwa ndĩrona hiti ti kĩndũ kĩũru. Hiti nĩ njega. Hiti no menya hiti ndĩraragĩra. Nĩ kwĩhang'ia. Nĩ kũrĩa. Nĩ kwĩhang'ia na nĩ ĩhang'agia biũ. Nĩ noticeable. Na nĩ handũ no nginya ũmenye ĩrĩ ho. Na wamba umenya nĩ umenya atĩrĩrĩ kaira ndĩngĩoya kĩndũ na nĩ yetagĩrĩra mbe ũnyite yoe. Na tingĩgu. Na nĩ ĩrĩ ũrũme nĩ ingata nginya mĩrũthi. Ona tiga ũguo. Nĩ ĩrĩ thiri ĩngĩ. No yo nyamũ ya gĩthaka ĩrĩ smairaga na ĩgatheka. Nĩ kenagira. Nĩ kenagira. No nĩ ĩrĩ tũmaũndũ tũtarĩ twega. Koguo ata ti njũru. Rĩtwa rĩu no rĩgũcenjio nĩ ũndũ. Asa tũmaũndũ tũu tuothe rĩ. Nyamũ nĩ njega. Tũretanagio na kwĩhang'ĩra kwayo. Tondũ menyete rĩrĩ. Arafu rĩ nĩ kĩrĩa mũmbĩre wayo rĩ ĩhinya na mbere. Wega nĩ atĩ nĩ mĩkeneri. Ĩhinya na mbere nĩ ũrona ĩrũgamĩte. Kĩrĩa gĩa bata mũno nĩ gwĩkenera. Hiti nĩ ĩkenagĩra na nĩ ĩtũragĩra. Na nĩ ũkĩraga ũtukũ ĩgaigua gũcimaigua. Ona cia tene nĩcio ciaragwo nĩ itukanagĩrwo itimenyaga ithiũ. Cia rĩu nĩ imenyaga. Thaa ici rĩu nĩ imenyaga. Nĩ irĩ direction. By the way nĩ ithiaga. Tũramenya harĩa tũrĩ. Nĩ ithe tiguo. Gwĩtũrĩra. Sana. Hiti nĩ ciĩtũragĩra nĩkĩo tuka gwĩtũrĩra. Tareke tũine. Tũrĩra. So karibuni sana. Karibuni sana. Thank you. Mwigo mwe andũ arĩa mwagĩrĩire mutigĩrĩre mũndũ ũrĩa ngoro yake inamĩte nĩ inamũka anjie gwĩtũrĩra ambie gwĩtũrĩra na gwĩkenera nake ũrĩa wĩ na kĩeha ngoro yake ĩgĩe thayũ ũrĩa wĩ na gĩkeno igongona rĩa gũcokia ngatho rĩkinyĩre Mwathani nake ũrĩa ũkĩrire mũrwaru kũhetũkĩra igongona rĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ Ngai etĩkĩre kũmũiguĩra tha na kũmũhonia tondũ angĩkorwo ithuĩ nĩ atwĩkagĩra ona no mekirwo so ndĩmũnyite rĩngĩ nginya mũthikĩrĩria harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku kũrĩa gũ 22989 harĩa mwena wa Facebook twandĩkĩre harĩa mwena wa Instagram twandĩkĩre mũndũ ũrĩa wothe wĩ YouTube nake twandĩkĩre nĩgetha na ithuĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe twendeni sana hena mũndũ rarĩ na ũnyihu wa gĩthweri arauga atĩrĩrĩ akĩenda kuga Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ na ndarora gĩthithi anyihĩirwo nĩ gĩthweri araugire Mungu hangaliagi kisisi na maũthĩ na mauchini ndũga na thuti ndũgũkorwo kĩaria maũndũ maingĩ kawaruta ni sorry Joshua tatũtongorie nĩgetha ithuĩ twambĩrĩrie arĩ na mũthuri wĩ haha etagwo Wanyoike Joe nĩ mũrata wakwa twĩna John Praise ikinya etagwo ikinya ndaigua agĩtia rwĩmbo rwa Mr Ben rwa Tarora na letiti hwaĩ no mũthenya ndirikania ngwĩciria no twanjie naruo thank you karibu sana Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndeaga mateta na mabata makwa ngĩitũrũra amu ndũnogagio nĩ niona ingĩgwĩta norimũ nĩ ũhiũhaga ũkanjokeria na ũũgĩ rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩo nũmbũyagia
irondoko hano gakirĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ndikĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we wandutĩire karibarĩ nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngũrana thakame mehia makwa gĩkuua ithenya rĩakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ingĩgĩthiĩ kũnjũranwo na wega waku baba ngũtũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo nĩndĩrahaga mawĩko maku tondũ wĩ wama warathima mũndũ ndangĩrumĩka niĩ ingĩgĩthiĩ kũnjũranwo na wega waku baba ngũtũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo nĩndĩrahaga mawĩko maku tondũ wĩ wama warathima mũndũ ndangĩrumĩka tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia
gegagia ngoro yaku muthenya. Mwathani ni ugegetie ngoro citu, ona ni ukoretwo uri wa mwena witu. Tutingigikuringithania na kindu ona kimwe giguku muhuro wa riua, ona kana gikuwa ku iguru, ona kuria kuriku muno thiini wa muhuro wa thi. Ni utwikite magegania mangi tutangihota gutariria, ni tondu o mbere ya maundu mothe ni ututuite matigari ma muhuro wa riua. Ni utumenyereire ona ugatutuga na utugi wa magegania. We wa ma, we wa gwikirirwo muno. Gicoka-ini giaku ni hakoragwo na uteithio wa andu othe mahinyiriirio. Hariwe ni tuonagira uteithio Mwathani hindi ria turaubatara. Hariwe ni uturagira hindi ria tutengerio na tuikarirwo ni maundu ma muhuro wa riua. Hindi ria tutari na thayo, hindi ria tutari na gikeno, tuoka hariwe ni utuheaga thayo. Tutingikiriganirwo Mwathani ni maundu maria twikiire. We wa ma na we wa gwikirirwo muno. We wa gwikirirwo muno kuu gwaku iguru guku thi ona rungu rwa thi. We niwe mithingi iria nyitiriire thi. Kuria guothe Mwathani kuhinyaru thiini wa miturire itu ni ukui. Ngai witu ritwa riaku rirocokerwo ni ngatho. Tutigakuringithania na indo iria ugatuhe. Tutingikuringithania na maundu maria ungitwikira. Tutingikuringithania na maundu maria Mwathani wa magegania ungithie na mbere ugitwikagira. Ngai iguru ria maundu mothe ugutura wikirirwo muno. Gutire na Ngai ungi uhana tawe. Ni thengio Mwathani ni gututua matigari ma muthenya wa umuthi. Ni thengio ni tondu wa gutwarahura twina ucamba. Ni thengio Ngai witu ni gututua Mwathani kirathimo muthenya wa umuthi. Ritwa riaku rirocokerwo ni ngatho. Kiamukira igongona ria ngatho kuma ngoro-ini citu kuria kuriku. Ngai witu ni tondu ti kwagirira na ti guthinga ona ti gukorwo turi athingu mbere ya uthio waku. Ni tho tuiguirire Mwathani ugatucaira ugatuiga twi muoyo. Ritwa riaku rirocokerwo ni ngatho. Gituehere mehia mahitia ona mawaganu. Ni tondu tigane mo Ngai witu ni tungitura tukuanagiriria nawe. Twehererie maundu maria twikaga Ngai witu na njira ya kumenya na mangi tugeka na njira ya kiriga. Ni tondu Mwathani ni twithagia tukaraihanira ugatukaraihaniria nawe. Ni twikaga maundu tukauma nja ya wega waku muriithi mwega. Itikira guturathima na utwehore mehia maitu ona mahitia ona mawaganu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Naguo maundu maria mothe tugwika muthenya wa umuthi, itikira Ngai witu gutuhetukira ngoro iria cinamite cinamuke. Tugitukira gutuhetukira Ngai witu andu aria mena mathina maimwo ni mathina. Gutuhetukira Ngai witu kurigana na kugoca na gukumia kuria tugukumia na kuo thiini wa Inoro FM Mwathani. Aria othe Ngai witu mena mirigo makuanetie metikire kwauka ni tondu we wa ma na we wa gihoto Mwathani. Na tondu ni twikagira turi kionereria kia uria wikaga. Ona umuthe ndaguthaitha witikire gwikira muthikiriria maundu ta maria utwikagira. Na tondu ni twi ni uri hinya na ni uri ucamba na ni wikaga. Ngai witu kuria wana turuta ni tukwenda uruta muthikiriria. Maundu maria wana twikire tukwenda onake mamukinyirire. Ngai witu ria twana rwaro gitonio na aria rwaru Mwathani umuthe ni twi wina hinya wa kumahonia. Mathina-ini mangi twana ekora ma muturire no ugituruta ni tondu wa wega waku. Ona muthikiriria ni twi no murute no ni tondu wi wa ma. Ndangiguthaitha tukiambiriria tabarira ino. Witikire gututongoria muriithi mwega. Aria mena ngatho Ngai witu ciamukire. Aria mena ruo rungi ngoro-ini ciao Mwathani witikire kumahura. Ni tondu ni kuri na maundu tukoragwo namo Ngai witu tuthomagwo nginya ni kwira andu aria maturigiceirie na aria matukuhiriirie. Macio mothe tondu we nowe woigire ni wohotaga guthoma ngoro no kuria kuriku muno. Witikire guturorera ngoro citu. Meririria mothe ma ngoro citu witikire kumahingia ni tondu wi wa ma. Nacio ngoro citu ni tugutura gwaku, ni tugutura tugukumagia ona tukwiraga ni wega. Ni tondu Ngai witu kuma riu guthie na mbere ni ugukorwo wi Ngai witu. Itikire gututongoria maundu-ini mothe ni tondu Ngai witu niwe tuguturira. Maundu maria mothe tugwika thiini wa studio no reke mekire hinya kuri muthikiriria. Reke mahe mwihoko muthikiriria witu. Reke mahe kirigiriro muthikiriria witu. Reke ngoro yake inamuke, reke agie na gikeno kia muoyo. Ni tondu wi wa ma ndaguthaitha unjigue. Na ni tondu wi wa ma Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen. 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 Shesheni hakuwe nawe. Kukumagia ona itare da kuona nikugegio ni mawiko maku ngoro yakwa ni
kagoria wendaga guturei ngagia wendi wakunjenso gukumagio na itare ndakona nikugegio ni mawiko maku ngoro yakwa neriragiria gutura kagoria wendaga guturei ngagia wendi waku wanyendirio na itare ndakwana ukinjetha niguo nditurire kindihira thogora munene mutharaba woingiri hatia Jesu gukumagia na itare ndakwana nikugegio ni mawiko maku ngoro yakwa neriragiria muno gutura kagoria wendaga guturehi ngagia wendi waku gukumagia na itare ndakwana nikugegio ni mawiko maku ngoro yakwa neriragiria muno gutura kagoria wendaga ngai guturei ngagia wendi waku ushie watu binotana ndire hinya wakwa wagwituria ndingeiga ndagikoro nemwe ngwihokaga baba owe wiki mwathi ndeithia ndikana guconore Jesu gukumagia na itare ndakwana nikugegio ni mawiko maku ngoro yakwa neriragiria gutura kagoria wendaga guturehi ngagia wendi waku gukumagia na itare ndakwana nikugegio ni mawiko maku ngoro yakwa neriragiria muno gutura kagoria wendaga gutura ngagia wendi waku nimenyete faforia wendaga we wendaga ngoro hehenjeku ngoro erigwi tikira gwathika na kwinyia niguo miguthire gukumagia na itare ndakwana nikugegio ni mawiko maku ngoro yakwa neriragiria gutura kagoria wendaga ngai guturehi ngagia wendi waku gukumagia na itare ndakwana nikugegio ni mawiko maku ngoro yakwa neriragiria muno gutura kagoria wendaga guturehi ngagia wendi waku ngai wakwa shesheni hakuhe nawe ningwendete ningwihokete
nĩndonire hinya wakwa wa gwĩtũria ndingĩiga ndagĩkorwo nemwe kwĩhokaga mwathi owe wiki ũindeithia ndikana gũconore Jesu ngũkumagia na itarĩ ndakuona nĩkũgegio nĩ mawĩko maku ngoro yakwa nĩĩriragĩria gũtũũra kagorĩa wendaga gũtũũra ngagia wendi waku ngũkumagia na itarĩ ndakuona nĩkũgegio nĩ mawĩko maku ngoro yakwa nĩĩriragĩria mũno gũtũũra kagorĩa wendaga gũtũũra ngagia wendi ngoro yakwa nĩĩriragĩria gũtũũra kagorĩa wendaga gũtũũra ngagia wendi ngoro yakwa nĩĩriragĩria mũno gũtũũra kagorĩa wendaga gũtũũra ngagia wendi waku. Mushi watu binotana shesheni hakuhe nawe Mushi watu binotana
nikugutia kuinamirire nagodhadhaie juge ate kiugo gĩaku kĩambararetio igũrũ wa rĩtwa ũrokĩgoco ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ nĩngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre nagodhadhaie nĩndĩnyihĩtie juge ate kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararetio igũrũ wa rĩtwa ũrokĩgoco ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ juge ate kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararetio igũrũ wa rĩtwa ũrokĩgoco ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ nĩngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre nagodhadhaie nĩndĩnyihĩtie juge ate kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararetio igũrũ wa rĩtwa nĩngũgũtĩĩa ngũinamĩrĩre nagodhadhaie nĩndĩnyihĩtie juge ate kiugo gĩaku kĩhinya kĩambararetio igũrũ wa rĩtwa ũrokĩgoco ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ũrokĩgoco ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ ũrokĩgoco ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ũrokĩgoco ũroneneha ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Ngai witũ arogocwo ndangĩiganĩra rwĩmbo-inĩ nduma na mehia itingĩrĩgĩa na wĩikaro thĩinĩ wake. Ngai witũ nĩ mũtheru, nĩwe twatũraga mĩhaka nduma-inĩ na ũtheri, na nĩ atũmaga ũtheri na nduma ciathĩkanĩre. Nduma nĩ menyaga mahinda mayo nĩ makinya ma kwehera nĩgetha ũtheri wĩingĩre. Ona mweri nĩ ũmenyaga mahinda maguo nĩ makinya nĩgetha wehere na cio njata ciambĩrĩrie gũthamaka.
nĩ tondũ Ngai nĩ wama na ũmbi wake ndũrutagwo mahĩtia, na tondũ ona ithuĩ twĩ ũmbi wake, na tondũ nake nĩwe watũmbire. Mũthikĩrĩria hau wĩinamĩire ngoro tamenya nĩwe wakũmbire, tamenya hau ngoro yaku yũrĩirwo nĩ mwĩhoko nowe wakũmbire, wĩ ũmbi wake, wĩ wĩra wa moko make, wĩ maũndũ we nĩwe na ugaga atĩ we nĩwe wa bata mũno gũkĩra indo iria ingĩ ciothe ombire, tondũ akũigire mũhuro wa riũa na agĩkũhe ũhoti wa gũcontrol maũndũ maya mangĩ mothe. Hau ũrĩirwo nĩ hinya, ndĩrenda ũmenye ti therũ Ngai ena bata nawe, ti therũ ena bata nawe, na rĩngĩ nĩageragĩria mũndũ maruo-inĩ nĩgetha one ũkirĩria na wĩhokeku waku. Ndũgagĩthiĩ gũcaria ngai cia mĩhianano, ndũgathiĩ gũcaria ngai kũrĩa atangĩoneka, ndũgathiĩ kũinamĩrĩra ngai ingĩ itangĩkũguna. Mweterere nĩ aroka, mweterere nĩ aroka, twĩ wĩra wa moko make. Niĩ ndarathimwo ithaa rĩu rĩa mbere rĩathira na nĩ ndagĩa na mwĩhoko, na rĩkorwo Ngai nĩ atũma we ũgĩe mwĩhoko harĩa hothe ũrĩ. Niĩ nĩ ndaigua ngoro yakwa nĩ yakena. Ũrokĩgocwo we Mwathani, ndũngĩiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ. Ũrokĩgocwo we Mwathani, ndũngĩiganĩra ciugo-inĩ cia tũnua. Maũndũ marĩa we ũtwĩkagĩra nĩ manene gũkĩra marĩa tũngĩhota gũtarĩria. Mũthikĩrĩria, ikara hau tũkĩrĩkia mohoro ma thaa 5 tondũ Ng'ang'a wa Njoroge haha nĩ tũracokereria, nĩ tondũ thaa ici nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kĩrenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale atige wĩra kũrũmĩrĩra mĩario yake ya ũcogeri na ya ũkabira. Moigĩte nĩ gĩconoko kuona President William Ruto ndarĩ arakũmithia mĩario ĩyo, oro rĩrĩa akoretwo akĩhinyĩrĩria atongoria na mũno makĩria mwaho wa mũng'ethanĩro maigĩrĩrĩke harĩ mĩario yao. Oho ningĩ no marenda kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na thayũ wa mũingĩ bũrũri-inĩ NCIC ĩkũĩka kũrĩkia ũthuthuria wao wĩgiĩ mĩario ĩyo mĩnungu na mĩbuthu ya Duale. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari aya marauga atĩ nĩ ũndũ wa kũmakania mũno kuona mũtongoria wa gĩkĩro kĩa Duale akĩruta mĩario ta ĩyo, makiuga atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo makinya ma kĩwatho no matacũkio kũrĩ we, na makendekithia ningĩ eherio ofici-inĩ nĩguo atuĩke mũhiano kũrĩ atongoria angĩ arĩa marĩ na mũbango wa kwaria mĩario ta ĩyo. Nĩmakĩte mũno nĩ mĩario ya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ĩrĩa araririe erekereirie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na kũmera atĩ yo nĩ mbwe. Rĩarigwo angĩkorwo mũndũ mũnene ta ũcio thirikari-inĩ no anyarare rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ o nginya kũmaruma na kwaria ciugo njũru cimegiĩ. Rũhonge rũrĩa runyitagĩrĩra kana rũrĩa rũthuthuragia andũ arĩa maragia mĩario moru no twĩrĩgĩrĩre atĩ hihi no mahote kuoera hatua Aden Duale, no ta mũtugo tondũ nĩ minista wa thirikari nĩ tũĩ hatirĩ handũ angĩtwarwo. Ingĩenda hakwa niĩ kĩũmbe Aden Duale to gwĩtwo tu nĩ rũhonge rũu nĩguo athuthurio, no agĩrĩirwo kweherio wĩra-inĩ. Na rĩu rĩ, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ kũrĩ honge iria ndiragi na atongoria gĩthemba gĩkĩ rĩ, no njũrie na gĩtĩo kĩnene mũno, Aden Duale abatiĩ gũkorwo atigithĩtio wĩra nĩ president na oerwo ikinya rĩa gũikio thĩinĩ na hingũrĩrwo thitango cia ũcogeri wa ngũĩ. Ningĩ nĩ mathiĩte na mbere kuuga atĩ mĩario ĩyo yahota kũrehe rũmena gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria mahinda-inĩ maya twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene, na ũguo makoria atongoria metheme kũruta mĩario ya rũmena. Na nĩ ũhoro wa kĩeha kũigua mũtongoria ũmwe akĩigĩrĩra gwĩta andũ arĩa angĩ. Ithe bũrũri ũyũ ndũrendwo andũ macokanĩrĩre marie rũga ĩtarĩ na mũtabũko tondũ wa kũgirĩrĩria mbara cia kĩndũrĩrĩ. Wanjia gwĩta andũ hitirĩ, ithe bũrũri ndwahĩa. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi.
Tuigire kuria Kirinyaga kuria mucemanio wa mwanya uria uretanitwo githii-ini gia kahua kia Mirici gicogo Kirinyaga ni urathararire thutha wa arimi kumurũrũka. Arimi acio maraumũrũrũkire thutha wa kamiti ya gutongoria kuria mwagutariria uria mahuthirite muigana wa ciringi mirioni 23.7 iria merigite gukomba. O ningi no marendaga matariria uria ciringi mirioni 1.3 iria thothaite yo yarihirwo ni kambuni imwe ya insurance ta ngarama ya hathara ciahuthikire. Morotete muikarĩri gĩtĩ wao makimucukira ciiko cia ngukumio riu makenda honge cia kuramata thothaite guthuthuria ungumania uria ugomeire thothaite yo yao. Johnson Mureithi ari na uhoro uyu makiria. Tubunje kamite no twikire interim kamite iria kunyitirira inyarira DCO aritana mucemanio ringi. Amera ruma tubeta imwe na ithu twiciria uria turenda namo twethe interim committee iria guturugamira for 90 days nigetha twite private auditor okia tuonditere mathabu maitu aturorere mbeca citu kuria ithiete. Ni ari miaka bwa thiini wa thothaite ya Mirici nire koragwo iri gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu magitaria gitumi kiria nekira kiracungirire gukorwo magitharariria mucemanio wa mwanya uria uretanitwo ni urugamiriri wa thothaite ino. Mutongoria omwe araria secretary na arathuthuretie wobici file akona kuna mbia ciurite mirioni 23 kwoguo akauga ni gukwendeka gwikwo mucemanio nigetha kumenyeke mbeca ici mirioni 23 ithiete kuna ikobetwo atia. Kuringana Mwambudi memba ni George Nyaga marenda kumenya wigiririku wa ciringi mirioni 23.7 iri ugite thothaite no ni yakorirwo igikomba. Njitagwa George Nyaga ni ndi one of the board members guku kithii-ini kia Mirici ni ndandikire marua ya kuga kwina thire wa mirioni 23 na ngiri 700. Ino ni thutha wa kwaga kuiguana na kamite vindi ria mokaga kuruta reti ni maugite nyengatwe meeting-ini mauga magikomba mbeca matatu inivovite na some other few members marikia kubetokia moka makiruta reti magitop up na 8 million mbeca iria ndarora ngiona society ino itu ni kuthira gukorwo ekithira ndona ngioya atua ni bakinyire ngioya atua ya kuthikura ya kuandikira CC marwa ndimutariria niguo ikinya ria benya ria gutethia society ino itu ritwana reaction ya marweo kuma go CC kana anybody uria atagitwo thiini wa ofisi yo. Ona thengi okuru murugamiri wa thothaite ino ya Mirici ndena korwo akiaririria ndetu ino arimi akabwa thiini wa thothaite ino ya Mirici ni mugite ni mekwenda wigiririku munene thiini wale marakorwo makimatongoria. Ingetuika nicio ciatuika nicio irathi gukoba mbio toi matauma batengi kwa wira wa kithii na tandu ndetika kiro cia kwandite kithii kingi ni njwe gike gitu kia Mirici tandu kamugunda gakwa ni kanini ariko ngai ritwa ngabanda itine kana nicio ndiratungatangagia tukiro tuitu makamete ni arega gutariria mbia ne yakobire kana ete ana koba kuria mbia ciathire na kando na gukorwa no gukorwa tuna evidence ya maundu monde maria mekite niko tukwenda matutaririe matwire atiriri mbia cia mbere makoba mirioni 23 cia rutire wira uriku wakinya mu kamete umwe ati wa wendi mwege rutira no araugiririe ndeto no tondu naronie ni kurabea na arauga gutikubea rorere arauga atwire tuta members koguo gute siasa turona na guku gwitu tutendete siasa bakinya ni bakuruta wira. Ngiribotri Noro FM kuma gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Na guo mwaho wa mung'ethaniro wa kiuteti wa Linda Mwananchi na urathi na mbere gutwikania icigo itiganite kuria kaunti-ini ya Bungoma ithwiro ria bururi na kwa ihinda riri muthabara wa atongoria a mwaho ucio uria utongoragio ni seneta wa guku Nairobi Edwin Watenya Sifuna uri itura-ini ria Kamukuya kuu ni Bungoma kuria marathie na mbere kwariria muingi tuthikiririe maria marathie kuu na njira ya imwe kwa imwe ndaikia maithongona ni hindi gavana wa kuria kaunti ya Trans Nzoia George Natembea araruta ndumiriri. Muko Jojo, yule mtu ambaye anaongoza kampeni ya Ruto katika Western anatoka Kamukuya hii na ameambia Ruto ati kura zake zote ziko Kamukuya. Wale wanasema ni uongo waseme tawe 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 efe walo bile basa ni muliano. Aya ni wacio ni atongoria mwaho wa Linda Mwananchi ucio ni gavana wa kuria Trans Nzoia George Natembea maumagaritie seneta wa guku Nairobi Edwin Watenya Sifuna uria noe mutongoria wa mwaho ucio wa mung'ethaniro wa Linda Mwananchi. Magi maige maria mekwiyumiria thiini wa mucemanio ucio ni ukumamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira
thaa ithano irahitukia ndagika 6 ni nguhunduka na matomo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Turende noro riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa Gĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Gĩcũgũ edition. Nĩ tũrakaribisha Inoro mũno ũngĩa mũtugu nĩ tondũ Inoro nĩ mũciĩ ũtugi no tarana rĩthikagĩria mathĩna ma andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtugu Catholic Parish. Thĩna ũrĩa tũkoretwo namo ũndũ wa mbere nĩ bara president nokire agĩtwĩra kũrĩha mathirĩ ma kahũa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ wa makandamia kũbĩndĩ maumaga 150 rĩu maragũrwa 30 ona matiragũrwa. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na atongoria thure onjoria anyiti itemi honge-inĩ ngũrani o hamwe na mũingĩ. Mũndũ tani atĩ ingĩtua kũgĩra stock bandũ ndĩbagua ndambu nũndũ wa barabara mari. Avocado itiragũrwa avocado nyingĩ ora nĩ ngite irarĩa makandamia matiragũrwo. Ũkonyitanĩra na andĩki a mohoro mũhĩa wa Maina, Jeff Muga wa Waithira na Johnson Mureithi. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kĩa Mũtugu Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kĩa Mũtugu nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũbinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Kakemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Kino, na Nairobi yothe 98.9. Uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩo mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Simon Kamonde na John Praise wa Weru, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Waifurahimu nego gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa Njĩtagwo Josephat Macharia. Tahura selfie na niĩ thaa ici tũronana nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndona. Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩ Ngai wako koragwo na ngingo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo. Na njĩtagwo John Praise wa Weru. Thĩinĩ wa Inoro FM tũkĩmũgoca tũkĩmũkumia ona tũkĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship kumona ũgoci na gũcokerera. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ngai witũ nĩ ekĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nitumugoce na tumuthathaie tabarĩra-inĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ukai tugoce na tuthathaie Ngai tabarĩra-inĩ Praise and Worship tũgĩtelefoni Simon Kamonde. Ĩni na nĩtwacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaia na kũrĩa mwathani nĩ wega mũthikĩrĩria na andũ arĩa me mwena wa Facebook nĩ ndĩramuona mũtongoretio nĩ Haizon na mũndũ ũgwĩtwo Mary Mwengwa arajĩra tũgasarimia my system so wa Mwengwa akiwa Kenari Gumo ageithĩke sana Mwarimu Kairo wa Iganjo ona ndĩrakuona sana Mr. SNS Builders and Interior Design ndĩrakuona nawe Sharin Joya twawe na kuona Sharin Charismaika twawe na kuona mũndũ ũgwĩtwo Mwatha Bob wa Makoboki ona
geithike sana na ndrona andu ingi muno Anthony Rugajihia Miri Mwego na kendra kuona sana na muratonge wito gwitwo Joseph Kirito kuria mwena wa White House Kamulu Joska ageithike sana ona muratonge wito gwitwo Maina Gachagua arajira good morning Cameroon praise and worship team ne Maina Gachagua well represented from kuria gwitwo Jogoo Road ageithike sana Joy Jerry na mundu gwitwo Miriam Kare mundu gwitwo Jok Murege Wajiro wa Mui Wajiro Maina mundu gwitwo Mustafa wa Garariga Mwatha Bobu nigukuonete Ruth Wat hallelujah na ndra kuona sana na mundu gwitwo Recho Jegara mugaithirie family yao ya Jega magaithike sana Daniel Kamode arajira hey ucinie totani God bless you so much onawe we karibu sana Mase Mwendwa najira say hi to my mama kiwa Rugai seka tena kuona sana Joy na ndra kuona sana Zabu arajira ekure mwena wa Gaturike haro onake akodani sana ajira mugaithirie adu akwa muno wish my mom a quick recovery uciane mamake Jaden mamu anyu arohona ni tondu Ngai tutungataga ni wa mana ni wa kihoto na ndatubire tuture tuthinikaga mwari wa Mobi God bless you so much ageithika muno na kesa nese rajira mugeithirie Riscom ekure mwena wa Ruai our friend Grace of God how are you Moga technologist how are you Adrian Kamau na kirajira mugeithia sana God bless you so much na kuri nadu agema media messages matongoretio ni mundu gwitwo Michael Jogu wa Kibirigwe Jaba kuma Makutano how are you Kamode panel wa ina ndramona mwarimu Kemiti wa Mureu arajira mugeithie sana Michael Jogu githua koina wa Kamasharia John Muthoga wa Kiamatheri mundu gwitwo Joseph Gathu arakiarajire kuria mwana wa Gatitonyere akodani sana na njira mugeithie sana John Praise tukigeithia andu eri nikugeithia riri areto Mwago Dennis kure mwena wa UK thank you so much PMM tondu wa gukorwo imitambo-ini PMM ni uri ukoragwo kure mwena wa Indaho ni ageithike sana mundu gwitwo riri no ndona mundu gwitwo Mwangi wa Promise Butchery kuma kure mwena wa Juja the United States of Juja farm ageithike sana no arithie area original yeah God bless you ndiure na nimurageithio ni mundu gwitwo Shi kuni kure gwa 22989 Shi ekure mwana wake Mede Kamonde Muriega Gatirango MCA mtarajiwa wa Johi geithaniria aikari ya Demi wa Johi na Gatondo location how are you ni ndamiona muheshimu mundu andikage muheshimu atiga kwandika message forte high praise and worship ni John Igare wa Hema kuma Kahawa West tu hamwe sana Juguna uria warecho kwa Githumu ni Githumu kianwe kadara na kwa Mashani na gwe thayo Ngai witu akurathime ona ndra kuona kuni gwa 22989 Kamonde Muriega Gatirango acio ni andika nyingi muno ni mwaniki Ita wa Muiga good morning ni John Waka headman na Demetabo ni God bless you so much geithika Israeli wa Israel one moro Isaya Mukurino wa Mara Kwet God bless you so much ndra kuona na mudo witu gathoko kuma Karuri kahuhia Murang'a jira kodani sana thao Jehova Shalom Isaya Mukurino God bless you so much na ndirona mundu gwitwo Zomu Jackson na kirajira guku akodani sana Josephat geithia ndwiri kwamba geithie mundu retwo Koine Patrick wa Ihonero Butchery hali ya Matangi na oho ni kugeithia Mwatha Bob wa Makomboki na hali murata wakwa nenda kugeithia jambe yo kana muthuri ucio muno egwitwo Michael wa kuria Kibirigwe nikumugithia na njira na nikuonete twageithio ni mundu gwitwo Ngatha ya Kirinyaga na agetia rwimbo ruhoro John Praise tukana Johnny no twaje na ruo ni unomboyagia etia ruriko etia ni unomboyagia very nice na ninjete rwimbo ru muno nani ya kusiria hau ni hoka wega kabisa na murageithio ni Bishop Hosea Wahatwe kure mwana wa USA ajira mugeithie sana na Jack Muhambo rajira watching live from Bahrain na mundu gwitwo Titus wa Utogada rajira akotundi sana na muratoge gwitwo Steve Touch rajira kodani sana na MC Gashohe between rajira Ngai waku niwe gweda I'm in tears I'm so happy for you bro leke tutore kwa Ngai amen MC Gashohe between na Ngai witu onawe ni akwedete Jimmy Kero Senator rajira ndimugeithie sana ona akirajira kodani sana ya mitabo Teacher Beatrice salimia watu wawili
mwageithio muno ni family itu. Family ya Kamure memwe ore wa Uthiru ni mamugeithio muno atongoretio ni Tata Rosa. Nimoso ni mwageithio ni bare ya Kamata. Na duothe akaratu matongoretio ni Gatama wa Kuria. Mosoko mwageithio ni Jogu family na mwageithio ni Kahoro family. Na mundu gwitwo Kirich. Kana Gitonga kule mwana wa umoja ni ageithia andu othe a Inoro na tata wa umoja ate Kirich ni mai yanko Gitonga na ni amugeithia muno kabisa. Njoroge bro ndirakuona kuni mwena Facebook Roja Wanyama mundu gwitwo Ropezer baby ona ndirakuona sana na muratonge witwo gwitwo Mithamo wa Dudu Joyce Kayeshari Enjoy. Karibu sana Rusianga tena kuona sana. God bless you so much. Nemne guthie na mbere muno ginya itharire nigire ginya hindire bakwihanda thaa thita nigetha twathomera mohoro tucokere ginya rire handa thaa mugwanja muthikirire kome mitambo-ine na ndirona mundu gwitwo Alex Jamu wa Pishori, Alex Jawa Jami Pishori na kirejera kodani sana. God bless you so much. Twende sana Josephat. Wajiro hata anakuona sana. Gaine ujishiranye wenga meshiria mega na madhayo ni unuboyagia gaine ujishiranye wenga meshiria mega na madhayo ni unuboyagia gaine ujishiranye wenga meshiria mega na madhayo ni unuboyagia gaine ujishiragia wenga meshiria mega na madhayo ni unuboyagia. Anwa Evolve Motors Limited gaitheka sana ndirakuona sana. How are you Madam Boss? Kora wiki niovanirio ne mathina gaga murataka na mundu itukiuma na njira oke adeithie ngahinyĩrĩrĩka gaga mwĩhoko wa gũtũra no ndagwĩta we Ngai wakwa goka no kanyamarũra ngoro yakwa Ngai nĩũnũmbũyagia Ngai nĩũnjĩciragia wega meshiria mega na madhayo ni unuboyagia gaine ujishiragia wega meshiria mega na madhayo ni unuboyagia Shesheni ya kuenawe kora wiki niovanirio ne mathina kaga murataka na mundu witogiuma na njira oke adeithie ngahinyĩrĩrĩka gaga mwĩhoko wa gũtũra no ndagwĩta we Ngai wakwa goka no kanyamarũra ngoro yakwa Ngai nĩũnũmbũyagia Ngai nĩũnjĩciragia wega meshiria mega na madhayo ni unuboyagia Ngai nĩũnjĩciragia wega meshiria mega na madhayo ni unuboyagia eni ngoro yakwa kena ningĩũgĩ na gũcanjamũka no gũcerĩtware Jehova tondũ nowe mũkũrũmbũiya mĩkuru ĩngĩrika onayo ndume tumanĩki ndũkamake na ndũkũhũhio tondũ Ngai nowe mũgũthari ai nĩũnũmbũyagia Ngai nĩũnjĩciragia wega meshiria mega na madhayo ni unuboyagia ni
njiciragia wega meciria mega na mathayo Shesheni hakuwe nawe. Tigana ngai wa baba oragokanirie oramangete kunyinukia itari musara ciarĩ ciugo cia Jakubu wakera Labani nĩũngĩra njĩkire ũru Ngai arakũgiria matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũmangĩra mũthiro akamoha magũrũ eni matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũmangĩra mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũmangĩra mũthiro akamoha magũrũ Ushi watu binotada. Tigana ngai wa baba oragokanirie oramangete kunyinukia itari mũcara ciarĩ ciugo cia Jakubu wakera Labani nĩũngĩra njĩkire ũru Ngai arakũgiria matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũmangĩra mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũmangĩra mũthiro akamoha magũrũ amũcenjagĩra irathimo ciake hĩndĩ ciothe arutia mahiũ-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ oimĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũmangĩra mũthiro akamoha magũrũ matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũmangĩra mũthiro akamoha magũrũ
ciothe arutia mayo-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ oimĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ ĩni matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ tiga nĩ Ngai wa baba ũragũkanirie ũrabangĩte kũnyinũkia itarĩ mũcara ciarĩ ciugo cia Jakubu akĩra Labani nĩongera njĩkire ũru Ngai arakũgiria matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma ũngũhie manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha mageni matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ Magikwendeka Veronica Jega, Salome atana kuona sana. God bless you so much. Grace Mutumo, Catherine Wajohi, Mwashi wa Miremurugaro, Ajoroge atana kuona. Matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ ĩni matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ Mwathani Ngai niĩ nĩngenaga mũno gĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩũndũ wa ũhoti wa Mwathani Ngai niĩ nĩngenaga mũno gĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩũndũ wa ũhoti wa ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene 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 o kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni gĩkũgoca irĩma nĩ kena
kenagia maitho muno na karogu ono kangena okore guothe thiaga gũkũthĩ njiguaga nyonire kũgoca irema nĩ kenagia maitho mũno na karogu ono kangena ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene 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 okũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ njiguaga nyoni igĩkũgoca irĩma-inĩ kenagia maitho mũno na karogu ono kangena ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra Ngai mwega nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene Thank you so much. Watu wako TikTok live, asante sana. Mungu awabariki sana. Thank you so much. Kimani Njoki, God bless you. Miss Leila, asante sana. Montez Kenya. Mokorinje sorerea agacoka anjiĩre tũthiĩ ngahurũke ngatorangu magia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake Mokorinje sorerea agacoka anjiĩre tũthiĩ ngahurũke ngatorangu magia rĩtwa rĩake na ngenagio nĩ wendani wake ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩũndũ ũrĩa wĩ mũnene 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 Shesheni ya kuwe nawe. Mushi watu ginotana. Ali mundu ranjira atiriri jeji ngia. It's okay. Sajia gia.
ceceni hakuhe nawe. Meja nakuona sana Queen Sarah. I'm seeing a song between. Na ndio timu nene ya Praise and Worship team. Mwana wa grupu yetu ya Praise and Worship matokeo ni John Steve Touch. Thank you very much. It's Anna. Thank you very much. God bless you. Sinta Kanyi, asante sana. Mdogo tu Eka wako wa moko ine moko mega mamwathani netondo niaretha nyige nada na mutu wa the moko mega mamwathani de moko ine moko mega manyitete gomerelia moko mega mamwathani moko mega mamwathani de moko ine moko mega manyitete gomerelia moko mega mamwathani. George Weigoro Ndrakwena Daudiero achagore como ema udumatatu oigireka vamos koine mamwadhani medhani moko mega mamwadhani moko koine moko manyitete moko mega mamwadhani moko mega mamwadhani de moko ine moko manyitete moko mega mamwadhani. Yosokera hau Daudi acagorire kaba kugwa moko-ini acagorire kaba guikara hau he mwathani tondu Ngai witũ nĩ arakaretio nĩwe na akauga no kinya rĩu ngweherie hĩndĩ ĩrĩa oragithirie mũndũ oe mũka no hĩndĩ ĩrĩa rĩtwa acagũranie akiuga we mwathani ndathura kũgwa moko-inĩ maku ndacokera hau ha Daudi acagũrire kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩgetha onawe mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ ũcagũre kaba kũgwa moko-inĩ ma mwathani tondũ wĩ moko-inĩ mau nĩ moko mega ndũngĩona ũru ndũngĩrwara ndũngĩthĩna nĩ tondũ moko macio mena hinya wa gũkũnyita Ngai hau Teacher Beatrice Daudi augire kaba moko achagore como ema udumatatu oigireka vamos koine mamwadhani medhanyige Daudiero achagore como ema udumatatu oigireka vamos koine mamwadhani medhanyige moko mega mamwadhani de moko ine moko manyitete gomereria
eni moko mega mamwana niende moko ine moko manyitete gomerenya moko mega mamwadani moko mega Morwa Mobi and Waibabu, how are you? Jaraga Kaiman Mekaneka na kuona Benson Jaraga Pizzer Waga Turo. Heran Magini Chazingini Ignishada, someone made a Mataya Taitazwa, Autogad, the Blessed Karachiko George, Josto, Robert William Wester Dago, Diago, Famco. Coine, Mamoadani, Horera. Moko mega mamwadani de moko ine moko mega manyitete gomerelia moko mega mamwadani moko mega mamwadani de moko ine moko mega manyitete gomerelia moko mega Thank you so much, Anna. God bless you. Ndugu Tosinta Kanya, asante sana. Mushi watu binota. Oprah Mso, asante. Naomi, asante sana. Tapui wehinya wakwa uteithio wakwa hakuhe unene wageisho mesha na igweka thĩ hinya waku ndũngĩhota gũtarĩrĩka ũthamaki waku gũtũũra tene na tene nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku wĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania we hinya wakwa ũteithio wakwa hakuhĩ mũnene wa ngai ciothe ciana igwĩka thĩ hinya waku ndũngĩhota gũtarĩrĩka ũthamaki waku gũtũũra tene na tene nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania ũtendanieri ndaikĩtiri maina rĩa merũthi thũ ciakwa igĩtenera ndambura kũthire matimenyaga rĩtwa rĩaku nĩ mũrũthi wa Juda na waruruma mĩrũthi yothe gatuma nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga ngumo nũgũ-inĩ ciaku ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania Shesheni ya kumena
tikana huyo washini waku dore gubashanga matuko moda mamoyo wakwa nikyoguga kumono washini shakuwe ne mawiko maria fafa uchikagera nikyoguga kumono washini shakuwe uchikile mageni kimakogegania nikyoguga kumono washini shakuwe ne mawiko maria fafa uchikagera nikyoguga kumono washini shakuwe uchikile mageni kimakogegania titheruka ine unyenda na nyuri uirunanie todo no togoragia njira ciakwa ciothe ona thucungana cijerekeire na njĩra ĩmwe ũcimurithagia na njĩra mũgwanja ikaguoho nĩkĩo nguga kumono washini ciakuwe nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga kumono washini ciakuwe ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania nĩkĩo nguga kumono washini ciakuwe nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga kumono washini ciakuwe ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Alex Benjamin Bishori salimika baba. Wapi Ndulu? Ndulu. Chief Steve atana kuona sana. Tagwe. Titheruka ine unyenda na nyuri uirunanie todo no togoragia njĩra ciakwa ciothe ona thucungana cijerekeire na njĩra ĩmwe ũcimurithagia na njĩra mũgwanja Sokera. Titheruka ine unyenda na nyuri uirunanie todo no togoragia njĩra ciakwa ciothe ona thucungana cijerekeire na njĩra ĩmwe ũcimurithagia na njĩra mũgwanja ikaguoho nĩkĩo nguga kumono washini ciakuwe nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga kumono washini ciakuwe ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania nĩkĩo nguga kumono washini ciakuwe nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra nĩkĩo nguga kumono washini ciakuwe ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Miriam mnakuona sana. Sams, thank you very much. Eve's Kitchen wanasema Juje Famwe Tunda, asante. JJ hata anakuona sana. Magisheri anakuona sana mwana wa Facebook. Mauradongo Mustafa Garariga dukaine. Robert Wairi mwe wale mose anakore mwana team nene ya prison wa super WhatsApp. Esther Dego dirago famko gashira Francis MC Peter wagashosho Steve Church geshoye waraini geshoro waraini jogwa trench coat stakara jori wa Cairo baba jao nyina wa Brian engineer Makanda mzinyaga suwa kuria komo kema barafti Rogers wa nyama mudo wetorusi wa karawa kirogo na mudo wetore chojeka from Iraq Baghdad. Asante Miriam Jaki we murangeri wangoro yakwa nebogiragia kogoro gwakwa gutiruke mumurikeri hera-inĩ ciakwa muhe hinya wa from the top murangeri wangoro yakwa nebogiragia kogoro gwakwa gutiruke mumurikeri hera-inĩ ciakwa muhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wakũringĩkĩra werũ-inĩ mũmũrĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wakũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue
na ukanyonia wenda ni natha uhunagia ona maundu mega oro muthenya tiga niwe Ngai urare hamwe na wakwa ndirare wakwa rigikira weru-ini mundu wireri muheinya wa guthie na tiga niwe Ngai urare hamwe na wakwa ndirare wakwa rigikira weru-ini mundu wireri muheinya wa guthie na mbere mundu wireri Arivia Kevas nakuona sana. Real Sam KE hata nakuona. Zakaria Engineer nakuona sana. Shiro nakuona pia wewe. Tez nakuona. Ya kuria na kunywa ni wewe haga na ukandora oro muthenya niguo ngaikara ndiri o mwethe na ndina hinya oro tanderi ya kuria na kunywa ni wewe haga na ukandora oro muthenya na niguo ngaikara ndiri o mwethe na ndina hinya o tanderi tiga niwe Ngai urare mwana wakwa ndirare wakwa rigikira weru-ini mundu wireri muheinya wa guthie na mbere tiga niwe Ngai urare mwana wakwa ndirare wakwa rigikira weru-ini mundu wireri muheinya wa guthie na mbere Zakaria Engineer Shiro nakuona sana. Kanyabu hata nakuona. Ona mdogo wetu MC Kawaji kwa usalimika sana. Nisidi Jones, how are you? Nakuja ukadheka hata mimi. Kevo Kawairimo, how are you? Goko ne kwa gari na rogo dikeraria. Weko. Thank you very much. God bless you. Gatha ya Kirenyaga uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wenda ni natha uhonagia ona maundu mega oro muthenya uhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ukanyonia wenda ni natha uhonagia ona maundu mega oro muthenya tiga niwe Ngai urare hamwe na wakwa ndirare wakwa rigikira weru-ini mundu wireri muheinya wa guthie na mbere tiga niwe Ngai urare hamwe na wakwa ndirare wakwa rigikira weru-ini mundu wireri muheinya wa guthie na mbere tiga niwe Ngai urare mwana wakwa ndirare wakwa rigikira weru-ini mundu wireri muheinya wa guthie na mbere. Steve kama unakuona sana. Kanyabu anasema watching from Gulf. Nakashira mwana wa Iraq, karibu sana Gawitomo Manyagerere. Jose de Bedlama arajira ko kore mwana wa Dubai na kore mwana wa YouTube itoto na doige mwana matogera tende Caroline Maina na CK9X ataenda kuona sana. Ana mdogo wetu Muhabo Jackie ataenda kuona Moshai John ataenda kuona sana. Simon Masharia from the United States of Rwanyapo ataenda kuona sana. Moses Morgan ataenda kuona sana. Queen Well Baga ataenda kuona sana. Kimother FT sikia tunasalimiwa tunasalimiwa na mtu naitwa Naeku we nako ai Naeku we go naku ai iko huko Kajiado so bado ale jamaa ya hapa boni ya kuria na kunywa ni wewe
uheaga na ukandora oro muthenya na niguo ngaikaraga ndiri o mwithe na ndi na hinya otande gyakuria na kunywa niwe uheaga na ukandora wendani natha ona kusi hau ni da si confuse gyakuria na kunywa niwe uheaga na ukandora oro muthenya na niguo ngaikaraga ndiri o mwithe na ndi na hinya otanderi tiga niwe Ngai urarĩwa mwena wakwa ndirarĩwa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ ĩrĩri muoya hinya wa gũthiĩ na mbere. Wow. Ati ni Ngai mũtũrũĩrĩri nyo tũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere. Baba Deilan Ngai witũ kũrathime mũndũ gwĩtwo Wanga wa Pasenga atebena kuona sana thaa thita nĩrĩkĩtie kwĩhanda ng'ang'a wa Njoroge ndĩrona nĩharĩirie na mohoro ma thaa thita tũkarekereria tũcokererie nĩgetha ithaa rĩu rĩmwe we ũtateithĩkĩte ũteithĩke na ithaa rĩrĩ rĩmwe rĩtigarĩte nginya hĩndĩ ĩrĩa ihanda thaa 7 cia mĩaraho no rĩu nĩ thaa thita cia mĩaraho. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro magene motare Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Mũthabara wa mwaho wa kĩũteti wa mũng'ethanĩro wa Linda Mwananchi no ũrathiĩ na mbere gũtuĩkania kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Seneta wa Nairobi Edwin Watenya Sifuna no atongoretie mũthabara ũcio ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmomora kĩũteti wathani wa President William Ruto, na Sifuna nĩ akomithĩtie mĩario ya President ya mũthĩ wa ira ya kuga atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro matirĩ na tombo mwega wa gũtereba bũrũri. Oigĩte mũng'ethanĩro wĩna atongoria mena ikĩro cia kũheo gĩtĩo na ũguo wona maiyũkia thirikari mwaka ũkĩte nĩ makaramata ũtonga wa mũingĩ na njĩra ĩgwete. Sasa wewe Mheshimiwa Ruto, usianze kusema sisi hatuna sera, ati sisi hatuna sijui nini. Sisi tunajua katiba yetu inasema ile serikali ambayo wananchi walitaka ni serikali ya kidemokrasia ambayo inaheshimu haki za kibinadamu na inatawaliwa na sheria. Hapana hiyo yako ya mambo ni matatu. Tunataka turudishe nchi hii kwa reli ya maadili yaliyomo ndani ya katiba yetu. Na nawaambia hii, baada ya kurudisha demokrasia na haki za kibinadamu, Sifuna huyu bado anaweza kujenga barabara. Hata mimi stadium yezi kunishinda kujenga. Ukichukua ushuru yetu, usifikirie kujenga barabara ni kitu ya kukupigia makofi. Si tumetoa ushuru, lazima ufanye hiyo kazi. Mimi nawakumbusha hapa watu wa Bungoma, kulikuwa na dikteta alikuwa anaitwa Moi. Moi alijenga uwanja wa Kasarani. Ni safi si safi? Ihinda-inĩ rĩu Sifuna oigĩte maiyũkia thirikari mwaka ũkĩte nĩ magatongoria wĩyathi wa mũingĩ wa kwĩyaria na kwandĩka hatarĩ na wagagu. Orotete thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza nĩ kũnyamaria mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmoraga na kũmanyita mĩgwate nĩ kũmĩruta mahĩtia. Iwapo tutaingiza serikali ya Linda Mwananchi hii, watu ambao tumefunzwa na baba kwamba lazima serikali iwe serikali ya maadili, tuheshimu demokrasia, si ati kijana akipost kwa Facebook ama kwa Twitter anakujiwa na polisi. Sisi hatuwezi kubali utujengee barabara lakini utuue, kwani kazi hiyo barabara ni kuingiza mili huku nyumbani tuenda kuzika. Sisi tunataka kuishi bwana. Vijana wanatuambia wanataka kuishi, waende shule, waweze kuinua maisha yao na maisha ya wazazi wao. Si ndio?
maya magithie na mbere na kemunini wa mutongoria wa kiama kia DCP Cleophas Malala neranire kunyita mbaru Edwin Sifuna gukamatha giturwa kia president mwaka ukite. Akiaria kaunti-ini ya Kakamega, Malala ugite Sifuna ari na wiyathi wa kwaraniria na atongoria gia mugithaniro niguo gucagura umwe wao wakang'ethanira na president Ruto. Oritie muingi wa ithwiro ria bururi kurumirira nginyo cia muingi wa gicigo gia Karau kuria Nyandarua cia gukahamurithia thirikari ino ya gatano na meri yayo. Tukitoa mtoto wa nyoka mpaka pale juu, tutoe pia nyoka yenyewe. Ama mimi naongea vibaya? Mimi naomba hii mambo ya one time ikuwe reality. Lakini sisi kama jamii ya Waluya ni lazima tushikane. Mtoto wetu Edwin Sifuna amesimama kura. Mimi nimesema kama mtoto Mluya hapa Kakamega, mimi nitamshikilia hapa Kakamega, tumsupport awe pia anaweza kalia kiti cha juu atusaidie. So Waluya tunaomba mkue kama wale wa Kikuyu. Olkalao, mnakuwa Olkalao? Shenyu ni? Aya, macio no gatagati-ini ka mangi maingi maria methaitwo ya mohoro rathie na mbere gukuhaririria na ni ukumamukira na njira igwete wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Turende no riuke twariririe mathina maitu maria twinamo. Muikari wa gicigo kaunti ya Kirinyaga woragia niri Inoro FM turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Gicigo edition. Ni turakaribisha Inoro muno ungia mutugu ni tondu Inoro ni muci utugino tarana rithikagiria mathina mandu. Ni muthenya wa gatano tariki 31 mweri wa mugwanja nyumba-ini ya mishemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish. Thina na tukoretwo namo undu wa mbere ni bara president no kire agitwira kuriba mathire makawa undu ucu ungi ni undu wa makandamia covid maumaga igana na 50 riu maragurwa 30 ona matiragurwa. Wiyumirio nyitanire na atongoria thure onjoria anyitite mihonge-ini ngurani o hamwe na muingi. Mundu tani atingitwe kugira stock bandu ndibagua ndambu nundu wa barabara mari. Avocado itiragurwa, avocado nyingi ora ni ngiteiraria makandamia matiragurwa. Ukonyitanire na ndikitwa mohoro muhia wa Maina, Jeff Mugawa wa Ithira na Johnson Mureithi. Ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Guardian Angels kia Mutugu Catholic Parish mwena wa Gĩcũgũ. Niĩ nĩ ndakaribisha Inoro gũkũ kia Mutugu nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ mothe arĩa maratũhinyĩrĩria atongoria nĩ tũrenda namo magoka nĩgetha mahote gũtũcokeria ciũria. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Inoro gene motare Inoro FM Inoro Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena mwetu Inoro nikuo mucie Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Yeni mugate ongerea na cai urie na iria urie na nyama na mboga. Uyu ni mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanira nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread. Ngai witu ni akeire andu ake maundu ma magegania. Inoro FM. Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩ cikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego.
riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunji kia 99.9 hari igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangi maingi. Ino ti dawa ya kawaida, aca, amu ithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste. Where there's clove, there's no cavity. Ukai tugoshe na tuthathaie Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship. Tũgĩtelefoni Simon Kamonde. Ni namuthikiriria riu uguo niguo tuoka nigetha turekereria ithaa riri ria muico ria Praise and Worship. Charles Mwangi ni ndirakuona sana, mundu gwitwo It's Anna atawena kuona sana, Mugasti atawena kuona sana, na ndirona andu aingi muno mwena wa Facebook mekuria Mwalimu Kairo wa Iganjo, na ndiramundere Bwana John T John, Muthoni Gacuire, ona ndirakuona kuria mwena wa Kirinyaga arajira kodani sana. Monica Watere, Olivia Kefas ndirakuona katha ya Kirinyaga aratwira tuko sawa, tuko chojo kabisa. Ona mundu ungi gwitwo Wango wa Pasenga onake anasema Kigosho iko top. Recho Jega from Iraq Baghdad arajira ni atuthikiriria muno na arajira mugeithiria family yao yothe ya Jega mekuria mwena wa mucie ni ithwe mathikiriria. God bless you so much. Jaylin Limited arajira de new tabue nimekutambua. God bless you so much Jaylin Limited. Alizo aka Shy Girl atawena kuona sana na murataga wito gwitwo ana muthuri we haha murata wakwa kuria mwena wa USA aretwa Musa Rogo arajira akodani sana ya Inoro FM na yarachira muthi araikara tari shati ni tondu uria rwimbo rushikite mwena uyu. God bless you so much Musa Rogo. God bless you so much. Umesalimiwa ni nani? Na pia Mindaho PMPM Indaho anasema asalimike sana. Say hi to the Muhia family. Kino God bless you team. Amen. Alafu kuna mwingine hapa anaitwa Leila. Leila anasema anazikiza akiwa kule kwao. Kuna mundu kiroga Nyeri County na Ruge tuned. Miss Silo gift. Ona mundu gwitwo Alan Wajikwa kodani sana. Bazu anasema Kamonde we murathime, ona wewe murathime mwana witu Nyabuka QT. God bless you so much. Teacher Beatrice geithia ndwere. Olivia Mark Adams Nyaga Shofinia mugeithia muno gwitwo Wajiro Maina arauga ekora kigumo turuturu. Washira Desmond amugeithia Dickson Jage arauga muga muno kogo ekore mwena wako chuka. Sonic Junior acio ni andora mwena wako wa Teacher Beatrice Facebook. Choba wa Kagio Timo mtoto mzuri Munio wa Gayuni ni amugeithia muno na kama DK na atwado no arauga ne dayuni kana ne gayuni wa Gayuni Jathaini. Yes Gayuni na ke mathaire kindo kia Olengayuni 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 ni ke mwana kiathi kiuma iti gitiathire handu nikio kiu ne tuned ekuga au maiti ithathi athire form 1 o uguo ndathire handu hangi tuthiaga na nitukiendete tondu ki tuned wega. Bazu salimika sana esi wambora jira kasiko na sauda nebia ndo weto Njoroge bro. God bless you so much Joseph Wairia. Ruth Wairimu Kahebe arajira kodani sana. Dennis Murugi ona kirajira ko sana. Dasa Rosema anasema well represented. God bless you so much to idara ya mwisho na tutanigira idara nere ya mwisho na timu ino ne muinaga. Thank you. Timu ino ne muinaga na timu ino ina studio na timu ino ina skuru. Imagine ina music school ina badi na badi no inaga mohiki maruracio matui mothe no ni matigaga mathiko mungenda mundu wothe ungienda kumwitira rwimbo mikawa mwathieta nani ku muthieta nani ati ni tuthiaga ko ni ndi ndathie ni ndinauga we tuthiana Jeff
Hoda maheni. Jeff no tuye nende muthiete nake rimwe. Kuingi muno, tire mwe. Kuingi muno ona ti ni makiria ya nyandike. Nikio ndaiga atiri tuthia na MC witu wa. Jeff ni mutongu. Inoro etagwo Jeff. No riu ri. Murithia na. No twarie na munene tumwire atiriri. Tondu riu twina kamode. Jeff ena indo. Na indo ri. Riria turathi nawe ri. We ikaraga muci. In fact ona tweto event ri hai kamode ngiri kiria cicio ciothe. Cicio the ni egutuhe. Ni egutugai. Mwana ateithike. Muine ndacigire ithatu muine nyimbo kiria show. Muine nyimbo muthie event ta inyande hagwo. Tuine ndu. Tuthie event inya ukarihu. Ndeho ciothe. Aya mungienda gwitirwo namba ya thimu niki? Namba ya thimu ri ya bandi ino ni 0717 733 984. Nicokere kaho. Namba ino ya M-Pesa ya bandi ino ya bandi ino ni 0717 733 984. Iyo ni agwitirwo kuria guothe kwina mohiki kwina othoni kwina show mikawa ni jitanu ni thiaga na hakiri mingi muno. John Praise mundu gwitwo Josephat Macharia tuhe namba yaku. Namba yakwa ri ni 0711 837 462 0711 yes 837 462 ni ndo Just Mark Records. Ndo Just Mark na no ndo bado mundu no agukinyire bado age ni ndo event kuri na ndo mokaga inbox makanjira atiriri no mende ku record no matiri na rwimbo. Just Mark Records ina ginya nyimbo aikondo ikwandika no hurire Josephat rwimbo rwiho uguka unengerwo rwimbo na urekorderwo na ginya video wega nawe yaku na ni riu ri mundu kwenda guthoma ki rwimbo music mundu renda guthoma vocals mundu renda guthoma guitar mundu renda guthoma piano riu ni nie kuhurira namba ni 0723 33 56 86 namba 23 33 56 86. Prince Nyaga ni ukuhura namba ya Josephat Macharia nigetha gucokeria kiuria kiu. God bless you so much. Ndamwira gwo tondu haha ni guthie muno ni guthie muno riu ya mwico no kuga goodbye Olivia Kefas kure mwena wa 247 kuni mwena wa Thika. Thank ni nyuma haha Mark Timing Facebook jeterire kamwe gakwa gakinye tani tanjira thome geithia andu eri tiari tu hare mwena wa Facebook Josephat Macharia kwa Ibrahimu ndiona Joroge Daniel Timore mtoto mzuri Kamau DK wa Kaimbaga mwana wa mami mithamo wa ne dodo Esther Karanja Chefans Kazola Mary Dumia Wainaina Wajiro Maina Jane Muraya MC Muya wa Kandara Mugandi mageithagia Naomi Mwangi no riu ndi tayari ni ndi mageithagia na no githire kamode no githire mundu itagwo Shiro Gift ndagirika sana. Gift ni CEO wa thukuru itagwo La Bounty kabisa asalimike sana ni guthie muno riu ukaturathimwo na muthikiriria riu ni ithaa ria mwisho ndagika 40 ina peke yake itigarite ugikubania mahende maito ndwakirite mwathani no amarageria taigwe ma watoira matoto ni uri watoire matoto ni uri na twagweta mwathi ne oiguaga no nyenda guthaitha uduteka tenshike uri matuko matana thiathia ugikobania maembe makwa nichoe ndwathire tiarongwo nichoe mane wa marageria no kamera kera nie gatorome kahothingu ore umatuko matana gatorome kahothingu ore umatuko matana Yitivya kiria ya kwa mothe Korigithania na kuria nyonete ruo Eke
rekegenere kĩrathimo gĩakwa Ngai ore umatuko matanagia ũgĩkobania maende makwa nĩtũĩ ndwakire toro nĩtũĩ mane wa marage no kamera kĩra niĩ gatũrũme kahũthingũ ore umatuko matanagia gatũrũme kahũthingũ ore umatuko matanagia ũgĩkobania maende makwa nĩtũĩ ndwakire toro nĩtũĩ mane wa marage no kamera kĩrĩa niĩ gatũrũme kahũthingũ ore umatuko matanagia gatũrũme kahũthingũ ore umatuko matanagia ũgĩkobania maende makwa nĩtũĩ ndwakire toro nĩtũĩ mane wa marage no kamera kĩrĩa niĩ gatũrũme kahũthingũ ore umatuko matanagia gatũrũme kahũthingũ ore umatuko matanagia ũgĩkobania maende makwa nĩtũĩ ndwakire toro nĩtũĩ mane wa marage no kamera kĩrĩa niĩ gatũrũme kahũthingũ ore umatuko matanagia gatũrũme kahũthingũ ore umatuko matanagia matana ndukareke thiororoke mũno ndikane ciana cicira ndũmĩra mũndũ torĩa watũmĩire Musa ore umatuko matanagia ũgĩkobania maende makwa nĩtũĩ ndwakire toro nĩtũĩ mane wa marage no kamera kĩrĩa niĩ gatũrũme kahũthingũ ore umatuko matanagia gatũrũme kahũthingũ ore umatuko matanagia Mushi watu binotana Shesheni hakuhe nawe Onire Musa mwana ũrĩa kũgera ũkĩmoimĩrĩria kũrĩa wereire njerekeria harĩa irathimo ciakwa irĩ ore umatuko ũgĩkobania maende makwa nĩtũĩ ndwakire toro nĩtũĩ mane wa marage no kamera kĩrĩa niĩ gatũrũme kahũthingũ
matuko matana thia gatorome kahothi ore matuko matana thia Ngai arogotomera mondo uria atumeira Musa na guteithia gutara matuko maguo mekere ndinayo niwe uĩ oneria ndigetie nowe uĩ ndeithia gutara matuko makwa Ngai orĩu matuko matana mekere ndinayo nowe uĩ oneria ndigetie nowe uĩ ndeithia gutara matuko makwa Ngai orĩu matuko matana Ugekobania maende mako Netoe ndokire tiaro Netoe mane wa marage Nokamera kera nye gati Gatorome Kahodhi Ore umatuko matana Ugekobania maende mako Netoe ndokire tiaro Netoe mane wa marage Nokamera kera nye gati Gatorome Kahodhi Ore umatuko matana Gatorome Kahodhi Ore umatuko matana Datuira tana waerikana kuoya na iromo negongo thaitha thucia kwa cianyona nacio ikajoria kayoro kagera ibeitene atia ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega nĩ makĩgocana irio cia Ngai Joyce K. Sharinjoy uguo nĩguo arauga Don the Mose anasema sijairia metaba inasalimika sana baba Datuira tana waherikana kuoya na iromo negongo thaitha thucia kwa cianyona nacio ikajoria kayoro kagera ibeitene atia ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikaniire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega kunyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũhĩingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova njire ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kugane wega Imanueli wa Ngai nĩo ndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kugane wega Tata Esi Mundu gwĩtwo Mbeta wa Ubarauga salimia sana mayanti akiwa Kijabi wakiwa na Njeri waambie wabarikiwe Nĩndona gwaku
kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũhonia warĩa hotu mũhumbanĩriri njire ngumo yaku nĩ unjĩte guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ni kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmahara nawe Jehova njire ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Salimika sana tajiri mtoto. Kuna mwana wa Mihanga Award incoming MCA. You are the best my brother. And all the best. Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni mũhonia warĩa hotu mũhumbanĩriri njire ngumo yaku ehunjĩte guothe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ni ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmahara nawe Jehova njire kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ ndatuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmahara nawe Jehova njire ũkĩndirikana ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ni ndatũire bana wa Elikana kuoya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikajũria kayũrokagĩra ndithĩite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ni ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Mũndũ gwĩtwo Kang'ethe kũrĩa mwana Cheptirete anasema kodani sana kunigo 2299 Kihanya wa Rajabu kinyozi Rukuma anasema kodani sana Duro wajagu kirogo ya aroge kodani sana Rajal mugaithiria famko wagu kanaguka digital Wakia matuera mwarimu joroge gatu Gethuguchu Nyahururu. How are you? Mwarimu Kariuki KA Arikore Akroad Aboni Muigara kodani sana Rwimbo rũrũ rĩ rũkĩnyire mwana Nduru. Bwana Nduru Njogu. Nduru wa Njogu
kule Kirogoya muji kabisa. Ni muthuri wa bata muno. Na mtu mwingine inaitwa Emily anasema hapo Meru. Kabisa. Munegera uyu arenda Israeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩa nderũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande mũgaciĩrane kĩririkano kĩrĩa mwakorirwo kombo-inĩ. Cokera hau. Aisiraeli rĩrĩa marutirwo kombo-inĩ. Aisiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩa nderũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande mũgaciĩrane kĩririkano kĩrĩa mwakorirwo kombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Thank you so much Waithera Ruth na kuona sana Jimmy, thank you very much, God bless you. Jenjao asante sana. Skit nacio ciana cianyu ingĩkamũria mũgaciĩra hĩndĩ ĩrĩa moimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamumaga thutha njĩra-inĩ ĩndĩ guoko kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania gũgĩtũma thũ icio ininwo ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai nĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Bushi watu binotana arutwo mona nĩ megũthira magũkaire no kĩmetĩka kĩhoreria huho na makũmbĩ ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩra rũrĩrĩ rwaku ona ũguo kĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Gadhoni, thank you very much. Pretty Precious, asante sana. Wagoa Passenger na kuona DJ Vini, asante. Ona mũndũ gwĩtwo Chai Moto Gatiba, Pastor Gatiba arajĩra ndĩmũgeithie sana. Jimo akĩhome ũthaya arajĩra chairia baba. Lady K Charles twaenda kuona sana. Wacha ilie baba. Yeye wacha ilie baba. Taigwema. Maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩ tũrĩkaga ũndũ wa gũtũma gũtũre kũririkana gwatĩ nĩ Jehova watwĩkĩire na
nacio ciana citũ ingĩgatũria tũgacira rĩrĩa wekaga ũguo maũndũ mothe marũgamĩtio mũgambo waku wathĩkĩrwo guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Njoroge alo Innocent wadu dijafine kore gwito. God bless you son mika sana. Salimia watu wa kwetu. Asante sana mudo wetu Flozinyax. Asante na mudo wetu haya sina kuona sana Magdalene Kiari. Thank you. Havana Cakes. Asante sana. Arutwo monane megothira magukaire no kimetĩko kĩhoreria huona makũmbĩ ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku onoguo kĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Esta Karajawa rĩrĩ wa kũrĩa kumana wa rĩrĩ wa Kairo. Nĩwega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩwega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nitini Jones Spa and Membership. Kuna mwanadeka haideka sana na kuja huko Nyambura msalimika sana. Tathikiriria haha John aige moigaga ni agima na matirio gima age mure sana inarege akimauga ni agima na hakuna leo icio ni cirumi cia andu ahonoku ni kurwara Rĩ John rĩ nĩgũgatu athikĩrĩrie na amutina menyano andũ John yandora ũru akimauga ni agima ndukamake nĩ kũrwara atĩ nĩ ũkororete ũru andũ andora ũru ũkamenya andũ aingĩ mauga ni agima na bũrũri wothe wa kiro ũguo ki Age mauga ni agima oguo ri ukimenya ati aingĩ mauga ni agima na hatirĩ rĩ nĩ kũrwara Ndĩrenda ku apologize na John ndĩmwĩre atĩrĩ bwana John nĩ mũrimũ wa ngoro era is to human arĩ kanyamu ndana ko gugathiĩ kuuma nĩ kanyamu gathiĩ off tichaona dana note tuja Beatrice tacokera hau harĩrĩ akimauga ni Miss Leira ziragira Nĩkĩkamonde ndĩrona ta he mũndũ ũrageria kwĩra asa ndirarekeria he mũndũ o wothe ekanda macinũranaga na kamonde wike gĩkũndora we etagwo atĩa etagwo Sege ndĩrenda Sege ikue haha ona Florence wa mama Gĩtaũ ona ni Cindy Jones gĩkĩ nĩ dedication nĩ kũrĩ Sege mũno
owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Shege akĩigua kau hena kaũndũ Covenant ekaga akĩina rwĩmbo tondũ ndarĩ thauti ekaga mũinĩte mũkaiguaga ena igũta cikare thĩcerega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mũkenie irĩ mbura ĩ hakuhĩ kura magetha maingĩhe igũta itigwo hau kwenĩ ng'ara igũta cikare thĩcerega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mũkenie irĩ mbura ĩ hakuhĩ kura magetha maingĩhe igũta itigwo hau kwenĩ ng'aragu nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia na rũtirĩ na tha rũtirĩ ũhoro wa gũthaithana rwĩmbo rũrũ igua cikare hau cikue nocio nĩguo woni wa mwandĩki bado dedicate Shege Maũru rũrũ ruothe na ruo rwathio gwĩ Shege mwana itũ no anyarirĩka moko-inĩ ma Kamonde igũta cikare thĩ taina hau kana ũrauga Shege maikare thĩ nĩ Shege ikare thĩ haya tebie ina hau igũta nĩ cikare thĩ cerega kũrĩma arĩa makenagia Ngai mũkenie irĩ mbura ĩ hakuhĩ kura magetha maingĩhe igũta citigwo ũguo cikwo nĩ ng'aragu nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia ĩni nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima na hatiagima na mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ ingĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio ĩkĩwaheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie ndĩciragia atĩrĩrĩ mĩrimũ ya ngoro rĩ that word is very deep magĩtarĩria the heart disease hau rĩ mĩrimũ ya ngoro nĩ gũkorwo nĩ makoro icio nĩ ngoro yes mĩrimũ ya ngoro underline that ticha nĩ ũkoragwo nja kidogo ũkoragwo nja coka gũkũ coka matũra atĩ meonaga marĩ agima na hatirĩ ĩndĩ nĩ mĩrimũ ya ngoro marwarĩte hatirĩ ũgima kwanja hatirĩ ũgima ona kĩ niona mũndũ wandakaririe mũndũ anjĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ gũthĩ ona ti kũ raihora ihĩte nĩ kũgucũka ndamakire hau nĩ arĩ passion hau ilikuwa passion mama ke Jaden anjĩrĩre mũgeithie ate hau hakiri kuga nĩ passion kuga nĩguo onawe ũrona ate hau hakuga ate na andũ mena maũndũ mangĩ atĩ rĩu bũrũ rũkinyĩre ũrĩa Duale rĩu andũ nĩ manjia kũdedicatanĩra mabũi ndĩrĩthiĩ mwekwa mwekinya kũrĩa kwĩ Duale atĩ naigua gĩbuko kĩu kĩa aingĩ maugaga nĩ agima mũthikĩrĩria nĩ thaa thita na ndagĩka 47 twambe tũmenye marĩa Ng'ang'a wa Njoroge tũharĩrĩirie marĩa mamwe ma marĩa gũkora gĩtũmenyithia thaa 7 ciehanda nĩ tondũ thaa ici nĩ thaa thita na ndagĩka 47 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank right ikĩhanda thaa 7 nĩ ũkũigua atĩ Edwin Watenya Sifuna gũterema ithũĩro rĩa bũrũri na kũmamũra kĩũteti wathani wa President William Ruto. Mũingĩ wa kũrĩa Uasin Gishu ũrenda Minister Duale atige wĩra nĩ gũtuoka mĩario mĩnungu na mĩbuthu ya ũcogeri
na kiama kia nati kurandura kanjo igeranio marehi marutani aria marugamĩrĩire igeranio cia kĩbũrũri mwaka-inĩ mũthiru. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩra na wega, Baba Wayne Woza nĩ aroka mũgwanja. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Basa riu ni twacokera nigetha tukorwo tukirikiria mama Jaden ndirakuona Beth Wanyoike da Danger Coin na twena kuona sana Samuel na ndirakuona sana riu ni kurikiriria twatia ndagika ta 3 kana 4 citigarite riu makorwo magitukiumagara nigetha tunyite ogeni Governor 048 na kinigetha agukerurire wigue we sawa na we muno yanko witagwo Uncle Ndwati. Ni twageithika sana Uncle Ndwati saba na negeithia muno Daniel Mbuthia family yothe ya Mbuthia kabisa. Ni na andu aingi muno a team ya Prison Worship matongoretio ni Kimotho FT ona kirego ko Mary Garoya, Lydia Charles, Joan Shike kwa mamake Taraji, ona mundu gwitwa Olivia Kefas, Esther Karajabariru kwa Kairo, George Josto, Engineer Mark Adams Nyaga, mundu gwitwa Titus Wauto God, muratoge wito gwitwa Honorable Sarafina Kenya Jiwa kule mwena wa Darugo Ward, ona kionge gwitwa Mrs Wajakoya na tugeithirie Focus menake soka jira. Wango wa Pasenga anasema ako hapa. God bless you so much. Tunegera irwimbo rwa mwisho nigetha ithu twiyumagare niguo an kenywe an kenywe ni my cousin ajira Julia teacher Beatrice day ni njega muno ajara natuthikiriria na ni aratwirorera ekure mwana wa Juja fan ageithike muno arorera YouTube kucia ni mitando wini na my brother to Mark Githenji ni class born gaito kwa mwana wa Kitengela ananiambia na tusikiza kabisa apokea salamu zetu sana tunegera irwa mushori tu magare sheshe Taigwe rege akarege hau ni hega muno he volume ya keyboard Emmanuel kaiwa kuena idwe mukwe okindale ndale oto omukera ngikuru ya madena no kama mudenyo gokongoya na indeshana shakunu tokweyokete na kona neteneto tekawera we gutari mundu inyararire we mora totari ndonoga makuleo rekaine kumotene nituigwete onare udotigete wekana wega moheani motugani gumoya maweko makuleo rekaine kumotene nituigwete onare udotigete wekana wega newe ngai wa muthenya na utuko morokia wake miriro kaga rushine mothu ithiario baria wega waine urathimaga muthenya una utuko mwene gutura guthe kuria kwana toro ninjui no uturathime hindi ciothe tondu ndathimishe kwitikire mainda hindi ciothe utugi waku niuthereraga muheani mutugani moya mawiko makuneo ekaine kumotene nituigwete onare undo tigete wekana wega moheani motugani moya mawiko makuneo ekaine kumotene nituigwete onare undo tigete wekana wega yare miaka menini
muthugani gukimakora tomoine magakugoshe ona ithuĩ ngoro citũ nĩ irakũgoca tondũ nĩ ũtũhete mwĩhoko baba wĩguoko gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo mũno gũkĩra gũkĩra kwa rũcinĩ mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega mbũria hihi ũnogete nĩ gweterera kaĩ ũngĩkĩmweterera gũkĩra Sara mwetereire nginya ũkũrũ-inĩ wake kĩmweterere tiga gũtara mahinda Isaka rĩataũrwo nĩ kuga mĩtheko Ngai athekirie Sara ũkũrũ-inĩ wake onawe nwarĩkora ũrĩra mĩtheko onawe akũrokerie ngemi cia rũcinĩ mũheani mũtugani ngumo ya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ngumo tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega